Na team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kitengera Town o hau Eastmart Supermarket. Oho nĩ ũgacemania na dada Sara Kofai, Triza, Mamake Moraya, Esewawi na Waithaka wa Jeni. Nĩ njũĩ, nĩ ũĩ, nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie. Mũndũ nĩ mũndũ, ndĩ wa kũriganĩrwo. Nĩ Friday ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kitengera Town, tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium. Devi wa nyina wa gatoto nĩ ũkũgeithia jeshi, geithania hau. Geithania, geithania, geithania. Ah, thank you muno, Dave wa nyina Itha ngeci. gatoto. Nĩ itha ngeci. Itha ngeci. Itha ngeci, mwĩbangĩte atĩa mwaka ũyũ? Bye. Mũnene. Geithania. Mũnene, tiga gũsabotage mashabiki na nĩguo makwendete na nĩ maugaga nĩ wainire wega Friday ĩrĩa wainire. Na nĩ wanjĩrire kĩndũ na ndwaneire. Ĩ, maya macani. Nyita mũne macani ainũkĩrie Maya. mwana. Maya nĩ mamũtumia take macani ma LNT, ũmere nĩ anti wa LNT. LNT. Thank you. Sawa. Yeah, sawa. LNT, thank you. Through courtesy of the top. Eh, Yes. anti wa anti, ũmwĩre anti wa LNT. And, oh, auntie wa Wamwĩra LNT. baby akwa njikuga wĩna hiki ũreta baby. Oh, Ĩ, ciana ici nĩ njũgĩ mũno. Rĩu mwĩbangĩte atĩa thutha ũyũ? Na ũmenye ũyũ nĩ tũiguanaga tondũ no amenya arutĩte nyina ngeci na kũrĩa ikamba-inĩ. Aya, ĩ kani. Ũyũ no mũhonjere mwana rũnja. Ĩ, nĩ reke ngũhe gacai. Ĩ. Ĩ, nĩ nĩ ndamũteithirie gũ propose. Twathire na drone. Nĩ ũgwĩthitũra, nĩ ũkwarĩria njeci. Sai duma wakwa. No hena kauma no wĩ mũhonoku. Mũthenya nĩ Na ma. wambe ũgeithie Nĩ Dr. ma. Sarah K na nĩ Ĩ. mũruta wĩra mwega every Tuesday. Thank you. Kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Nairobi Cinema. Nairobi Cinema. Ĩ, nĩwe ũkoragwo e behind Ĩ. that powerful show. Nĩguo twekeire kĩrĩa proposal. Aya. Reke ngũhe gacai. Thiĩ kĩgongo-inĩ, ah, ah, wetwĩre icio. Ah, ũka, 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 Daudi. Ah, Daudi. Kĩanguongerera gaka kanini. Ũka. Hena gatangauthi. Harĩa ngũhenania uge rĩu reke ngũhe gamũcene. Tũhe icio. Ĩ. Na njorua nĩ ikinyire. Ĩ, ĩtanakinya rĩ, Daudi rĩ, ekuoya kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo atĩa nyamũ ĩrĩa drone. Drone. Ĩ, hĩndĩ ĩrĩa mainĩte harĩa mbere rĩ, nĩ Ona mũndũ- Mũigai wa Njoroge nĩoka nĩgetha igue ũrĩa wake wa rũraya kũmũbanga atĩa. Ĩ, yarĩ surprise proposal. Eh? Ĩ, ũrĩa ndangĩtũma drone kuma gũkũ ĩthiĩ rũraya. Ecokire marima. Ĩkuoerwo nĩ hũngũ na gũkũ nja. OGW. Yes. Atĩ ũgĩtia drone. Daudi no agwetia drone. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wake rĩ, rĩu kĩndũ wake rĩ, nĩ wa kwaya ya kũrĩa kwa kwa ũrĩa Ndagĩtarĩ. ndagĩtarĩ. Ĩ. Ĩ, Sarah K. Rĩu drone ĩkuma kũ? Oh, family yothe nĩ honoku. Ĩ. Kai ta maka nĩ Ngai. Akoragwo atongoragia kũkũria. Ĩ. Rĩu drone ĩkuma kũ? O kũrĩa igũrũ yũke makĩ worship rĩ. We wĩ ha hĩndĩ ĩyo? Rĩu rĩ, niĩ ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ. Ĩ. Ĩ. Na wĩna mbete? Nĩ ndĩ na mbete ĩrĩ ĩ drone-inĩ. Ĩ. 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 No andũ marecia nĩ ndoka gwĩka atĩa? Ehe. Gũ propose. Kai aca weca. Rũgama. Harĩa ndatigĩte we ũkinyĩte rĩ. Rũgama, andũ mareciria nĩ niĩ. Ehe. He madamu warĩ hau na twaragia nake nginya ũmũthĩ, etagwo Morena Dylan. Ĩ. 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 Ecirĩtie nĩwe ũrahika. Ecirĩtie nĩwe ũroka gũ propose. Tondũ Mwangi Mboga nĩwe wakontrolaga drone rĩ, Ĩ. akĩremwo nĩ kũmĩtwara he Esther, Ĩ. akĩmĩtwara he Morena. Koguo ũhoro ũcio ũrenda gũtũruta atĩa twĩ ta Kenya, especially nyũmba ya Mũmbi? Wona drone rĩ, ĩno ũremetwo nĩ gũtwara harĩa yagĩrĩire rĩ, Ĩ. ũcio warĩ roho ũcio rĩu nĩ mboga. wa gũthũkia kĩhiko. Ĩ, ĩ. Drone ĩgĩthiĩ wega, ĩgĩkinya, rĩu ngĩruta. Nĩ ũkũruta? Ĩ, nĩ kũruta mbete. Ĩ. Ngĩturia maru he madamu ũmwe. Ĩ. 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 Rĩu ũyũ wa Mwangi rĩ, ndakĩmakire, arona mũrata we nĩ ahika. Ngai, Ĩ. nĩ atigwo. O hĩndĩ ĩyo kumbe nake Ndĩbu wa gatoto rĩ, Ĩ. aikarĩte thutha wa mũhiki wake. Ĩ. Ĩ. Agĩturia iru. Ĩ, agĩturia iru ũguo. Ĩ. Ĩ. Na niĩ ngĩoya mbete, ngĩnengera Daudi akĩhika. Ngĩenda rungu rwa metha. Hau nĩguo Mwangi wa Gatoto ahikanirie. Sorry, sorry. Nĩ kĩrimũ kĩa Ngai. Ũguo nĩguo Jackie warĩire etereire. He set the bar too high. Na nĩona nĩ aranjirie wĩra wa gwethagĩra andũ Airbnb. Ona agĩsurpriseka. Nĩ ũratũma. Ũthiĩ kũmũtũmĩra drone ĩmũkore. Hi mama. Heoneka gĩthii. Airbnb. Takathĩra. Gĩthii off Kericho Highway. Na the studio outside. Arĩhi atĩa? Nĩ atũma mbica. No twĩrĩre wagatoto Jackie makĩhurũke matiarĩte kuo. wega, matiarĩte wega Jackie. Jackie nĩ ũracina, regera matatũ-inĩ cia Triple S. Araiga karibu na choma tamu. Dada. No ũkaumĩra mami ndũkamake. Airbnb ĩkũ? Gĩthii opposite. Kũu nĩ tũrĩ athikĩrĩria, tũgũteithie. Tokorwo aramĩbanga narĩ. Rĩu ndĩraigua wa mũnyono nĩ marathiĩ gĩthii. O nĩ opportunist. Atĩrĩrĩ, Ndĩvi agĩkĩhikania. Ũguo nĩguo Ndĩvi ahikanirie. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Atigire set a very high standard. Tondũ rĩu mũndũ ũngĩ gũpropose kũu rĩ. Athire kĩharo. Eh? Rĩu rĩ. Ndũngĩthiĩ gũpropose o ũguo. Tũrerwo atĩ rehab we have customers. Macinjoke aratwethera rehab. Nĩ cai wa Eden. Nĩ cai wa Ellen. Ellen T. Ellen, Ellen, Ellen. Ellen. A E I O U Ellen T. Miriam. Yes. Araiga e mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. He, rĩu Nĩ ageithĩke mũno. Mũgeni witũ nĩ akinyire. Na rĩo hau nĩ wageithio nĩ Kĩnyita. Kĩnyita nĩ ndĩrageithĩka. Nona Kĩnyita ũrĩa akoragwo enjetwo smart. Ĩĩ, eh, Kĩnyita akoragwo arabu nĩ athiaga gym. Endagwo enjagwo njũndũ. Ĩĩ. Arabu nĩ athiaga gym, nyonaga moko make makoragwo maigana ũũ. Nĩ gũtua atuire anga macani mũno arĩkie. Oe mũnini. Ndakĩrĩ na mũtaro mũtwe. Natural gym. Yake nĩ natural. He, kaĩ gĩikaraga atĩa? No no ũguo akoragwo enjetwo. Ĩĩ. Ũguo enjetwo. Ĩĩ, ũguo ũguo enjaga. Enjagĩrwo handũ ndiũĩ kana nĩ ngara handũ hau harĩa tũrĩ astero rĩ he atumia nyonaga mamũgĩra makamwĩra nĩwe nĩ wakinyĩrĩrwo anganjeria ngaũ. Enjagwo akĩrĩaga. Tukaga ndagagĩthiĩ ndarĩhĩte mbiru meni o rĩrĩ ngima ya Spencer agĩikĩrĩrwo meni mwaki ũgenjwo rĩu ndieng'ui gagũka ge smart ũguo. Ĩĩ. Kaĩ ke ngara. Ti ngara ũguo ndaigua mũgambo wa tondũ ndagathikĩrĩria thaa ici rĩ. Intelligence ndĩendaga itherũ kuna richa kuna richa. Ĩĩ, tondũ ndaigua nĩ Kana kei mĩrĩ wa wĩrũ ũkĩcerera mĩrĩ wa wĩrũ uma wĩkĩre onawe ũngĩnyitwo nĩ mĩrĩ ta rĩu tondũ ena kĩũnũhu kĩa njuĩrĩ kauma wĩ smart wĩ disciplined ndũraria mũno. Arabu nĩ Twakorwo na ti mũhihinye. Hau nona ta rĩu Hau nĩ mũndũ- hega thirikari. Ĩĩ. Hau nĩ twacokia ngatho na makĩria mahoya tondũ nĩ mũrũgĩte ti inyuĩ wakĩnyita. Angĩkorwo ndarahikanĩtie ahikanie hau hau twĩtĩkie. Nĩ ũraririkanio mandĩkithie nĩgetha wĩgitĩre hamwe na bamĩrĩ yaku. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Mũgeni agĩũka tondũ nĩ ndona nĩ mwetereire. Do you have a guess for our guest today, Stacy? Nĩ ngũgeretie kũ 411. I'll give you a whole pack of Ellen na nĩ njũĩ we nĩ ũkwendia kuma sachet ya 100 ya 15. Iracirwo ya andũ macani moneka. Nĩ ũrangeci no. Ĩĩ, ca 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 kũringana na ũrĩa ndakũhonji wa njĩra rĩ, reke ndige Ndũĩ. kũngeca ũmũthĩ. Haya, tũheo ndeto cia macani. Haya, kei niĩ tondũ no nĩ mũcai rĩ, kei ndĩmũhe cai mwega wa LNT. Wa LNT. Wona wenda cai mwega ĩ, Ona Roger nĩ ngũmũtũmanĩra cai. Ĩĩ. Cai nyendete mĩkawa-inĩ. Yes. Cai nyendete number one. Yes. Na ti kwĩyugithia. Ĩĩ. Na ti kwendere kujipendekezea. Ĩĩ. Nĩ cai wa harĩa Tranquil. Yes, Tranquil. Oh, anti ngũkũneanĩra gakonia kamwe ka macani maya ma LNT. LNT, yes. Cai ũcio. Cai namba 2. Breastplate. Yes. Haha konja haha maina. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩĩ, haha maina. Ĩĩ, ndĩhoĩ haha wa blue. Ĩĩ. Mũthũngũ nĩ gũka na nĩ mwega ona ici java na iria ingĩ nĩ Ĩĩ, sawa. Yes. No Tranquil. Ona ndũgeke maũndũ maingĩ. Yes. Ona tigana na ngũrwe. Ĩĩ. Nyua cai na cabaci cia waciru. Yes, gacai gacamũkĩte wega, nona gacai gagũcamũka na macani. Haha breastplate. Yes. Nĩ haha ngĩtũnyuaga cai mwega gĩthaĩ ta njĩra beni gĩthaĩ nĩ akũnjĩra, but ũcio ũraigua ngĩririkana na rĩu wa gwakwa strong strong. I love strong tea. I love maziwa ya majani, tũhe mbiru ĩyo. Ona niĩ ekohe cai nyendete ũrĩa nyendete piũ, gũtirĩ cai nyendete ta wa gathemba. Nyendete wa karanku. Self love. Oh, nĩ self love. Very good. Wa post no nginya ũkamba ũkera ikĩra. Very good. We wenda kwambĩrĩria mũthenya wega rĩ, ĩ wĩ na mayũ na ũcanjamũkĩte, ambĩrĩria mũthenya waku na macani ma Ellen Premium Tea. Macani ma Ellen Premium Tea nĩ macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena mũcamo mwega na flavors itiganĩte. Wekĩra tũmacani tũnini tũkanyita wega, cai ũranyotoka. Cai nĩ wa macani ma Ellen Premium Tea. Ellen Premium Tea nĩ macani ma gũkũ Kenya, gũthondekerwo Kenya, gũthũrimwo, kũhĩtũkio na gwĩtĩkĩrĩkĩka. Macani mararuta cai mwega, cai mũthaka, cai ũrakũnyotora. Nĩ he cai ũnyoka igua nĩ wanyotoka. Cai nĩ wa Ellen Premium Tea, ũronekana ithimi cia kuma 15 grams, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams nginyagia 500 grams. Mena flavor ya tangawizi, flavor ya hibiscus na green tea bags ĩrĩa nĩ coming soon. Macani maya no mone kũndũ guothe. Ũngĩkenda ũreherwo nduka-inĩ yaku, no ũthiĩ kũrĩa gwa Samwest Distributors, Visual Flames Wholesalers Dagoretti, Friendly 5 Supermarket, Ecomart Supermarket Juja, Fairmart Supermarket hamwe na Mwindi Mweusi na supermarket ingĩ ciothe. Warehouse yao ĩ kũrĩa Industry Area, Old Mombasa Road. Namba ya thimũ nĩgetha ũreherwo macani maya ma Ellen Tea nĩ 0769 915 917, 0769 915 917. Ellen Premium Tea, majani chai halisi. Very very good. Ndina kidogo pressure. Okay, just kidogo. Ndagithia Father Francis Murira. Father Francis Murira ageithĩke mũno. Rũrĩ. Pressure nĩ yake. Nyambe njeterere acirika tũkeranĩrwo hamwe Sunday. Tondũ o pressure ĩ kũrĩa. Ĩ kanitha-inĩ witũ, Our Lady of Zoro no no wega tondũ rĩrĩ Njĩra nĩ no ngũteithie. gũtungata nĩ gũtungata. Nĩ arahũrwo tiranjiba. Oye. Anjĩraga hwaĩ. Rĩu ũhoro ũcio. Oye, nĩ ũhoro wake haratwarwo. Mwĩkũmenyera mũndũ nĩ ũru mũno mũiguĩte nĩ ahũrwo transfer. No wega ona twatũrĩirwo ũngĩ wĩtagwo Father George. Mũraigua hihi aratwarwo kũ? Aratwarwo rĩrĩ Our Lady of Rosary to our, arathiĩ Our Lady Consolata Kĩamũmbi. Kĩamũmbi haha kĩrĩa. Tũrĩũkaga Father Ti witũ. haraihu. Tũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa pressure. Ũyũ nĩ mũkũigua wega. Tũgeterere Ngai na agĩathane tũheo mũbĩ ũngĩ. Ĩĩ, na ũrĩa ũkũrehwo rĩ, rĩu mũkũmwenda makĩria nake arĩa rĩu magĩcame ũyũ. Kiugo nĩ kiugo. Ĩĩ, kiugo nĩ Kai kai nĩ kiugo. magũcama mwega ĩ. Ke mamũcame na Ta inyuĩ rĩu thaburi mũreherwo. magũcama ĩcama ĩ muone atĩ nĩ mwega hakuhĩ ta thaburi. Anyway, Mũtikamake ona arĩa rĩu kũrĩ ũcio ũngĩ ũrarehwo kuma kũrehwo kwanyu kuma kũu arauma rĩ, onao mũthoni wao noguo aramaka agatia. Mũcirika rũciũ twĩgĩtengera, Ngai nĩ egũtũkinyanĩria. Yes, tũrehetwo nĩ Spencer. Ndĩrenda gũthiĩ kũrarĩrĩra kwa Ngeci. Eja ĩĩ. Tondũ Ngeci nĩ wa Kitengela. Yes. Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie. This Friday. Tũgakorwo hau Eastmart Supermarket. Tũgacokia ngatho mũno he mũthuri wĩtagwo Kamau, nĩwe MD, na Sheimani etagwo John Shege na arĩa othe magũtũma ũhoro ũyũ ũkinyanĩre nginya Kajiado County, matongoretio nginya nĩ Billy. Billy etũraga kũrĩa kwa The Nation. Rĩu tũgakorwo twĩ kũu mũno mũno, tumagarĩtio nĩ Spencer. Yes, mũtu wa ngima wa Spencer. Tũgakorwo hau Eastmart. Hau Eastmart ĩ kũu Tũrĩ thĩiniĩ. hau nĩ tũgakwĩra ũingĩre kũu ũgũre magũcani ma Ellen. Ĩ, ona tũkũhe voucher. Na ona tũngĩthiĩ ũguo tũikare wega waga gũgathoga rũciũ. Mande nĩ ngakũrehera kĩndũ gĩtagwo Royco. Kaba tũkarĩa nyeni. Atauga ndagũgwĩka atĩa? Waga gũthogathoga kĩongo wega. Royco. Ĩ, thank you. Mande. Ĩ. Rĩu woka wega biũ. Nona magego macio ũnjĩraga makwa ũguo mahiana. Nĩgetha rĩu Ĩ, ũgatheka maku wega. makorwo me mathaka takĩ. Ũtagũtheka ũguo. Ngũrehere Pepsodent on Monday. Oh. Yani tũkarĩa ngima, tũkanyua macani, tũgacoka tũkarĩa roiko, tũgacoka tũgethamba magego na Pepsodent. Wĩthambaga wanyua breakfast kana ũtanyuĩte? Niĩ nyendaga itanyuĩte. Gĩkĩaũthekia rĩu. Na njĩra cia Nocras mũgeni nĩ okire. Mũndũ nĩ ohe ng'ũndũ yake harĩa. Tũrerwo tũre njorua ya kothi. Nĩ marangeci. Time is up. Aya, wenda gũthiĩ thabarĩ, wenda handũ hega ha kũhurũka weekend ĩno, tũrathiĩ kũrĩa Nocras and Caress Ghana, kũrĩa marauga nĩ the pride of Mount Kenya. Kũrĩa mena accommodation, na accommodation kwa ihinda rĩrĩ, price yao nĩ hũre ithano na 20% harĩ rumu ciao. Na we wende we wendete adventure cia gwĩkenera, ingĩra kũrĩa Nocras and Caress Ghana, tondũ mena nginyagia 10% off harĩ water sports ciothe, maũndũ ta kayaking na boat rides. Ingĩra kũrĩa Nocras and Caress Ghana, uji enjoy. Say that again. Nocras and Caress Ghana, the pride of Mount Kenya. Fantastic. The Thank you. pride of Mount Kenya. Yeah. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra mburoti no magetigĩra. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo Professional Undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na agagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction, nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000, na kuo Matu turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Nĩ thaa 5:36. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M. I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩrĩa ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo, na ĩkegĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Kayo kamũingĩ igana rĩmwe gaturumwemwe, kayo kamũingĩ igana rĩmwe gaturumwemwe, noko gatigagia kameme FM. Kayo kamũingĩ kameme FM. Rũciũ kũrĩa Gĩtengera nĩ tũgakũrehera Kufai. Tũgakorwo na dada Sara. Nĩ tũgakũrehera Triza Mamake Mũraya, nĩ tũrakũrehera Tata Esi Wawiri, nĩ tũgakũrehera Karaiko Master, nĩ tũgakũrehera Stacy wa Digital, Team Master, Baby Top, Mũtu wa Spencer, na makĩria still no wega gũkĩ appreciate nĩ tũheagwo kĩrori gĩa kũrĩa gwa Petans Technical College, tũgacokia ngatho. Ũ nĩ nĩ ũ nĩ ũ nĩ ũ nĩ nĩ ũ nĩ Tumolo. Ungania Spencer. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Right, nĩ ndĩrona very good, wetereire njorua ya kothi. Nimeona guess ni nyingi, umejaribu kabisa kabisa kabisa, lakini bado wewe hapana pata hiyo guess vizuri. Yes. Mimi ni guess. Time imeisha ya kuguess. Sasa ni time ya guest kukuja. Tupambane na njorua ya kozi. Shelino kaongeithie waina na kamaru ũtũraga kũtoka ũndĩ mũkono ndagũthaithana ndũkanjonore ndaigua nĩwe Shelina ndethithimũkwa. Ndigwatagio na ndwano ta thamaki mwanake kana kageria tegagwo na macica. Yorĩ mwanake namba cigana, tathiĩ na kũu ndũkangwate irogoto. Shelina reke ngwĩre korwo no wĩtĩkĩre ngũkunyĩre ithe mwe wakena mũno no ngĩteng'era kwanyu na ihenya ũkere Sheri Njuma wĩna mũgeni. gwitũ njata wocimeni. Ũcio. Ũcio arĩ wa Themitho, niĩ na niĩ ndĩ wa Thano, mũnyaka wa Kamau ti wa Njoroge. Wĩwerwo nĩ ũngĩ kiugo ta kĩu, ũcio nĩ woka ngarangĩra thũkũma. Mwanake ũriganĩirwo niĩ no kwandĩke wĩra ũnjanũrage njuĩrĩ ngĩthiĩ kanitha. Kana kwandĩke na ngũgũrĩre kabuti na biriki ũnangagĩre. Ceri na thĩna wega turukie ngwĩroreire no wakinya kangema ũngeithanĩrie no nĩngũcaria kamaro mũno rĩrĩa tũgũka nake ndigagũtiga. Ũike mwana ũkamaka mũno ingĩgakuona gwitũ nĩũkandambũra. Noraria torĩ wa maragwa. Aya nĩtawamenya gwitũ nĩ gĩtuamba. Ũcio. Woi. Eno, ũrĩa koigaga gatarĩ kanyite, tiguo koigaga kariũkio nĩ mũtego. Ũrĩa koigaga gatarĩ kanyite, tiguo koigaga kariũkio nĩ mũtego. Right, thank you so much mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ tũgĩcanjamũka njorua itũ ya kothi amefika DJ Dibul. Yes. DJ Dibul ako hapa. Hey, hey, na ukumbuka tutakuwa naye kesho. Anasema oh, hamunitaji kwa redio, najileta hapa kwa embarrass, najileta live hapa kwa Facebook. Nishasema Dibul tutakuwa na wewe kesho. Of Niki. course is obvious. Yeah. The one and only Yes. DJ Dibul. Even your favorite DJ Listens to DJ Dibul. arĩkia hau athiĩ atukanie harĩa kahawa cukari. Eh. Arĩkia kahawa cukari rũcinĩ oe ndege athiĩ Dubai. Yes. Ama Dubai nĩtũgeciria ũrĩa tũkaigua kana no tũthiĩ Luna kana no tũ excuse you. Yeah. We shall plan tomorrow. Yeah. Rĩu njũrũ itũ ya kothi ĩgũkũ DJ Debo wa Shiko tũgakorwo nake kũrĩa Kĩtengera nĩgetha athigithe na atũkonfamĩre kana twakiumĩra nĩ agathiĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Kaskari arĩkia ũguo kana nĩ akombũka nginya kũrĩa gwĩtagwo Dubai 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 ya Dubai. Yeah, they're waiting for It's him. about 4 hours 50 minutes, you know? You know what I'm saying? Yeah, no ũndũ ũmwe na gũthiĩ Nyahururu. Leta huyo guest wetu gũthiĩ Yeah. Meru. No ũndũ ũmwe na gũthiĩ Meru. Very good. Yeah. Thank you very much. We are now introducing, ladies and gentlemen, Nĩnjirigũtheka. ladies and gentlemen, get ready for Jorwa Nyakothi, Yes. 3rd July Yes. 2025. Yes. Give it up for Eh. in 5, Eh. 4, 4, 3, 3, 2, 2. 1. Wapi kelele wewe? Wo, bo, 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 bo. Otire DJ. Bo, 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 bo. Churru, chuan, chuan. DJ thigitha thigitha kau mĩtambo-inĩ. Thigi, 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 thigi. Very good. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkũgweteire tũgũkorwo na kaũndũ very unique. Yes. If you am looking forward. Nĩ ngoretwo mũno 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 ngĩrũmĩrĩra mũtumia ũroya na haha mbere ya kamera. Etagwo Virginia Kamotho. Virginia Kamotho. Mũtumia ũyũ rĩ nĩ arĩ rũgano rwega mũno ingĩenda mũthikĩrĩria wa kameme athikĩrĩrie. Nĩ njiguĩte na magecegerera Ĩĩ, Na manuthu, manuthu ũguo. kũhunyĩrĩra kũhunyĩrĩra kũhunyĩrĩra. Yes. Na ngakorwo ngĩenda mũno gũkorwo ngĩmũrehe. Na rĩrĩa ndanamũigua arĩtie gĩthũngũ gĩikagĩrio tũmacani twa Erentio. Kĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ mũndũ. Ĩĩ. Ingĩmũreherie rĩu gĩkũyũ eitũrũre wega rĩ. Yes. Wĩigue rũgano rwake rĩ. Tondũ nĩ ndĩthurũthikĩrĩirie ũguo macigo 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 rĩ. Ĩĩ. Nĩ rũgũkorwo rũgĩteithia mũthikĩrĩria. Especially mũtumia. Ĩĩ. Mũtumia. Na nĩ arutaga wĩra mũno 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 wa gũteithia children's home. Yes. Na maũndũ matiganĩte. Koguo reke tũmũthikĩrĩrie tondũ arĩ haha nĩgetha tũigue atĩrĩrĩ Virginia Kamotho no arĩa mamoĩ hihi manamũigua no makorwo manamũigua no nĩ njũĩ gĩcunguruma kĩrĩa kĩnene hihi gĩtirĩ gĩakorwo gĩkĩmũigua. Very good. Virginia. Watheka nginya warĩra. Nĩ gũkena nĩ gũkinya gũkũ gwa Kameme. Kameme ũrĩ woka Virginia witũ? Acio ndirĩ ndoka, ndirĩ ndakona kĩroto. Ĩ, ona ndũrĩ warota? But I thank God. Ndũrĩ warota? Atĩ atĩa? Na ndĩrenda wananĩrĩre tondũ wĩ thimũ-inĩ nĩ wanagĩra. Ũtige gũka gũthimĩra. Ũtige gũka gũthimĩra. Nĩguo nĩguo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Egũtũre Ngai. Agũtũre Ngai. Egũtũre Ngai. Rĩu we ũtũraga atĩa na Ngai nĩ akwendete? Ngai nĩ anyendete mũno makĩria. And I thank God for Kameme. Nĩguo. Ndacokia ngatho nĩ tondũ waku Muthoni. Nĩ ndĩ kairĩtu getagwo Muthoni my my what born? Na hau thutha. Nĩ ngũririkana nĩ ngũkwĩra. And I thank Tiga God for confusion that. Kameme gaka nĩ kare kaũndũ kau. My ninth born. My ninth born. Etagwo Muthoni tawe. Nĩ ngũcokia ngatho ona nĩ tondũ wa Obina gũtũma nginya haha. Yes. I thank God for everything. Ha marĩtwa njĩtagwo Virginia Wangari. Amba ũgeithie mũthikĩrĩria. Na mũthikĩrĩria Gũkũ ndĩragũcokeria nĩ gwa gĩkũyũ. ngatho. Gũkũ ti kũrĩa ndũrathimĩrwo mathaa horera. Gũkũ ti kwa Obina we horera tũthi kahora. Ũthi kahora. Relax na maĩ macio nĩ maku rĩu ngũgũtwara kahora. Geithia mũthikĩrĩria wa Kameme. Okay. Mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Yes. Kũrĩa guothe mũrĩ bũrũri mũgima tondũ nĩ njiguaga no Kameme. Na thĩ ng'ima. Na thĩ ng'ima. Nginya China. Nginya China, nginya US. Ngai andũ wa a UK. Kameme nĩ okire, ĩĩ. Ngai wa Kameme nĩ okire. Na akĩrehe favor ĩrĩa ĩtagwo divine favor. Yes. Na niĩ nĩ ndĩrenda kũmũgeithia Yes. kũndũ guothe. Ĩtagwo Virginia Wangari ndamũgeithia ndamũcokeria ngatho. Yes. Tondũ wa kũrũmĩrĩra Kameme FM. Thank you. Karibu sana. Ta twĩre marĩtwa maku tondũ nĩ tũrĩthiĩ tũtwaranĩte o kahora o wega nginya thaa inyanya. Koguo wĩna mathaa ma gũtwĩra atĩrĩrĩ Virginia, Virginia Kamotho no. Virginia marĩtwa maku mothe tũĩ Kamotho, Virginia no. Virginia marĩtwa make nĩ marĩkũ? Okay, Virginia niĩ njĩtagwo Virginia Wangari Kamũyũ. Virginia Wangari Kamwerũ. Kamũyũ. Kamũyũ. My mom was called Kamũyũ. Na weheri gĩthũngũ, ndũĩ ũmenyerete gũthiĩ gĩthũngũ. Coka mũciĩ my Reke sister. njoke mũciĩ, reke njoke mũciĩ. Nĩ ndarĩ mũthomu. Mũno mũno mũno. Haya nĩ tũgũkinya hau. Haya nĩkĩo ũraikia. Ngai. Nĩkĩo igua ngĩikia. Na he mũndũ ũkugĩte hau atĩ atĩ mũndũ ũrathikĩrĩria Kameme hau ti mũthomu. Na githĩ ũcio tiwe mũrwaru. Ũcio nĩ mũndũ mũrwaru angĩkorwo we nĩwaigua wĩ mũthomu nginya nĩ ũraikia gĩthũngũ na nĩ ithuĩ tũragũciana na gũkũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, atĩ wĩtagwo Virginia? Njĩtagwo Virginia Wangari. Wangari. O mũtumia wetagwo Kamũyũ. Nawe nĩ ũkũnjĩrĩra Ndĩvi ndorere kĩndũ kĩraruruma haha. Nĩkĩo ndĩrathikĩrĩria ndaigua. Kana ũtwĩtĩre Mwangi wa technical please. Atĩ Virginia Virginia Wangari mami witũ etagwo Kamũyũ. Kamũyũ. Mami wanyu na baba wanyu agwĩtwo atĩa? Ũcio mami wanyu etagwo Kamũyũ haha nĩ mam. Mami wanyu baba wanyu agwĩtwo atĩa? Tũtiarĩ na baba. Oh, aciarĩtwo nĩ single mother. Ndaciarĩtwo nĩ single mother. Gucagucia kamero haha ũcio nĩ gũtũtwara wega. Ndaciarĩtwo nĩ Nĩ single mother. Nĩ single mother. No wega ona single no citũ. Ona chingo. Ona mũtumia wakwa nĩ chingo mathaa no njega. Rĩu aciarĩtwo nĩ Kamũyũ. Ndaciarĩtwo nĩ Kamũyũ. Wĩ mwana wa kaigana? Ndĩ mwana wa kerĩ. Wĩ mwana wa kerĩ. Na arĩ na twana tũigana? Twarĩ ana. O mũrĩ ana. Tũrĩ ana. Mũrĩ ana. Ũgũciarĩrwo kũ Virginia Wangari, reke ngwĩte Wangari ndĩraigua rĩ very good. Wangari witũ ũgũciarĩrwo kũ? Ndaciarĩirwo Kĩnũ kũrĩa Othaya Cinga. O wĩ wa Cinga. O Cinga. Kĩnũ. Kĩnũ. Hĩ rĩu rĩkwenda gũtamũkwo kahora. Kai. Na nĩ wagithio nĩ mwecimua witũ nĩ aragũthikĩrĩria, etagwo Wanjikũ wa Mũhĩa. Nĩ ndamũgeithia Nĩ mũno. mũmbunge wa Kĩbĩbĩri. Nĩ waigua nĩ tũrathikĩrĩrio nginya nĩ Aya, andũ top. nginya nĩ ambu- oh my Atĩ tiga God. mbunge. Ĩ, nĩguo ma. Ona ma deputy president. Ui, nĩ maratuona. Ĩ. Thank you mwathani. Nĩ Ngai. Rĩu ũrorora ũguo nĩ mũmbunge. Ui, nĩ Ngai. Kũrotuĩka guo. Atĩ wĩtagwo Virginia wa Ngarĩ wa maitũ Kamũyũ. Ĩ. Ũgaciarĩrwo Cinga. Ĩ. Kaka. Kĩnũ. Kĩnũ. Ĩ. Rĩrĩ kwenda mũndũ ũikarĩte na kũu kĩnũ. Rĩu tũtikwenda kũrĩcokera mũno, tũikare raini ya Cinga wa Ngarĩ witũ. Koguo wagaciara ũyũ wa kerĩ. Ĩ, ngaciara ũndũ wa kerĩ. Maitũ hĩndĩ ĩyo araruta wĩra ũrĩkũ? Maitũ arutaga kũrĩa NYS. Ĩ, Haya. arĩ Kitales. Yes. Arĩ Kitales. Ĩni. Very good. Wangarĩ witũ waciarwo ũkũingĩra cukuru kũ nĩ ũgũthoma? Ĩ, ndathomeire Kĩnũ. Ehe, ĩyo nĩ natharĩ kana nĩ primary? Ĩno nĩ yothe kuma 0 up to class 8. Ehe, Ngĩrĩkia- Kĩnũ primary. Ĩ, Kĩnũ primary. Nĩ ũraingatwo cukuru tondũ Mathĩ akĩrĩ wĩra? Ĩ, Mathĩ arĩ wĩra. Ehe. Ĩ, Mathĩ arĩ kwa youth service. Oh. Ũguo gĩthomo gĩtiarĩ na problem. Oh, nice. Yeah. Ũgũthoma wega. Ndathomire o wega. Nĩ wĩ kairĩtu karemi kana wĩ kairĩtu kega? Aca, ndarĩ kairĩtu kega tondũ niĩ ndendaga gũtuĩka sister wa kanitha. Ũguo Wa Katholiki nĩ Katholiki. manjũĩ kuma kanini. Ndarĩ kwarĩ kairĩtu arũmagĩra getagwo Maria Goreti. Maria Goreti. Maria Goreti karĩ kairĩtu virgin. Na nĩ twainaga ona nĩ ndarĩ kairĩtu ka Maria Goreti. Warĩ kairĩtu ndiko niĩ ndarĩ chairlady. Wow. Ĩ, wa kĩrĩa yothe, diocese yothe. Ĩ. Koguo wendaga gũtuĩka sister. Ĩ, ndendaga gũcabu Ngai. Oh, reke twandĩke haha sister tondũ nĩ tũgũthiĩ o kahora. Wow, Ĩ. I love that. Koguo wĩ Ĩ. mũgatoreki. Ndarĩ mũgatoreki. Hau nĩho tũrĩ. Ĩ. Tũthiĩ wĩ mũgatoreki hĩndĩ ĩyo. Ĩ, Tondũ wĩ kairĩtu kanini. Ĩ, ndĩ kairĩtu kanini. Wĩ kĩhumo-inĩ kĩa ũgatoreki. Ĩ, nĩguo. Warĩkia class 8. Nĩ ndarĩkia class 8 1990. Wow. Warĩkia class 8. Ĩ. Wega, nĩ ũkũhetũka? Ndakĩhĩtũkire tondũ we ndagĩthire thekondarĩ. We twarĩ kũ? Ndahĩtũkire mũkũrũ-inĩ etagwo Ndia-inĩ. Yarĩ mixed day and boarding. Yes. Ĩni. Ndia? Ndia-inĩ. Ndia-inĩ. Ĩ, Na nĩ mũkũrũ-inĩ Wagĩa Gakĩndũ. ta marks cigana ũguo? No ũririkane? Ndiagĩte o merĩ ma 77. Ĩ, nĩ wahĩtũkĩte? Eh, ndona. Ndiagĩte o merĩ we. Ĩ, arĩ mũndũ mũhĩtũku. Ĩ, ĩ. 270? Ĩni 7. 277. Yes. Wow. Ĩ, ndahĩtũkĩte. Ũgĩthiĩ Ndia? Ndia-inĩ. Ndia-inĩ secondary school. Yes. Nĩ ũgũthoma wega? Ĩ, ndathomire wega kuma form 1 up to form 4, no harĩa mũico nĩ ndahĩngĩcĩkire ngĩkĩona mũthuri itathiĩte kũrora. Tũthiĩ kahora. Hau ona nĩho rĩu ũhoro ũcacĩire. Ĩ, koguo ndiarorete. Rĩu nĩ ũmenye rĩu rũgano rũrũ rwaku nĩ rũgũteithia andũ aingĩ mũno. Ĩ. Especially arĩa me ma high school. Tondũ ĩno nĩ day school. Ewe niĩ ndarĩ mwena wa boarding. Warĩ boarding school? Ĩ, nĩ kũrĩ arĩa marĩ day, no niĩ ndarĩ boarding. Wow. Ĩni. Ehe. Wakinyia form 4 kana form 3? Ĩ, ndarĩkia yothe nginya form 4. Nginya form 4. Ĩ. Nĩ ũkũhetũka? Mbere ya gũthiĩ kũrora kĩgerio rĩ, nĩho ndonire mũndũ, koguo kĩgerio ndirorete, na ndĩreciragia rĩu nĩ hĩndĩ tũgũthiĩ kũrora. Ndũrĩ wagĩra nginya rĩu? Ĩ, ndigĩrĩte. Nĩguo gũtwĩrĩte ũthomete mami? Ĩ, thomete nginya hau. Ona nĩ tũgũthiĩ kũrora. Ĩ, ndarĩkirie. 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 Ĩ. Wow. Yeah. Ũgĩkĩhe marks tũtiũĩ. Ĩ, marks cia form 4 icio tũtikwamba kwarĩrĩria. Tũtikwamba kwarĩrĩria. Ĩ. Nĩ tũthi kahora. Ĩ. Tũgũthiĩ o kahora. Ĩ. Rĩu wakĩrĩkia kũrĩa ndĩ-inĩ secondary na kũu nĩ ũgũthoma wega. Ĩ, kũu ndathomaga wega kwanza nĩ niĩ ndarĩ head girl. Wow. Ndarĩ mũhĩtũki. Ngai. Ta CRE na andũ metagwo a Ngirigaca na history. Gũtirĩ mũndũ ũngĩanjindire. Ngirigaca, history, Ĩ. CRE. Yes. Warĩ sawa sawa. Ndahĩtũkaga wega mũno. Na mathĩna macio ma kũingatwo bithi aca. Ĩhĩ. Ĩ. Ĩ, gũtirĩ. Nĩ wega kwaragia we mbere ya Ngai. Ĩ. Rĩu rĩ, wakĩrĩkia form 4? Ndarĩkia. Ũtanagĩra kĩgeranio gũgũthiĩ atĩa? Itanagĩra kĩgeranio rĩ. Mũraikara na mami wanyu kana na cũcũ wanyu? Ndendirwo nĩ my grandmother. Oh, tondũ mami e wĩra. Mami e wĩra. Gũkũ Nairobi? Ĩ, gũkũ Nairobi. Na ta ũrĩa gũgĩthiaga andũ a thirikari nĩ maikaraga magĩcenjagio. Koguo ngĩrĩkia form 4 mam arĩ Girigiri. Okay. Koguo ndarĩkia form 4 rĩ, ah, kamũira kĩgerio kiume mamu nĩ akĩnjĩtire, ngĩgĩthiĩ girigiri, ngĩgĩthiĩ kũhurũka kũu. Rĩu twetereire kĩgeranio rĩ, nĩ ndakũcaga twana tuition. Okay. Twetereire kĩgeranio. Yes. Ah, o ngĩgĩthiaga kanitha ĩrĩa ndagĩthiaga kũu, ndakĩrĩ o mũgatoreki. Yes. No nĩ ndagĩkorire mamu nĩ ahonoka na nĩ akĩoha gĩtambaya, nĩ atuĩka Mũkũrinũ. Mũkũrinũ. Oh, ehe. No by form 2 nĩ ndakoretwo ndahonoka, ndauma Catholic. C ũgathiĩ CU. Ĩ, ngathiĩ CU. Ehe. Okay. Rĩu nake ũgĩkora mamu wanyu nake nĩ atuĩkire mũkũrinũ. Ĩ, nĩ atuĩka mũkũrinũ. Ehe. So mam nĩ akĩka atĩa, nĩ akĩ introduce kwa ũkũrinũ. Ehe. Rĩu rĩrĩa ndakĩonirio kwa ũkũrinũ rĩ, nĩ twagĩthiĩ twakĩgarũrũka. Haiya, onawe. Ĩ, ona nĩ ndagarũrũka. Ehe. Ndagĩtuĩka o mũkũrinũ. Ĩ. Ndakĩoha kĩremba. Wow. Rĩu ngũkĩoha kĩremba rĩ, Ĩ. Ah, nĩguo kũu tũtigũgĩcemania na njamba ingĩ kũu. Mũgĩthiĩ keca. No mũthenya ũrĩa ndathire, by the way, mũthenya wakwa wa mbere wa gũkorwo nĩ kwaharĩrio keca ya mbere biũ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndathiĩ rĩ. Na nĩ woho gĩtambaya? Na ndiohe, kũu ti gwa kuohwo, kũu. Okay. Nĩ ũgũcoka wĩyohe. Okay. No rĩu niĩ ndakĩna itambaya iria andũ meikage. Ĩ, maikagĩria. Maikagĩria. Ĩ. Rĩu ndakinya kũu ndarĩ kaitu gathaka mũno. Wow. Ĩ, tuitũ tũraiguaga tũthaka. Ĩ. Rĩu ndarĩ mũirĩtu mũthaka mũno. Ĩ. Koguo ndakinya kũrĩa rĩ, Ĩ. nĩ kũrĩ njamba ya nĩspotire Head on. O mũthenya ũcio. Ehe. Mũthoni witũ. Nĩ hĩndĩ ĩyo ũyũ wa gũspoti nĩ mũkũrinũ? Ah, kanitha ĩrĩa ndathomaga yetagwo Body of Christ. Body of Christ. No arũme matieohaga itambaya. Matiohaga kĩremba. Ĩ, kĩremba, no atumia Okay. na nguo ndaihu. Okay. Koguo rĩu ithuĩ nĩ twathiĩ for the first sight, hena mũndũ wanyonire na twarĩkia gwĩka atĩ, na twarĩkia kesha rĩ, nĩ anyonire kando. Ehe, aya. Ehe. Na akĩnjũria gwitũ nĩkũ. Ĩ. By the way, akĩigua ndĩ wa Nyĩrĩ, nake nĩ wa Nyĩrĩ. Ah, hau nĩ hega. Nona. Ehe. Rĩu mamu rĩrĩa aiguire ngĩkĩmwĩra he mũndũ wa Nyĩrĩ wakĩngeithia. I'm very innocent, ndingĩciria maũndũ macio nĩguo ndarĩkia thukuru. Ĩ. Koguo rĩ, ngwĩrire niĩ ndĩ mũini. Koguo ona hĩndĩ ĩyo itambĩrĩirie kũina rĩ, Ndũrĩ ũranjĩra wĩ mũini? Ndarĩ kamũgambo kega mũno. O nĩ ũraina kũrĩa kanitha. Ĩni ũira wakwa ndutire nakĩ? Ĩ. Na rwĩmbo. Ehe. Ndaringithia rũmwe. Ĩ. Koguo nĩaiguire mũgambo ũrĩkũ? Ũrĩa. Na kairĩtu gaka nĩ kana Na kanini. kairĩtu gaka nĩ kana kanini Gathaka. karĩkia cukuru gathaka, Ĩ. nĩ kairĩtu gathaka mũno. Ehe. Rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ haha rĩ, ah, agĩkĩnjĩra nĩonire ndĩ mũini. Ĩ. Na kwao nĩ Nyĩrĩ. Ĩ. Rĩu tũtathiĩte he mamu. Yes. Na kwao nĩ Nyĩrĩ. Ĩ. Na nĩaiguire nĩ nyinaga wega Wega, mũno. ĩ. Akĩnjĩra ndĩmũringithĩrie kamwe. Ah, ũkĩhũra korasi. Ũkĩmenya we nawe ndũrĩ mũndũ wa kĩũnũhu. Kĩringithia ng'ima. Ĩ. Njamba ĩkĩ Ĩkĩigua. Ĩkĩigua. Ĩ. Na ĩgĩcoka ĩgĩthima ĩkĩigua kairĩtu gaka ona ti kamũndũ kamenyete maũndũ mai. Maingĩ. Ti kairĩtu kamenyete maũndũ maingĩ. Ĩ. Koguo ĩkĩnjĩra kwao nĩkũ, ngĩigua nĩkuo ndathomeire. Wow. Kũu mũkũrwe-inĩ. Ĩ. Tũgĩkĩmenyana ũguo. Ĩ. Ngĩkĩmwĩra ona mamu eha. E gũkũ. E gũkũ. Ĩ. Tũthiĩ tũgeithie ma. Mamu. Nĩgetha ndĩmwĩre no igua rĩu twĩ bũrũri wa ũgeni twĩ girigiri. Yes. Na nĩwacemania mũndũ wa kũhanya. Mũrata. Ngĩkĩmwĩra ũyũ nake rĩ. Ĩ. Oh my God. Nĩ mũndũ wakwa. Mũndũ wakwa. Nĩ ũracunjĩka. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ Nĩ wa gwitũ nĩ mũciĩ. wa gwitũ mũciĩ. Ĩ. Wanja kũrĩa ndathomagĩra. Ah, tũgĩkĩgeithania mamu nake rĩ, arĩ welcoming. Yes. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ atumia arĩa atana. Ĩ, tũikaraga haha youth service. Ĩ. Tũthiĩ mũ Mũciĩ. Tũthiĩ mũciĩ tondũ twakiuma o keca. Yes. Akĩrugĩrwo gaca. Gacai. Gacai. Ĩ. Ithuĩ tũgĩgĩkinya, tũgĩgĩthiĩ makĩaria na mamu. Ĩ. Mamu agĩkĩmenyana kũu. Aya. Akĩmenyana akiuga atĩrĩrĩ, akĩigua rĩu kairĩtu gaka nĩ hĩndĩ karĩkirie cukuru. Yes. Karathomithia twana tuition gũkũ. Akiuga atĩrĩrĩ, aikaraga Thĩka. Akiuga Thĩka kwĩna kambuni nyingĩ mũno. Kambuni nyingĩ biũ. Yes. Na rĩu mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ arĩkia thukuru rĩ, no thiĩ nake, no tũmũcarĩrie wĩ Wĩra. no ndĩmũcarĩrie wĩra kũrĩa. Yes. Nĩgetha athiĩ akarutage wĩra. Mamu nake gũkĩigua he mũndũ ũngĩmũcarĩria wĩra rĩ. Yes. Tondũ niĩ ndethĩte mamu niĩ ũrĩa ingĩenda rĩ, ingĩenda gũgatuĩka officer wa ngirigaca tondũ ndendete ngirigaca. Rĩu nĩ ũtiganire na sister wahonoka kana? Wahonoka nĩ ũtiganire na sister. Yes, no nĩ wendete, we wendete hĩndĩ ciothe ũgatuĩka sister. Nĩ ndendete Ngai, no rĩu nĩwaigua nĩ ndarĩkia. Na nĩ wahonoka wauma Catholic. No harĩa mũthoni rĩ, tondũ ona nĩwenda kũnjũria ciũria ingĩ itarĩtie rĩ, ke ngũtarĩrie ndahonoka nini. Hĩndĩ ĩrĩa ndaimenyire nĩ ndahonoka rĩ, na ndarĩ cukuru rĩ, nĩ ndirikanaga nĩ ndathire na hau nja ya ndomu ũtukũ andũ othe makomete. Haiya. Then ndauma hau rĩ, nĩ I love God, nĩ nyendete Ngai na nĩ ndendete Ngai, so ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ndatuĩka rĩu nĩ ngũhonoka na nĩ ndahonoka, no nĩ njũĩ rĩu rĩ, nĩ ngũtuĩka mũtumia na nĩ ngahika, but nataka tuelewane kitu moja. Kitu moja. Ngĩma tondũ nĩ ngwendete rĩ, ingĩenda ũkahe mũthuri mũtungati. Nĩ ndonaga atumia ama pastors, a bishop, ũrĩa maikaraga wega. No oho ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, no he kĩndũ kĩmwe kĩngĩndakaria mũno. Ũngĩhe mũthuri, nĩ nyonete kwĩna pastor ciĩkuo na bishop ciĩkuo, but nĩ makorwo na mũbango wa Ũrĩ o cukuru? Ndĩ thukuru. Na nĩ mũthenya ũcio ngĩmwĩra ingĩkahenda ũhe mũthuri ũgwĩtigĩrĩte we, tondũ agwĩtigĩra ndangĩka, tondũ angĩgeka ũguo nĩ ngaigua ruo. Nona na ngĩmwĩra rĩu ningĩ rĩ, nĩ ndonaga andũ marĩ nyũmba njega cia mahiga, tondũ Kũu kũrĩa kwanyu. twarĩ rĩ, kwarĩ kwa ndoro. Ngĩmwĩra no nyende ũkahe nyũmba ya mahiga na ũgatũhe ngari na ũkahe ciana. And it happened. Tũgũthiĩ rĩu nĩ atuĩka. Rĩu nĩ ũguo hau nĩ wahonoka na watigana na ũsista wĩ Catholic, wendaga gũtuĩka mũsista. Rĩu wahonoka, rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira. Nĩ wathira. Rĩu we nĩ watuĩka nĩ ũgwetherwo wĩra. Nĩ ndatuĩka nĩ ngwetherwo wĩra. Ah, na magĩkĩbangana reke thiĩ njethe wĩra, njoke njũke njuge nĩ ndo Nĩ ndona. Nĩ ndona. Mũthoni nĩ athire na Mũrata ũyũ agĩgĩetha witũ. wĩra wake ĩ wake. Rĩu ti ũrĩa wa kĩrĩa, agĩgĩetha wĩra wake na agĩcoka within maybe 2 weeks, agĩcoka akĩra mam, Nĩ ndona wĩra. Nĩ ndona wĩra, koguo nĩ ngũkua mũirĩ mũirĩtu. No gwĩtuĩka mũirĩtu ũyũ athio nake rĩ, mamu agĩkorwo concerned. Agũikara kũ? Egũthiĩ gũikara kũ? Akĩrwo rĩu rĩ, egũthiĩ gũikara kwa bishop witũ. Oh, hau nĩ hega. Nona rĩu hau nĩ hega. Egũthiĩ gũikara kwa bishop Na witũ. nona maitũ nake nĩ wagĩtambaya no gwĩtĩkĩra. No gwĩtĩkĩra. Ĩni. Ah, mamu niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩgĩtwarwo kwa bishop. Yes, rĩu no kathĩka. Nĩ ndoka Thĩka. Nĩ ndoka na indo ciakwa. Rĩu twakinya kũrĩa rĩ, gũgĩtuĩka rĩu ũrĩa akiuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa tũrabangaga rĩ, tũtirabangaga ũhoro wa wĩra. Tũrabangaga tuoka nĩ tũkũbanga tondũ tũkona igongona. Na ngĩkĩiguithio rĩu nĩ andũ arĩa makĩrĩ close nake, bishop na ũrĩa ũngĩ, nĩ ngũhikĩra njamba ĩrĩkũ. Nĩ ũkũhika. Nĩ ngũhika. Ehe, na wenda ũkĩrĩ o kairĩtu kanini, thakame to hiũ. Thakame to hiũ. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩtiagĩkũingĩra, gĩtiagĩũka kĩa importwo nawe gĩa kũingĩra. Gĩkĩnyingĩra. Na wĩ Mũthoni. Naive. Ĩĩ, mũthoni, gĩkĩnyingĩra. Kĩanyingĩra rĩ, niĩ na niĩ rĩ, Na no kĩũndũ kĩega ĩ. No tũgĩũka nĩgetha tũthiĩ wĩra rĩ, twahĩtũkĩire kwa mwanake. Oh, haiya, nĩ gũtwarwo mũciĩ. Ĩ, twahĩtũkĩire kwa mwanake. Na twahĩtũkĩra kwa mwanake rĩ, na agĩthiĩ akĩra mamu wao atĩrĩrĩ, nĩ mũrata wakwa. Tuoka na mũrata, no ndĩkamũkũrinũ. No mamu ngĩona ũrĩa ũngĩona mũndũ nĩ agĩa na nganja tondũ nĩ wa PCA, no ũyũ nake nĩ mũkũrinũ. Nĩaikanĩire itambaya, ĩĩ. Ote gĩtambaya. Ngĩona mamu ndaririe maũndũ maingĩ, no ũrĩa ndorire ngĩona haha haha ndinona ta tarĩ atĩa, no tũrathiĩ tũkĩaragia na mũndũ wakwa, no ndaraja. Mũndũ ũkaena nginya ngari? Ĩhĩ, ndarĩ. Oh, Ndarĩ mwĩ matatũ-inĩ. kĩndũ. Okay. Ĩ, ndarĩ kĩndũ, Mũthoni, ndarĩ kanyamũ. Ũkĩona hau ndinaiyũkio kĩrĩu nĩ nĩ ũgũkĩona ritho na ũkĩrĩ o kanini nĩ ũgũkĩona matikũnyendete mũno. Ndũngĩaga gũkorwo ũkĩmenya tũmaũndũ arutangĩtwo nĩ cũcũ, tũmaũndũ tũingĩ. Rĩu tũgĩcoka tũgĩthiĩ, ithuĩ twagĩkinyire kwa Thĩka. mũtungati, na ngĩgĩtarĩrio na ngĩkĩheo ũhoro. No mother in law rĩ, nĩ makĩigua maiguire maũndũ macio, nowe ndokire. Rĩu gũgĩtuĩka nĩ kwahiũhirio, gũgĩtuĩka nĩ gũgũkorwo na igongona rĩ na ihenya. No gũtanahiũhio igongona rĩ, to nĩ gũtukire igongona rĩrabangwo wĩkũ? Ngĩrĩ kwa mũtungati. O ũraikara kwa mũtungatĩri? Niĩ ndiragĩikara kwa mũtungatĩri. O, ndũrĩ No ndirĩ ũrathiĩ wĩra kũrĩa? ndĩraruta. Ndirĩ wĩra ndĩraruta. Okay. Niĩ ndĩ o kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa. Ndĩ o kũndũ gũkũ ũguo. Ehe. No njamba no ĩroka. Ĩgoka ĩkauga ndũkarĩrio nĩ mũndũ tondũ kũrĩ andũ mambĩtie kũrehaga iria. Gũkagĩa na nĩũĩ kwarĩ na njamba nyingĩ. Akanjĩra ndũkanaume gũkũ na mũ na mũndũ na mũndũ no rĩu ndĩ kũu No rĩ, ka nĩ arararĩrĩra? Ndararara gũkũ kwa mũtungati Okay. no ka nĩ tũrathiĩ hau tũkarangia rĩu ngĩambĩrĩria kũigua ũrĩa araria rĩ Eh. nĩ tũmaũndũ tũrĩa mũthoni ũngĩigua Ũkaigua wega. Ndona ona nĩ ndĩracũga na gĩtĩ ũrĩa ũreka ũguo. Ũkaigua kaũndũ ũkaigua ta waigua kaũ Kaũndũ. kaũndũ na niĩ ona kĩndũ kĩrĩa ndagũrĩirwo ndĩ hau ndagũrĩirwo karaba kamwe ka ngoma no na iria cietagwo cia ngoma twa twetagwo tũkoma cia buraki ndagũrĩirwo kau Kaũndũ gaka nĩho tũranjia nako. Kaũndũ gaka gagũgũtindĩka nginya kũ. Kaũndũ gaka wĩna hau thutha ũkĩgũrĩrwo raba. She's a good inspirational speaker. Tũrathiĩ kahora. Kahora biũ. Gen Z ũramĩgũrĩra raba ĩkũrage na ĩrute programu ya ũrĩa ũgacurio. Gen Z ndĩendaga wana ũcio. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. No matũhũhũ marehete maingĩ mũno tondũ ngwĩciria maũndũ marĩa maroneka bũrũri ũyũ matũhũ nĩmo maingĩ mũno. No nĩ tũrenda kũria thirikari ĩtige kũruta ũrimũ tondũ ũcio nĩ ũrimũ. It is very wrong thirikari gũtũigata tũtarĩ a Kenya. Kwa wale ambao wanatesa wanadamu wenzi wao ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, hawatakuwa na amani katika maisha yao. Yale vijana walipenda Albert sana, na that's why mliona walitoka ili ya kwamba kusimama na yeye hata katika maandamano. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ndiangũi Kinyagia gwĩkinyia igoti-inĩ rĩa Milimani na kĩama kĩa Jubilee kuga nĩ kĩharĩrĩirie kwĩyendia gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na bũrũri-inĩ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Nĩ huko igĩtegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na nomo ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ cia kĩrĩu Ndiang'oi Kinyagia ũrĩa worire thikũ 12 hĩtũku nĩarĩkĩtie gwĩkinyia igoti-inĩ arĩ na mawakiri yake mbere ya mũcirithania Chacha Mwita. Ihinda-inĩ oro rĩu nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa DCI Amin Mohamed onake nĩarĩkĩtie gwĩkinyia igoti-inĩ rĩu rĩa Milimani kũrĩa arathĩtwo nĩ mũcirithania ekinyie na nĩguo gũtarĩria kũrĩa Ndiang'oi arĩ. Ndiang'oi ekorete gĩthagathago-inĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩarekereirie mũtaratara wa ũrĩa mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z marĩ marũmĩrĩre tarĩki 25 mweri mũthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na rĩu ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia igoti-inĩ, ngumenyithie ũrĩa maũndũ maikaire. Proceed next. My intention this morning was to have him, and I have him. So I present him to the Kenyans that he's here, he's alive. So any other thing is now after you people take a fresh instruction. Am I right? We are most obliged. It's just that we thought we could take advantage of the presence of the DCI because apart from that, there were compliance issues. Let me just finish. Let them finish. There were compliance issues which we raised on the We are not doing the petition. Na ũguo nĩguo igoti-inĩ kũrathiĩ na andĩki aitũ a mohoro nĩ mararũmanĩrĩra na riboti ĩno na nĩ tũgũkũmenyithia ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩyumĩria. Ndereti cia gĩũteti nĩ ithiĩte na mbere na kũhiũhia ciande bũrũri-inĩ rĩrĩ ciama itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya igĩkindĩra mĩrũgamo yao. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Laikipia maroria Uhuru Kenyatta gũkindĩrwo ta mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na mwandĩki witũ wa mohoro Laikipia Wanjĩra wa Wachira nĩwe waranĩirie nao. Thutha wa registrar wa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ kwendekithia atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ njarĩtie na atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia na maya nĩmo mawoni mao. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Kameme. Nĩ wega nĩ ũndũ wa redio ya Kameme na gũka gũkũ gwitũ mũciĩ wa Nanyuki. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ndũng'ũ wa Kariũki kana MC Sam. Nĩ ũndũ twĩna gĩkeno mũno na tũcokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa registrar gũkindĩra atĩ Uhuru wa Kenyatta nĩwe party leader wa kĩama kĩa Jubilee. Na tũgacokia ngatho atĩrĩrĩ, nĩ twendeirio guoya mũno tũkerwo atĩrĩrĩ, kwĩna ciama iraciarwo na ciama icio nĩcio igũtongoria Mount Kenya region. Nĩ tondũ rĩu registrar nĩ acokia matamu harĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Ngĩna kana Uhuru wa Kenyatta rĩ, rĩu twĩna ũhotani wa kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ atĩ to, to, to nginya tũgũre kĩama andũ othe mathiĩ kĩama-inĩ kĩrĩa tũrerwo kĩrokire ira na, na kĩaciarwo ira kĩamera magego na rĩu ge thukuru. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩama twĩna track record ya Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũguo nĩtuo twakena, tũtũire twendereire maũndũ maya atĩ rĩu rĩrĩa igoti rĩa muohora, now we are good to go. Thengio mũno. Ũyũ nake nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Laikipia. Niĩ njĩtagwo Gacara na nĩ ngenete mũno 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 nĩ political party gũcokia kĩama gitũ harĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩwe warĩ mwene kĩama na nginya ũmũthĩ nowe tũĩ. Kĩrĩma nĩ tũĩ kingpin witũ etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩwe twetereire ũguo ũrĩa arenda na, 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 na kĩrĩma ti andũ acio angĩ maroka gũpotosha andũ. So niĩ nĩ ngũria Uhuru Muigai wa Kenyatta party leader witũ wa kĩama kĩa Jubilee ehĩke kũingata kanini kega na ehĩke kũingata mũndũ ũgwĩtwo Sabina Wachege tondũ nĩ maugĩte Jubilee nĩ eka coalition na kĩama kĩa UDA na marĩ maheni. Thank you. Thengio mũno. Macio nĩ mamwe wa mawoni ma atongoria a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Laikipia. Ndĩ taũni-inĩ ya Nanyuki handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ rĩakwa njĩtĩkaga wa njĩra wa Wachira. Na thirikari nĩ ĩtanyĩtwo kũnyagia mbarabu cia kũhehia iria magana matatũ ma magana merĩ ma mĩrongo ĩtatũ harĩ kaunti mĩrongo ĩna na inya bũrũri-inĩ ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Rose Mwangi. Mwandĩki ũcio mũkaru rũhonge-inĩ rwa mahiũ Jonathan Mweke akĩarĩria kĩganda-inĩ kĩa iria kĩa Ndarugũ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro augĩte thirikari ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩnyagia mbarabu cia kũhehia iria 230 harĩ kaunti 40 kũrĩa ararugũrĩirie mũbango ũcio itũra-inĩ rĩu rĩa Gatũndũ ya mũhuro. Hii mradi iko kwa kaunti zaidi ya 40 na tuko na coolers 230, 230 milk coolers. Hizo milk coolers zitafanya milioni lita milioni 175, 175 million liters ingie kwa processing. Mũmbunge wa gũkũ Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe atũgĩrĩtie mũbango ũcio na kuga arĩmi a matũra maya rĩu nĩ marĩhotaga kũiga iria rĩingĩ rĩtagũthũka kũhĩtũkĩra mũtambo ũyũ. Kagombe akĩongerera gũteanĩrio kwa igoti rĩa mahiũ nĩ gũgũkorwo gũkĩongerera arĩmi mbeca mĩhuko. Ĩna lita 5,000 koguo nĩ twakinyia rĩu capacity ya dairy ya Ndarugũ, twakinyia capacity ya 10,000 na magana matatũ na magana merĩ cia iria rĩrĩa tũrĩngĩhota gũikara tũkulĩte haha. Thĩna ũrĩa mũnene ũrarĩ gũkũ ũrarĩ wa gũkorwo twaikara tũkĩhoranagia iria rĩrĩa rĩahora ũkamba gwĩkĩra tondũ andũ arĩa mokaga gũtũgũrĩra iria mokaga kũgũra iria thutha wa thikũ igĩrĩ. Processors arĩa maprocesaga nĩ twarĩkanĩra na PS nĩ egũtũrehera mĩtũngi nĩgetha ngari yathiĩ thabarĩ rĩrĩa yathiĩ ĩgoka ĩna iria rĩingĩ nĩgetha tũkanyihia cost of production. Nĩ ĩrahĩtũkire tũreheririe cost kana igoti rĩrĩa rĩothe rĩkoragwo rĩkuruhanĩtie na indo iria tũrehaga cia gũthondeka irio cia ng'ombe na irio cia ngũkũ na irio cia feeds ciothe cia animals ciothe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria mũrĩmi ona aikia mũhuko ci cia iria, ci cia itumbĩ, ci cia kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, atĩ mbeca icio igakoragwo cina maruto manini mũno mũno. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ tondũ kwĩna ministry cia planning cianjĩrĩria gwĩciragia mũrĩmi mbere ya ũndũ ũcio ũkinyĩrĩte. Twacokia ngatho mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma iria. Kameme kau ka mũingĩ itũra-inĩ rĩa Ndarugũ Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita. Mohoro mangĩ megũkinyĩra wona ciĩhanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, kũmbũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũngwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Pulse ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Right, tũgĩcokereria gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ ciĩhandĩte wega thaa 6 na ndagĩka 14 nĩ tũracokereria na Virginia Wangari, na tũgĩcokereria na Virginia Wangari Kamuyo twambe tũrĩhe mbiru igĩrĩ na tũgũtambũre mũno mũthikĩrĩrie witũ we gũkũ Kenya na kũraya na Kenya we ũratũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ ya online, ona we wĩ kameme-inĩ, ona we ũtarĩ kameme-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, we wĩ witũ na nĩ tũkwendete mũno na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ningĩ Chef Gathemba the tea master. Nĩ wageithio nĩ ithe wa mbũmbũ. Ndageithĩka mũno ithe wa mbũmbũ. Ithe wa mbũmbũ kana ithe wa nyambura. Ithe wa nyambura na ithe wa mbũmbũ. Ĩĩ, anga ndirakũigua wega. Oh, Thank you. ndiakĩtie. Ĩĩ. Oh. Nĩ wageithio nĩ Pastor Paul Kimani wa CFF Kariobangi South. Ngũkwĩra nĩ wageithio nĩ ithe wa mbũmbũ na ithe wa nyambura. Yes. Ũcio nĩ Josiah Mũrigo. Ĩĩ, aha. Nĩ ateteire. Ndĩ gũkũ, ndĩ gũkũ, ndarenda gũthikĩrĩria na volume yothe itarĩ kuo. Aranjũria wĩkũ, babe kaĩ wĩkũ? Aigue kana nĩ ngũikaranga thikũ nyingĩ. Nĩ gũthima, nĩ gũthimanĩria how deep it is. Na tondũ rĩrĩ kĩmacini kĩega tũkuaga nakĩo agĩthiĩ gũtũgũrĩra nyama harĩa village in Kiambu Road rĩ, aigĩre betũrũ-inĩ ya Shell. Ĩĩ, ĩĩ, Josiah ũkũingĩra harĩa betũrũ-inĩ ya Shell. Ithe wa mbũmbũ. Ithe wa mbũmbũ. Ĩĩ, ithe wa Kanyambu. Ithe wa Kanyambu. Ĩĩ. Ũnyue wĩkĩre ngari yaku maguta ma Shell Fuel Save. Right. Ma ndithũrũ kana ma betũrũ. Ithe wa mbũmbũ nĩwe nĩkĩ? Nĩ tondũ wekĩra maguta maya ũrĩa mathondeketwo na njĩra ya kĩrĩu wega rĩ, maratũma injini ya ngari yaku ĩikare kahinda karaya ĩtegũthũka, ĩkamenyererwo. Ũguo maguta o mau wekĩra full tank nĩ megũkũhe kilomita 15 makĩria. Right. Tondũ maguta maya nĩ mega na matirakĩhũthĩka ũguo mũno. Ũguo we ithe wa mbũmbũ na athuri acio angĩ othe mũceraga nao tafadhali. Thank you. We wĩna matatũ, we wĩna nduthi, we wĩna ngari personal, we wĩna marori ma gũthiĩ long The distance. Don othe maina wa Limuru Kenyita. Yes. Na thikĩrĩria itũ ingĩra betũrũ-inĩ o yothe ya Shell. Ũnyue Shell Fuel Save ya ndithũrũ kana ya betũrũ. Cĩra ka wa Jerry karanjĩrire ngũgeithie mũthenya wa ira. Nĩndageithĩka mũno Cĩra. Gathiaga na exhauster aka Honeysucker. Kena macakaya manene mũno tondũ wĩra nĩ ũthiĩte thĩ na njĩra nene mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngakera rĩu rĩ. Ndĩrakonire gapostĩte. Ĩĩ. Cĩra ka Jerry. Ka mwana ka single mother. Ĩĩ. Na maĩ na mwangi wa kĩhara. Ĩĩ. Ũcio nake akuaga clean water. Ũcio nĩ wa maĩ matheru. Kĩrori kĩa maĩ matheru. Mwangi wa kĩhara. Ĩĩ, ũyũ ũngĩ nĩwe wa Honesaka. Hanesaka. Nĩwe ũrauga wĩra wĩ thĩ. Hĩ, nginya kĩrĩa kĩrĩ parking. Hau tũrahũragĩrwo. Gĩkomete ta thikũ 4. Ĩĩ, no menya rĩu bũrũri ũrĩa andũ matirarĩa mũno. Ndamwĩra atĩrĩrĩ. Ndamwĩra gĩkorwo jeshi nĩ irakumĩrĩra rĩ. Jeshi, jeshi, jeshi. Ũgũcoka ũtahe kĩ? KDF angĩkorwo nĩ ĩrakumĩrĩra Arĩa rĩ. kĩrateithĩkĩire nĩ ciana cia Ndiburu na irahonda ipa ĩgateo rĩ. Atĩrĩrĩ. Maũndũ mathũkanĩte ma. Kanjeri, Kanjeri rĩu rĩ. Ona andũ mararinga one meal, maramĩringa ĩ one time. Ona thutha wa kũmũpost. Andũ mararĩa one time meal. Ona thutha wa kũmũpost ndanahũrĩrwo thimũ. Ah, ah, no anga andũ maramwĩra ũthiaga kũ service tũgũcenjeria tirĩ ona na Adrian. Gũtirĩ andũ marenda gũtahwo. Rĩu kĩroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra mũgũnda matu nĩ gĩkinyanĩirio nĩ Faidika Real Estate. Na rĩu Faidika nĩ makũreheire Spring View Estate ĩrĩa ĩrĩ 10 minutes drive only kuma Matuu town ũingĩrĩte na Matuu Kivandini bypass off Garissa Road. Gũkũ kwĩna mathukuru, mathibitarĩ, police station, thoko, mabengi na neighbors me hau nja. 50 by 100 marakwenderia 250,000 only, ũkaigĩrĩra deposit ya 100,000, balance Finance ũkaheo mĩeri 3 na warĩha cash ũkainũka na title yaku. Site visit nĩ o mũthenya macerere wobici Ruiru Spa Mall, second floor, suite 07. Namba cia thimũ nĩ 0717 520 520. Bengi ya NCBA rĩu nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa kũhingũra account, na rĩu no ũhingũre account ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera NCBA Now app. Kũmenya makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua hurũkĩte. Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ũroiga ngima nĩ ya Spencer, wanda kũrĩa ngima ũhũne pa mathaa-inĩ maya ma mĩaraho, ũgĩtherũkia maĩ ũguo hau hanyu nja, wathiĩ nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, ĩtĩkĩra kũrĩa kana kũgũra mũtu wa Spencer. Tũrakwĩra nĩ mũtu very premium, na twakora nĩ mũtu premium, nĩ premium o tawe, kuga onawe wĩ our number one nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Na no wega gũkũmenyithia Ngai atũkinyanĩrie na ĩgatũkinyanĩria, tondũ atũheaga kĩrĩa twaratha na kanua gaitũ. The power of the tongue. Tomorrow, Friday, Kitengera, we will be there. Kajiado County. Yes, all the Isinya people. All the Isinya. The Kajiadoans. Kajiado. The Kitengelians. Mulolongo. The Mulolongwans. Ngeshi. Ngeshianians. Moshina Kumes. Moshina Kumesnenians. Idea. Aidanianians. Wote wote, rũciũ nĩ ngima ya hi cousin. Hi kuzo. Itimia nayo. Ĩĩ, nĩ ya makuzo agwitũ na acio nĩ macemeji. O macio nĩ macem. Ĩĩ, macio nĩ macemeji. No rĩu tũrathiĩ gũkorwo na nyũmba itũ mwena wa Gĩtengera na matũra marĩa marigicĩirie, tũgakorwo hau Eastmart nĩ ũkeyumĩria mũthenya wa tomorrow. Kufai, Dada Sara, Triza, mamake Esi, Esi. Wawiri, Karaiko Master, Stacy, DJ Dibu, T Merster, Baby T. Ũgitĩri wa mũciĩ waku kana biacara nĩ kĩndũ kĩa bata. Nĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa andũ mararũgĩra ngiri-inĩ ciaku gũka gũkũiya kana gũkwananga, no rĩu macio mothe nĩ makinye mũthia. Ũka Informed Systems Limited tũgũthondekere rũgiri rwa thitima rũrĩa rũrahũthĩra thitima na solar. Broti ya 50 by 100 tũragwĩkĩrĩra rũgiri na ciringi 100,000. No tũrakwenderia indo cia kũhoria mwaki na fire alarms na thogora wa kuma ciringi 1,200, na tũgacoka tũgagwĩkĩrĩra solar backup nĩgetha ũtige kũrĩha bills nene cia thitima. Oho no tũragwĩkĩrĩra cameras iria irakũhotithia kuonaga mũciĩ kana wabici yaku mathaa me mothe thimũ-inĩ yaku. Aria na Informed Systems Limited, namba itũ nĩ 0793 000 111 kana 0729 241 241. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Atĩrĩrĩ, we ũkoragwo na matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti. Nĩkĩo woka obici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni, na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, nakuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matuu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Lands. Right, thank you so much. Ciendete wega thaa 6 na ndagĩka 22. Ngai atũkinyanĩrie mũthenya wa rũciũ. Gĩtengera nĩ tũkĩte na nĩ mũthenya wa tomorrow. Kwĩna heho mũno, by the way. So very very cold. It is very cold, na no wega Very. tũkũhe LNT. Yes, to macani waruga na gacai wega ũkagĩa na ũrugarĩ. Yes. Ũgacanjamũka. Na nĩ ũĩ cai ndũrĩ rũcinĩ. Aca, gũtirĩ ũtangĩnyua cai. Atĩ thaa ici, Ĩĩ. atĩ thaa 10, atĩ ũtukũ thaa 11. Yes. Cai noguo ndĩreciria ũtarĩ mathaa. Cai gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩnyua. I tell you, all the time. Gũkoragwo nginya cai wa gwetereria cai ũhĩe. Igue. Yes. Yes. Ũguo wenda cai mwega, ũkanyua cai wa Ellen Premium Tea. Right. Wa mbere nĩ tondũ cai ũyũ wĩkĩraga kanini, macani ũgwĩkĩra tũnini mũno, wone macika gũcika. Yes. Wa kerĩ nĩ ũkũnyotoka. Wa gatatũ rĩ, maya nĩ macani ma gũkũ bũrũri-inĩ. Yes. Ũguo wona wagũra macani ma Ellen Premium Tea ũragũra macani ma Kenya gũkũria mũkenya. Ũguo wona wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie macani tu, ũguo ndenda cai, cai ũrĩa ũtangathagwo nĩ Ababy Tea, ndĩrenda Ellen Premium Tea. Na tũrakwĩra wathiĩ nduka-inĩ na nĩ wanjĩra nĩ nduka ta kũrĩa gwa Sam West. Ĩ, wathiĩ kũrĩa gwa Sam West na rĩ, kũu wambe ũgeithie Sam na Rose wa Sam West. Nĩ mageithĩke mũno Sam na ũcoke Rose. Ũgeithie Rose wa LNT. Ĩ, Rose wa LNT geithĩka mũno. Na o kũu rĩ, ũngĩingĩra kũrĩa Friendly Five supermarket rĩ, nĩ ũgũkora macani maya ma LNT. Waingĩra Ecomart supermarket Juja nĩ ũgũkora LNT. Waingĩra Fairmart supermarket Mwindi Mweusi na supermarket ingĩ nyingĩ nĩ ũgũkora macani maya ma Ellen Premium Tea. Tũkauga atĩrĩrĩ, Ellen Premium Tea, majani chai halisi. halisi. Guka witũ anjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ arutaga wĩra gwa Pareto, a cup of tea is like a warm blanket for the soul. Najua ndio maana unaikunywa kila time. Ona waingĩra kũrĩa Knockras Hotel, Yes. No ũgũkora macani ma Ellen Premium Tea. Right. Yes. Waingĩra kũrĩa kwa Ellen Premium Tea no ũgũkora macani ma Ellen Premium Tea. Igue. Ta rĩu gũkũ Knockras rĩ, marakwĩra nĩ kũndũ kwa mũno gwa gũcanjamũka, kũndũ ũgũthiĩ wĩke boat riding, wĩke kayaking, maũndũ maya mothe ma water sport. Nĩwona ũkaheo 10% off ya water sport. Gwa gũkoma rĩ, ũkaheo 20%. Ũgacoka rĩu hĩndĩ ĩno mũrathiĩ kwĩigĩrĩra rĩ, kũrĩa Knockras and Kare. Mũgetia cai. Mũgetia cai wacia mũkũreherwo ũrĩkũ? Ellen Premium Tea. Nĩ marakũrehera hibiscus tea and green tea very very soon. Soon wĩikarĩte hau na nĩwageithio nĩ Agnes Mutungu. Mutungu wa Isuzu. Ena birthday Happy ũmũthĩ. birthday, Agnes. Ĩ, happy birthday. Where is the party? Nĩ aranjĩrĩte ngwĩre. Much love. O nĩ ateire namba. Ĩ. Nĩ thaa 6:25. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M. I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩrĩa ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ĩkegĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ ndĩrona kũrĩa online maroiga macani nĩ ma LNT. Macani nĩ ma LNT. Magacoka makongerera ciugo ingĩ njega cia kũrathima ngoro citũ, no wega tũmere atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, Ministry of Health, Yes. Right? Nĩ magakorwo na ũheani wa njanjo ya typhoid, measles na rubella. Ũheani ũyũ ũkambĩrĩria tarĩki 5 o nginya tarĩki 14 mweri ũyũ tũrĩ. Ciana cia kuma mĩeri 9 nginya mĩaka 5 makaheo njanjo ya measles, rubella na typhoid, nacio ciana cia mĩeri 9 nginya mĩaka 14 maheo njanjo ya typhoid. Ũheani wa njanjo ici nĩ wa tũhũ, gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio. Njanjo ici ikaheanwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, macukuru-inĩ, thoko-inĩ, makanitha, guothe guothe bũrũri-inĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩheo njanjo ĩno. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩire na World Health Organization, UNICEF hamwe na aruna angĩ aingĩ nĩ maragwĩta ũke ũrehe mwana waku nĩgetha akĩheo njanjo ici nĩgetha akorwo akĩgitĩrwo kumana na typhoid, measles hamwe na mũrimũ ũyũ wa rubella. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry of Health manyitanĩire na WHO, UNICEF hamwe na anyiti itemi angĩ. WHO nĩ World Health WHO. Organization. Thank you so much. Alvan Kinyua wa kũrĩa gwĩtagwo Mount Kenya, Mount Kenya Shapers. Araiga, "I can buy my fellow village mate Mutura." Ũcio nĩ village mate wa Kirinyaga, Baba Bobo. Jeff Ken, Kameme FM Kigwa Kohiho mũrĩo arauga ukumbe ya LNT. Shwa shwa. Umeipika pale Facebook. Thank. Ah, by the way, nyamũ ĩyo nĩ thaka. Mũgeni Nĩ thaka. One ndwa Ĩ, aca nĩ kĩrĩa ta gũgĩkũ. Gũthimĩra. Ĩ, Joani ona nĩwe ũranjĩraga. Atĩrĩrĩ. Nĩ thaka. Atĩrĩrĩ Wangari witũ, onawe nĩ tũgũkũhe cai. Nĩguo. Tũgũtigĩrĩire wĩ kwa mũtungatĩri mothe nĩ maitũ. Irikwĩrire haha ndũgakorwo na ihenya, ũthiĩ o kahora tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ o wega. Atĩrĩrĩ, njorua itũ ya kothi Virginia Wangari Kamũyũ, nĩguo. Nĩ ũkinyire Thĩka? Nĩ nginyire Wĩra ũrĩa Thĩka. gwethagĩrwo gũtirĩ. Wĩra ũrĩa gwethagĩrwo gũtirĩ. Tũtigire wagũrĩrwo raba. Tũtigire ndagũrĩrwo raba. Na tũgĩgĩthiĩ hau tũgĩkĩnyua cai na tũmandathi. Au nĩ mũgũthiĩ kambĩ? Ĩĩ, twathire kambĩ tũgĩkĩnyua cai na tũmandathi hau. O ta kawaida ũrĩa gũthiaga. O ũrĩa gũthiaga. Na rĩu ngĩanjia kuona mũndũ nĩ mwe Nĩ mwega. Ngĩona mũndũ ũrahota kũgũra mandathi rĩ, ti mũndũ mũru. Nona rĩu koguo nĩ twagĩkinya hau na rĩu nĩ gwagĩtuĩka nĩ gũkũgĩa na igongona, na nĩ rĩagĩtuĩka prepared very fast. Na o ta ũrĩa gũgĩthiaga, arĩa marahĩahĩa rĩ, ndwĩ mateng'eragio kwĩ mũtungati, andũ a kanitha magagĩtwo magagĩtuĩka ira. Tũgĩgĩthiĩ na tũgĩgĩturia maru na tũgĩkĩohanio. But my mother, my biological mother, nĩwe Kamũyũ. wokĩte. Kamũyũ. Kamũyũ nĩwe wokire. No Aciari a mũthuri matiokire? Matiokire. Haya. Ĩ, matiokire. Na rĩu igongona rĩtiagĩtĩrire, tondũ igongona rĩakĩrĩ ritũ na mũndũ wakwa. Na tũgĩgĩka atĩa? Tũgĩkĩohanio na tũgĩkĩingĩra nyũmba. That was 1995. Yes. Koguo ngĩkĩhika. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndakĩingĩra nyũmba. That is about 30 years ago. Yes, this year. Na rĩu rĩ, ndakĩingĩra nyũmba rĩ, no igua niĩ ndagĩkoretwo mũndũ ũrenda gũtuĩka sister, koguo ndarĩ na maũndũ maingĩ. Koguo the first time twakoma mũthenya wa mbere 1996, ndagĩire kana ka mbere. Ndakorire arĩ mwaki by then. Mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩyo araruta wĩra ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo arĩ mũndũ wa mĩako. O, arĩ No nĩ arĩ mũthomu, nĩ ũrĩa andũ mathomaga mũndũ na tũmaratathi twake, no ndũkinyĩte ihinda rĩa kũgĩa na wĩra mwega. So it was a struggle. Koguo rĩrĩa ndakĩingĩra nyũmba akĩrĩ o ga single room. It was a single room. Nĩkuo ndakĩrĩ. Ah, na tũgĩkĩambĩrĩria maica na mũthuri wakwa. Hĩndĩ ĩyo mũthuri ũyũ tũramwĩta atĩa? Hĩndĩ ĩyo tũramwĩta Samuel Kamotho Ndĩritũ. Oh, Samuel Kamotho Ndĩritũ. Mũkĩanjĩrĩria maica? Tũkĩambĩrĩria maica. Oh, okay. That was 1995. Koguo twambĩrĩria maica rĩ, 1996 Ũkĩgĩa kana? Niĩ ndagĩire mwana wakwa wa mbere. Na hĩndĩ ĩyo we ũraruta wĩra ũrĩkũ, kana no gũikara mũciĩ? Aca, rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndikĩrĩ o mũciĩ. Ona ndirĩ ũndũ ndĩramenyania, tondũ no aigua my mother was oh, arĩ single mother, mami itũ. Na nona rĩu ona ndiikarĩte na mũthuri. So ndambaga kuona one thing ndonaga ta baba ndiikarĩte na anake ni. Of course. In fact, ona no ngwĩre maũndũ mangĩ mamakirie mũno. Ĩĩ, mamakirie mũno tondũ niĩ ndiikarĩte na niĩ ndionanĩte na mũthuri. Which is kawaida, tondũ rĩu wĩna mĩaka ĩyo ũkĩmũruta kũ? Koguo yarĩ nomo. Yarĩ nomo. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, nĩwe tuonanie nake hĩndĩ yake ya mbere. Hĩndĩ ya mbere. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndathire ngĩkĩgĩa nda immediately. Koguo nĩ wonire maũndũ maingĩ. Ndonire maũndũ marĩ mageni. Mega nĩ ũratheka wega. Nĩ tũramanyita, ndũĩ tũkĩrĩ andũ agima, haha hatirĩ mwana ũrathikĩrĩria kameme na ũgĩkena. Na ngĩgĩkena. Nona rĩu koguo niĩ ngĩgĩa na mwana wakwa wa mbere 96. But it was a struggle, tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ wĩra, na mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ akaga wĩra. Koguo kana gakwa ge kanini rĩ, kau getagwo Ndĩritũ rĩ, ge kanini rĩ, ah, nĩ ũndũ wa kuona ngwĩciria ndarĩ o mũgĩ hakiri. Nĩ ndetagĩrĩra ona rĩmwe auma athiĩ wĩra rĩ, Wa mũjengo. Rĩrĩa ndonire rĩmwe nĩ tũrahũta na njĩirwo thiĩ ngombe mũgate nuthu harĩa, agoka akarĩa, ndũĩ we nĩwe ũrathiĩ wĩra. Koguo we nĩwe ũkũrĩa, niĩ ndigũkorwo ngĩrĩa. Koguo nĩ ndambĩrĩirie kwĩiyaga na atumia mũtumia warĩ mũrata wakwa wa kanitha wetagwo wa gĩciri, akĩhe ciringi 50, ngĩthiĩ ngĩgũra tũnyanya. Koguo mũthuri athiĩ, nĩ ndateng'ateng'eraga ngendenderia andũ tũnyanya. O, Ũguo nĩ wanjia wĩra, manyũmba-inĩ. Hau nĩ hega. Nona no ndĩracoka tene tondũ mũndũ ũyũ ndarenda nyume nyũmba. No ndĩreka ũguo tondũ ndĩna kana. Kana gakwa nĩ kahĩaga mũno, tondũ ndirĩ na mathaa ma gũgacenjia nĩ ũndũ wa gũteng'ania na gĩtha. Ah, tũgĩgĩthiĩ o ũguo. 97 ngĩkĩgĩa o kangĩ. O We nyũmba nawe. o nyũmba ĩrĩa ngĩkĩgĩa kangĩ. No wega. Mwaka wa 2000 ngĩgĩa kangĩ. O Nĩ nyũmba wĩbangire. ĩyo. Rĩu nĩ ũnyitire kĩhiko biũ. Nĩ nyitire raini. Nĩ ũnyitire raini. Nĩ nyitire raini. Nĩ nyitire raini. Rĩu noguo wakĩhoete. Nĩ nyitire raini. Ũgĩe mũthuri ũgũkũhe twana na bamĩrĩ. Haiya, ehe. Ĩni. Koguo nĩ ndagĩa mwana wa 2000, nĩ ndagĩa na ũngĩ wa gatatũ. Ah, 2001 ngĩgĩa ũngĩ. Ta maka we nĩwe atumia arĩa Gachagua oigaga tũihũrie thĩ, we nĩ tũgũkuonia Gachagua. Nona tondũ aracakaya. Hey, arakiuga tũtige twana kũgĩa twana twĩrĩ. Gaka rĩu nĩ gakana. Nĩ gakana. That's nice. Mwaka wa 2000, mwaka wa 2000 That's na ĩmwe. nice. Ehe. Mwaka wa 2003 ngĩgĩa. Ngai. Nĩ kũhota ũtarahota gũbanga ũcio kana nĩ ũrenda. Rĩu rĩ, kanitha rĩ, nĩ twakorwo twerwo atĩrĩrĩ, tũtingĩnyua ndawa cia family planning. Okay. Cia homa nĩ tũnyuaga, Ĩĩ. no cia family planning rĩ, Yes. tũtingĩnyua. Na tondũ mũthuri ũyũ wakwa rĩu nĩ mũthikabu rĩ, warĩ Nĩ atuĩkire bishofu. mũthikabu? Ĩĩ, nĩ warĩ bishofu rĩ. Aca, nĩ he handũ tũrarũga tondũ twĩ kana-inĩ. Nĩ Auma tũgĩcoka. foreman nĩ auma Ĩĩ, mĩako-inĩ. rĩu twĩ mĩako-inĩ wĩra-inĩ. Okay. Nĩ atuĩka mĩako-inĩ ona tuĩkĩte foreman bado. Okay. Ambĩte gũkorwo arĩ o mũndũ mũbundi wa kawaida, nĩgetha as we go nĩguo acokire gũtuĩka maratathi make magĩkĩhĩtũka. Yes. Agĩgĩtuĩka engineer rĩu wa gũgĩa wa mĩako. Okay. No rĩu haha mĩhere-inĩ ya ciana rĩ, Okay. ciana ciakwa ici ciothe nene rĩ, twakorwo twĩna thĩna ũrĩa ũtetagwo thĩna. The first how many kids? Rĩu twĩ wa gatano. Mwana wa twakinya mwana wa gatano, that is 203. Yes. 204 ngĩgĩa ũngĩ. Ehe, kai. Wa gatandatũ. 207 rĩ, hau nĩho ahotire kũgũra kĩwanja. Oh, ĩ, Ngai nĩ hega. 207 kuma thĩna-inĩ ũcio. Ah, nĩgetha 208 mwana wakwa wa kĩrĩa rĩ, twauma 207 rĩ, nĩ ndagĩire 2010. Twambe tũrũgamĩre 2010. Rĩu twĩ wa mũgwanja. Rĩu mwana wa 2010 rĩ, ũcio nĩwe nĩ twaka. Rĩu Yes. nĩ atuĩkire nĩ agĩire na mbeca. Aye, thank you. Ehe. Na nĩ twaka. Koguo rĩu nĩ twauma buroti. Ikara na ciana icio ciakwa buroti. Nĩ twauma. Ngai nĩ amũrathimire. Nĩ atũrathimire. Na acoka aingĩra kanitha. Na acoka akorwo e kanitha rĩ, githĩ ndakĩrĩ bishop rĩu. Rĩu nĩ oh, nĩ arathiĩ agĩpromotagwo Nĩ athiĩ o ũrĩa akĩnenehaga. mũragĩa twana. Ĩĩ, tiguo. Rĩu githĩ tũtiagĩkinya mwana wakwa wa kanana. E mũbishofu. Ĩĩ, e mũbishofu 2010. Wanjĩra ũrarega gũbanga ũciari nĩkĩ na nĩguo tũrehaga gynecologist haha Dr. Maina. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, niĩ ngwĩciria ndanyitĩte ũndũ, he ũndũ ngoragwo ndĩ naguo thĩinĩ wakwa, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai, ũgacoka ũgakinya harĩa ũkaigua nĩ werwo nĩ kũraga. Kĩigua guoya. Ĩĩ, kũringana na ũrĩa rĩu mũkĩragwo. No ngĩkinya mwana wa gatano rĩ, rĩrĩa ndonire nĩ thire biũ rĩ, nĩ ndakorirwo ndĩ na ihoya mbere-inĩ ya Ngai. Ngĩthiĩ ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndikũhota gũkĩnyua ndawa icio cierwo rĩ, hinga na kwenda gwaku. No ngĩkorwo na kĩroto, ngĩona atĩ ũrĩheagwo ciana na ndũgakũra. Kĩroto-inĩ ngĩona tarĩ conversation ya mũndũ tũraria nake. Ngĩmũria kĩmenyithia kĩa ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ, akĩnjĩra nĩ ndĩiguaga andũ makiuga ndamaera ũhoro wa ciana rĩ, makona niĩ ndikũrĩte. Rĩu nĩwona ndamera ũhoro wa ciana makona ndirĩ mũkũrũ. Rĩu koguo rĩ, niĩ ngĩkĩona rĩu mwana nĩ ngũgĩthiĩ ona mbere na gũciara. Ningĩ mwana ũyũ wakwa wa mũgwanja rĩ, Rĩu nĩ twĩ wa kanana, Ĩ, 2010. amba ũtige njoke harĩ mwana wa mũgwanja he kaũndũ. Okay. Ndakinya mwana wa mũgwanja rĩ, nĩ ndathiĩ thibitarĩ rĩ, hau nĩho ndambĩte kũigua operation ya mbere. Ngĩrwo mwana wakwa nĩ akĩgamĩte nda. No hĩndĩ ĩrĩa ndathire onakorwo ndiathĩnjirwo rĩ, mwana nĩ ndacokire ngĩheo wega rĩ, no ndakorirwo ningĩ ndĩ ona ihoya rĩngĩ. Ngĩra Ngai atĩ nĩ ngũthiĩ kwĩ mamu, na ndathiĩ kwĩ mamu rĩ, ciugo iria mamu akanjĩra rĩ, nĩcio ngetĩkia nĩwe Ngai waria. Tondũ nĩ thibitarĩ nĩ nderirwo atĩ ndige kũheo ciana mũno, hĩndĩ ĩyo ndĩ mwana wakwa wa mũgwanja. Tondũ ũrathiĩ ũnyitithanĩtie mũno. Ĩĩ, ngĩrwo atĩrĩrĩ, nyũngũ nĩ ĩkũhũtha na thakame, na nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩte mũno mwĩrĩ. No tondũ ndirenda ũguo, ndathiĩ, mwana arĩ na mweri rĩ, nĩ ndeire mũthuri nĩ ngwenda gũthiĩ gũcerera mamu. No niĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndarĩ na ũndũ ũcio. Ndakinya kwĩ mamu twaria na twanyua, mami nĩ anjũririe nĩkĩ gĩatũma thiĩ nyumie mwana tene. Ngĩmwĩra aca ngũkĩte o gũcera. No twakinya gũkoma rĩ, ngĩra mamu atĩrĩrĩ, mamu, rĩu ngwendaga ũnjĩre ndagĩtarĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ nyũngũ yakwa ndathiĩ na mbere na kũheo mwana Nĩ ĩkũhũtha mũno. Nĩ ĩkũhũtha mũno. Na ndĩhota gũkua mwana ũngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo njohetie kiugo kĩrĩa mami ekũnjĩra. Ngĩũria mamu rĩu ũkwenda atĩa, tondũ makũnjĩra either mahinge nĩ ũndũ wa nyũngũ ĩyo. Agĩkwĩra atĩa? Mami anjĩrire atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, nĩwe ũĩ ũhoro wa nyũngũ yaku Nĩguo. na nĩwe wakũmbire. Agĩgũcokia raini ya Bibilia. Akĩnjokia raini ya Bibilia. Niĩ ngĩũka ngĩkiuga niĩ ta Wangarĩ rĩ. Ĩĩ, ũrore nakũ? Reke thiĩ ona mbere. Koguo rĩu nĩ ndagĩa mwana wakwa wa nĩ ndakĩgĩa mwana wakwa wa kanana Kanana. 2010. Ndĩroria atĩrĩrĩ, baba witũ nĩ arenda mũthikabu, nĩ arenda ciana kana nĩ ũguo nĩguo kwanyu kũhiana? Nĩguo ndarĩ anjĩra ũhoro wa kũhinga. Oh, good. Oh, Ndarĩ that's good. anjĩra. That's nice. Ndarĩ anjĩra ũhoro wa kũhinga. Okay. Ona tiga nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ ngwaria rĩ, he mũndũ wokĩte akamũria atĩrĩrĩ, akĩmũria nĩ aciarire mũno. Ũndũ ũcio nĩguo wothĩirwo athuri. Amwe nĩ aciarire mũno. Atumia nĩ ithuĩ amũririe atĩrĩrĩ- tũciaraga. Amũririe atĩrĩrĩ, ndĩroka gwaku ngakũhoya mũtu. Aca. Aca. Nĩ arahota gũcihe irio. Nĩ ahota gũcihe irio. Igue. Koguo niĩ ngĩgĩthiĩ ona mbere wa ngarĩ. Nĩguo ndakĩgĩire mwana wakwa wa kanana 2010. Yes. 2011 bado ngĩgĩa Ngai. na ũngĩ. Hĩ, nawe kaĩ nĩ ndaciarire. ũhoro nawe nĩ ũkumirie. Ũrĩ thũkũma rĩ, ũraruta wĩra ũrĩkũ throughout kana rĩu nĩ kũrera? Rĩu niĩ ndĩ nyũmba ndirĩ kawĩra ingĩruta. Oh, you're a housewife. Nĩ kũrera ciana ici. Ĩ tondũ hĩ, ĩ wĩna andũ a wĩra? Na ndirĩ na andũ a wĩra. Okay. Nĩ kũnoga tondũ ciana ici ũracenjia ciana ta ithatũ hamwe hamwe tondũ ciana ici nĩ nini, koguo na ũrĩa mũnene gũtirĩ mũnene gũtirĩ ũrĩkũ. A, B, C, D. Na ndatũrĩgarĩgagia thukuru tene nĩgetha tũmwe twehehere kĩ Yes. twehere mũciĩ. Na mũthuri arĩ o haha. Na mũthuri arĩ o haha. Nona. Na kanitha nĩ ũrathiĩ? Na kanitha nĩ ndĩrathiĩ. Ta hĩndĩ ĩyo Mũtumia wa tondũ ndarĩ bishop. ngari, tarĩ ngari rĩ, kũrĩ ndathiaga ngarũgama stage, ũkona andũ othe rĩ marorete tũmengemenge, marorete harĩa na ndarama rĩngĩ nguĩte. O nĩ wĩna ndarama ya Mũtumia kanitha. ena nda, ena mwana ũngĩ anyitĩte, ena ũngĩ na ndarama, ena ĩ na ndarama. Mũtumia wa mũthikabu. Mũtumia wa mũthikabu. Okay. No na rĩu ona kũhana ũguo rĩ, nake mũthuri wakwa ti ũrĩa arĩ athuri arĩa ega mũndũ ũngĩkũnyitithia mwana. Rĩu kwĩ mũthuri ona no ũkĩheo ciana icio ũgĩkĩruga agakũnyitithia mwana. Nĩ rũnja. Ũgĩkĩnyitithia Ti kĩengei. Akũnyitithia Kĩengei nĩ akuaga twana twake nĩ ndĩmuonaga. Kana ona ũkĩruga. Baba ndigwĩciria no akũnyitithie Kana mwana. Ii. agĩkĩruga agakĩnyita. Nĩ Rĩu Gĩkũyũ. koguo niĩ nĩ ndĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩa karĩng'a e harĩa we e harĩa TV-inĩ. Rĩu niĩ rĩ, niĩ ona nĩ njũĩ kũruga ngima na mwana ndĩmũkometie haha na nda ũguo, ndĩgakometie haha nĩgetha ahote kũruga ũguo. Nĩ ndahotaga kũruga ũguo. O magũrũ maya makwa nĩ hĩndĩ mararohorera kũinaina tondũ nĩ ũrakainainia ũguo gatikarĩre ũkĩrugaga harĩa. Babe Ũcoke TV-inĩ. ũtwarĩre- Babe TV-inĩ ũcoke ũmũtwarĩre. He mwana ũyũ na kũu ũgacenjie. Umene mwana ũyũ na kũu nja. Nĩ Gĩkũyũ gitũ. Nĩ Gĩkũyũ Twendaga kĩrĩa kũmahumbiria tũkamahũra tũkĩmacokagia na gũkũ thĩinĩ. Tũkamahumbiria tũkĩmacokagia na gũkũ thĩinĩ. No rĩu tũtũ twana no twanga rĩrĩ. Tũtũ twana no twanga rĩ ngakiuga no sawa. Koguo nĩ ndaikara na twana twakwa no Nĩ wongithagia nĩmũcenjia. ciana ici tondũ tũtuĩkaga atĩ twaciongithie ndũkuoha nda. Ndaciohingithagia nyondo ciana mĩkwa mĩkwa itirĩ kĩndũ. Icio ndingĩbanga ũciari kũnyitithania ciana. Itirĩ kĩndũ tondũ rĩu nona ũyũ akĩrĩkia kuonga ũyũ ũngĩ nake nĩ kuonga. Na by then waciarire ta acũcũ witũ Gladys Muthoni. Na rĩu hĩndĩ ĩyo na ti ta rĩu kwĩna atĩ kwĩna ndaiba. Yes. Hena ndoo ndaigĩte harĩa getagwo gatoka mai nĩguo twagetaga na ciana. Tondũ rĩu acenjia mwana gĩtangari ndinangirie macuka mothe kũu na ma t-shirt. Ũroha ũgaikio harĩa. Mũthikabu ndaragũra na wakiuga rĩu nĩ mũkire wega. Mũthikabu e hau. Mũthikabu ekuo na ciana no igua ndangĩkũnyitithia. Ona kũrĩ hĩndĩ twathire kũhoya na mũtumia ũcio arohurũka ũhoro, ngĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu mũndũ ũyũ rĩ nĩ eho ciana nĩ aciarire no rĩu the love rĩ ndũĩ nĩ nyonaga rĩu nĩ nyumagarĩte ngona hĩndĩ ĩyo ndioĩ no nĩ nyumagarĩte ngona athuri menyitagĩra twana. Ĩ mũthuri ũkona nĩ anyita Takĩnyita ũguo kana. akuaga gake agĩthiĩ No kũhotha. oe ciana athiĩ nacio kĩrĩa outing ona nyũmba ona aya nene githĩ twakĩmete magĩikare hau ũguo no we aikarĩte arĩ o wi Arĩ wika. arĩ o wiki. No rĩrĩ niĩ nĩ ndakĩendete mũthuri ũcio na niĩ Yes. nĩ ndendete ciana ciakwa. Very good. Koguo rĩ That's important. macio matiramakia. No nĩ hakinya handũ ngĩona atĩrĩrĩ ona akorwo rĩ ti mwana agĩthiĩ hau nĩ kwĩ mũndũ ũthiaga mwana athiĩ hau akamwĩka nĩ acoka kũrĩ nyũkwa nginya kanitha-inĩ. Akamũkunya. Nginya kanitha-inĩ. Nĩwona? Ngĩra mũtumia ũcio rĩu haha rĩ, niĩ ndĩrona hagĩthiĩ wega. Tondũ ta nyawĩra wakwa na ndĩritũ wakwa rĩ, rĩu acio anene rĩ, mũndũ ũyũ ndĩrona akĩndwarĩra ciana ici wega, nĩ acihũra mũno na ndanyitĩra nginya in fact tũgĩthiĩ kwa niĩ twarĩra andũ a mahoya. Tũgĩthiĩ kũhoya ũndũ ũcio tuone kana ũndũ ũcio nĩ ũgũcenjia. Nĩ ũgũthira. Nĩwona? Rĩu koguo niĩ ngĩthiĩ na rũgendo rwakwa rwa gũthiĩ na mbere na kũheo ciana na mĩnoga yakwa ya mwĩrĩ na atĩa ndĩ o wiki. Njuge ta wĩ wiki. Ngĩkĩheo mwana wakwa wa kanana. Twauga 2010. Yes. 2011 ngĩgĩa Wa mwana. Kenda. Wa kenda. Ĩĩ. Ndagĩa mwana wakwa wa kenda rĩ, Eh. nĩ ndarĩ na mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno. Ĩĩ. Mũtumia ũcio etagwo Tabitha Nyambura. Mũirĩtu wakwa wa hakuhĩ. Mũrata. Ta mũrata wakwa wĩtagwo Jackie. Ĩĩ, na mũrata ũcio rĩ, ona agĩka ũhiki wake rĩ, arehirwo gwakwa Wow. tondũ gwakwa kwarĩ kwa mũtungati. Wow. Nĩgetha ngĩmũhe mawaitha Ĩĩ. ma ũrĩa gwĩthiĩ gũikara na mũthuri wa Na mũthuri. Na mũthuri wake. Koguo ndaheo rĩu nĩ ũhoro ũcio twakoretwo twarĩkia na twarengithia nginya keki rĩ. Koguo rĩrĩa ndaheirwo mwana wakwa wa 11 wa kenda rĩ, nĩokire kũhiũhĩria. Okay. Na agĩkĩhiũhĩria o kahinda ka mweri. No akĩhiũhĩria kahinda kau ka mweri. Nĩgetha rĩu ũcoke ũgĩe ũyũ wa 10. Ĩ, nĩgetha njoke ngĩe ũyũ wa 10. Akĩhiũhĩria rĩ, nĩ ndirikanaga ndauma thibitarĩ kũheo mwana ũcio rĩ, onake mwana ũcio nĩ ndĩ ciana ciakwa ithano ndĩna history ya gũkorwo itaikarĩte wega nda. No Ngai akandeithia ngaheo Ũkagĩa wega, hatirĩ wega. mwana thĩnjĩtwo. Wow, I love that. Rĩu koguo rĩ, ahiũhĩria mwana ũyũ wakwa wa 10 wa kĩrĩa rĩ, Wa kenda. wa kenda rĩ, nĩ ndokĩrie kĩro nĩ ndokire kĩhwainĩ kĩmwe, nĩ ndarĩkia kũrĩa rĩ, nĩ ndarĩirwo nĩ nda kaũndũ itangĩahotire kũrũgama. Ngĩigua ruo rwakĩrĩte rũrĩa ndaiguĩte gũciara. Na na ngĩgĩtwarwo thibitarĩ. Na ndagĩtwarwo thibitarĩ rĩ, na ngĩgĩkoma. No haha ndĩ haha ndakinyio tondũ ndaikarire wheelchair-inĩ nĩyo kana kagambire rĩ. Mũthuri ũcio nĩ ngeragia gũcokia meciria ngarora ũrĩa mũthuri ũcio behavire twĩ hau. Tondũ ndonire athiũrũrũkaga ta ũrĩa mũndũ akoragwo na mathugumo maramũkura na harĩa na harĩa. Na niĩ ndĩ haha ndauga oi, oi nda. Rĩu nĩ ngoragwo ngĩciria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa macokire kũ happen rĩ. No korwo ndarĩte kĩndũ kĩũru akĩona ta ndegũ ndigagĩkue. Ndigagĩkue na akorwo nĩ ngĩrĩire. Anjĩroreire. Anjĩroreire. No niĩ nĩ ndakomire thibitarĩ. Haiya, pole. Ĩĩ, ngĩkoma. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa ndonaga kũrĩa rĩ, niĩ ona ndabanganire na ndagĩtarĩ. Ngĩmera ndaigua wega. Ngĩmera niĩ njambe njikare kũu ta wiki ĩngĩ ng'ima. Nĩ ũrĩa ũnogirio nginya nĩ ciana na ũhoro wa mũciĩ. Nĩ harĩa hena kanegene ka mũthee. Oneka wanjiri negene. Na ndĩ o kũu rĩ, hũragĩrwo thimũ atĩ nĩ ndĩroragia juici, atĩ nĩ wanyua juici yakwa, nĩ wanyua. Itoĩ mũtumia ũyũ warĩ gũkũ, ndũĩ mũtumia ũyũ warĩ gũkũ nĩwe wacokire gwakwa rĩu, koguo ndiamenyaga kana kwĩna maũndũ marathiĩ. Koguo na rĩngĩ ngĩthĩnio kũrĩa, rĩrĩa ndĩrathĩnio kũrĩa, ndũĩ nĩwe wacokire gũcoka. Amba ũtige tũthi kahora rĩu nĩ ũrahiũha na tũgũthiĩte kahora. Tũgĩire ciana 10. Wathiĩ thibitarĩ haha wakunywo nĩ ndarĩ. Best friend nĩ ũraikaria baba? No ũraikaria baba na nĩo mekũndehete. Nĩwe uga ikare tondũ rĩu nĩũĩ nĩ Jackie nĩngĩmũtigagĩra nginya Adrian wakwa nĩ matindaga nake. Aca, ndũkĩũĩ rĩu nĩ mũrata, nĩ best rĩu nduoka. Koguo hatirĩ na ũru. Ndakĩrorage ciana. Okay. Ndũĩ rĩu akorwo nĩ wakĩrwara rĩ, githĩ twakĩrorage ciana. Koguo hatiarĩ na ũru. Hatirĩ nake ũhoro wake wa gũka. No rĩu ndĩ haha, ndĩ gũkũ thibitarĩ ndanjia kũrio maũndũ ma juici kũu. Ndaigua mũthĩ anjia kũnegeneria nginya e thimũ-inĩ. Ngĩigua ta handũ hena kapure. Ka pressure. Ka pressure. Ka pressure kau rĩ, ngĩona ona na nyambe njikare haha nyambe njigue we. Wega. Njigue wega. Na ndacoka mũthenya ũcio ndacoka rĩ, ngĩona twetwo parade na ciana. Gwatuĩka atĩ nĩ ndĩrabundithia ciana icio ciake ciana ciakwa kũruma mũtumia ũyũ. Ngĩmoria ndamũbundithia rĩ. Mũrata. Mũrata. Na arokire kũhiũhĩria. Atĩ atĩ ndĩraugire atĩ nĩ kanda ya moko. Yetirwo rĩtwa rĩu kanda ya moko. Nĩwona? Rebo tigane na icio. Nĩ tuoka nĩ ndaciara mwana wakwa wa kaigana. Wa 11 tondũ wĩ wa ka 10. Ndaga 10. Ũthire mawanga rĩ Ngai ĩ. No ndũthiĩte mũno, cũcũ witũ arĩ na ciana 16. No, na Nyina wa ndikena Rũnja, koguo ningĩ. wĩ sawa. No, na ndĩ sawa. Ndacoka rĩu ndagĩa ũyũ wa 10 ndamũgĩire 2013. Nĩ 29, rĩu nĩ tũteire, tũthi. Aca, tũkiuma wa kĩrĩa. Wa kenda. Wa kenda, Twaingĩra kiuma wa wa ikũmi. 2011. Twaingĩra wa 10. Wa ikũmi nĩ nĩ kĩrĩa, wa 10 nĩ kĩrĩa we nawe. Nĩ twendi kĩ? Mũthoni. 2010 rĩ, nĩ wa kenda. No rĩu generally teke tũtige ona mĩaka rĩ, nĩ ciana rĩu ũkũhingĩra wa kaigana? Ndĩ 12, 2016. Twega, kai, ta maka nĩ kũrathimwo. That's good. No gaka ka 2011 mũthoni rĩ. Kena Gaka story. 2011 rĩ ga 2015 2011 2015 mwana wakwa wa You're a 11. mother of 12 kids. Wow. And you look very beautiful. Your face is very beautiful. Thank you. Wow. Uh-huh. Gaka ga 2015 gaka ga 2015 rĩ ndĩ nda yako rĩ mũthee nĩ ambĩrĩria maũndũ haha ũguo nĩ ambĩrĩria mwana atigia irio rĩ mũndũ ũyũ nĩ ambĩrĩria nginya haro ya mwĩrĩ mũndũ nĩ ambĩrĩria inegene na tondũ ndarĩ handũ hangĩ angĩnyitĩra tondũ ndamwĩtigĩte ta mũtungati. Haya, ũtananjia haro ya irio rĩ, mũtumia ũyũ mũrata waku rĩ, mũgwĩtĩtwo barĩndi rĩ, ũcio rĩu nĩ athire wacoka wahona? Ndĩngĩhonire na athiĩ. Nake athiĩ? Na athiĩ na ikara na ikũrũ. Okay. Na mũthuri wake. Okay. Na okay, 2013 my first born akĩrĩkia form 4. Arĩkia form 4 rĩ, oka rĩ, mũthee nĩoka akora ta Nĩanjia kũndũ mbara. kũgarũrũkĩte kaũndũ. Nĩ araigua mũthee nĩ akĩnuma na ndamenyerete kũigua ngĩrumwo tũmaũndũ ũguo. Nĩ a confront mũthee, amũria what is happening. Mũthee akĩona mwanake ũyũ rĩ, ona hihi kĩũndũ kĩrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ, ingĩka mũndũ ũyũ ndangĩtĩkĩ Ndangĩtĩkĩ. ndangĩtĩkĩria. Nĩ aingatire mwana wakwa. Haya. 2013. First born. Ĩĩ. Nĩ amũhũrire mbara, agĩũka akĩmũitĩria kwarĩ na kanegene twaumire nako kũu igũrũ ndirikanaga ngĩikũrũka kĩroko tene by 5 ngĩra my son, ngĩmũkora kũrĩa akomaga, ngĩmwĩra niĩ baba guo nĩ ndiramenya nĩkĩ thikũ ici nĩ ahũra na kũnuma mũno. Tũkĩarangia hau mũthee akĩhĩtũka, ambire kũmwĩra ndũkĩmũhikie, okire amwĩrĩte ndũkĩmũhikie akorwo nĩwe aroka gũkũhe ndeto icio. Akĩmũria baba nĩkĩ. Makĩarangia ũguo rĩ, mũthee aikirie mwana nja, akĩgĩra gathanwa atĩ aringe mwana. Ndirikana ndaugire mbu nene mũno. Mwana ũcio wakwa akĩingatwo rĩu 2013. Yes. Agĩũka Nairobi. Koguo rĩu ũcio nĩ amba auma mũciĩ. Oka Nairobi kwao? Oka Nairobi rĩ, nĩ okire Nairobi na ngĩcaria my sister. Okay. Akĩamba akĩũrĩra kwa Aikara my kũu. sister. Okay. Rĩu niĩ nĩ ndagĩtigwo. Na ndaigua rauga atĩ ũgĩikũrũka koguo wĩ nyũmba ĩna upstairs, wĩ nyũmba ya ngoroba. Ĩĩ, twakĩte nyũmba ĩrĩa ndahoire Ngai aheire ya ngoroba Ĩiga. na nginya kwarĩ nginya ngari. Wewe, upstairs. Ĩĩ. Koguo nĩ tuoka twaikara wega. Okay. Rĩu tuoka twaikara wega mũthoni rĩ, mbeca nĩ njega na mbeca nĩ cianyaririre. Nĩ ciakũnyaririre? Tondũ rĩrĩa tũtarĩ na mbeca rĩ, gũtiarĩ mathĩna maingĩ. No hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mbeca rĩ, mũthee akĩhingũka Na ciana maitho, nyingĩ. akĩanjia kũnjĩra I'm not, you are not, ndwe tuwe wa caliber, yani You are not my type. Nĩ wacong'iha ndũĩ nawe nĩ ũkĩciarire biũ. Ndacong'iha, na ũcoke ũmenye rĩrĩ, ngĩrĩ mũcamba maũndũ maingĩ ndireka atĩa? Ndũramenya. Ndirakĩmenya. Koguo rĩu rĩ, githĩ rĩu githĩ niĩ gũgĩkinya 2015 nĩho nyuma nda ya kana karĩa. Na he mbara ĩngĩ ahũrĩte mwana wakwa ũcio wĩtagwo Young Bright. Young Bright. Mwana ũrĩa thaa ici ũrũgamĩte nani. Nĩ ndirikanaga arutire nĩ athũrĩte mwana ũcio wakwa kuma kũmũciara. Ũrĩa ũngĩigua Young Bright onakorwo arĩ o mũrĩri. Arĩ mũrĩri. Ĩ, ciana iria ndĩri. Ĩ, na ndĩmũtuĩte brother yake. Na mwana ũcio wakwa rĩ, he mbara ahũrĩrwo nĩ ithe. To ithe ndendaga kũmuona akĩmuona. He hĩndĩ arutithirie mwana wakwa nguo ciothe nginya ya thĩinĩ. Nĩ ndirikanaga kabica kau mwana arorĩra rungu wa dining. Akorĩra kũ. Mwana ũcio ahũrĩtwo mbara nene mũno. Nĩ kũrĩra. Mũthuri ũyũ ndarenda inegene. Na mwana ũcio wakwa no ahĩtũkĩire marua mangĩ maingĩ. Mũthoni mwana ũcio wakwa aruithirio maita merĩ. Kai. Mũthoni ndĩna ruo rũnene rwa ciana icio, tondũ ndĩna history ya ciana ciakwa. Ciahĩtũkĩire ruo rũnene Nĩ mũthuri ũyũ ithe. Nĩ mũthuri ũyũ ithe. Na no aigua nĩ ciana nyingĩ, ciana 12. Tiga kũmaka, Tondũ ona ũgĩũkire ciana gũkũ. ciakwa, ona ciana ciakwa ingĩ, onakorwo ndirĩ ndĩrakinya nginya ũrĩa ndatunyirwo ciana, njuge ona ingĩ ndacirutire magoti-inĩ, ndacirutire prison. Tũthi kahora, tiga Tũthiĩ kũmaka. kahora. Tũthi kahora, tiga Mũthoni. kũmaka kunda tũmaĩ mami. Rĩu atumia monetio nganga mbute, marokĩra magacithĩnja na magethĩnja. Rĩu ũmarĩrie, tiga kũmaka tũkĩrĩ haha. Ndingĩmaka Mũthoni nĩ nginyire moko-inĩ mega. Ĩni. Ndiũĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgakinya haha. Ĩni, tiga Na kũmaka. ngĩtũkĩra maruo macio. Atumia rĩ, rũnĩ ndũmake wĩ muoyo. Atumia marathĩnja twana, makeikia rũĩ. Magatũthĩnja ũkaigua gwa thikũ ciana inya, na mũtumia yoraga, na oraga mũrũme, na oraga nyina, na acina nyũmba. Thikahora horera. God forbid. God forbid. Rĩu rĩ, ndĩna nda ya kana gaka gakwa rĩ, mũthee nĩ ambĩrĩria nĩ ndarũgamio kanitha. Aruithia mwana ũyũ maita merĩ nĩkĩ? Nĩ anjie kũ mistreat ciana. Nĩ kũ mistreat ciana. Amũruithi maita merĩ nĩkĩ? Mũthuri ũyũ rĩ, ciana ici rĩ, kai, reke nyambe njarie ũhoro wa Angel. Gaka ga 11. Gaka karakora mbambĩ kakũnjĩra njĩra kau. Kana kau rĩ, nda ndagĩa ndĩ nda yake rĩ, nĩ ambĩrĩria kũrehe maũndũ ma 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 kĩrĩa, nĩ ambĩrĩria kũrehe maũndũ ma prophecy. Anjia kũrota. Ĩ nĩ kwanjia kũrotwo. Mwana wanjia kũrathĩrwo. Ĩ niĩ nĩ ndarũgamio kanitha, mm. Ngai nĩ amba nĩ andega. Nĩ ndamba ndarũgamio kanitha Mũthoni. Gũtirĩ gũthiĩ kanitha no ndĩ o kũ. No ndĩ o kũu. Na twarũgamio na mami witũ. Na twarũgamio na mami witũ. Mũthoni. Koguo nani ndarathĩrwo ndigetĩkie mũno. Nĩ tũrathagĩrwo. Tigana na maũndũ ma ũrathi. Tigana namo. Nĩ kũrĩ arathi a ma no rĩu rĩ. Werwo atĩa? We. Ũtiga gũthiĩ kanitha. Nĩ niĩ ndarũgamio na ndikakuhĩrĩria handũ harĩa hatheru. Kanitha nĩ acokire agĩcoka gwakwa mũciĩ. Koguo niĩ rĩ, hĩndĩ ya kanitha rĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩretwo ndĩmarugĩre kũu nja. Niĩ ngakorwo kitchen. Kũmarugĩra nĩ ngũmarugĩra. O wĩ mũtheru thaa icio. Ndĩkũmarugĩra no ndingĩthiĩ kanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndĩragirio kũruta mawĩra. Mũthoni nĩguo okire ũrathi gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ndamba nĩ ndetwo haha ndakora mũtumia ũyũ gacoka gũcoka gwakwa ũyũ mũhiũhĩria. Ngai mũhiũhĩria. Jackie nĩ okire. Nĩwe wakwa mũrata wakwa mũhiũhĩrie nĩ Jackie. Memenyerere. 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 Memenyerere Jackie. Jackie mũrore wega. No ti othe. No Jackie nĩ ngũmũikia ritho rĩa ndurume. Ahota kũhetũka na karaiko. Eha thaa ici. Akorwo nĩ ngita maragatha. Tũthekei to tũtigũgĩkua rĩu. Tũgĩke atĩa na ciana nĩ tũciarire. Nĩ ũrĩgĩcirĩa kana ũcicokie nda ya nyina. Ataiga Jackie tũmwĩke atĩa? Nĩ ngita aragatha. Nĩ ndetũka mũcemanio haha hena ũcio mũhiũhĩria. Yes. Na hena mũthuri wake. Na ciana ciakwa ciĩ hau. Tiga first born. Yes. Ciana ciakwa ikĩrwo ũrathi ũrauga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ gũciara gũciara nĩ nokuo ndaciarire, no ruo rwa ciana ndirĩ. Magĩkĩaria maũrathi macio na gwĩtuĩka mũtumia ũyũ na mũthuri wake rĩ, Ngai augĩte nĩo mekũrora ciana ici. Koguo niĩ makĩrwo hau, niĩ ndirĩ na rũtha rwa kũgũtha ona ũmwe kana kũmwarĩria. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na nda ya mĩeri 8 Mũthoni. Na rĩu tondũ wa tũmaũndũ ta ndakoretwo ngĩona rĩ, nĩndĩraga ngoro yakwa ĩheage hinya, ndikae kũmonia maithori. Ndimonie ta ndĩ strong. Yes. Rĩu koguo ngĩkora mũndũ ekaga tarĩ gũcimairwo gĩcoka ngĩkinya dining rĩ, tondũ nderwo wehera rĩ, ngĩkinya dining, ngĩkinya kitchen, mũthuri arĩ hamwe naniĩ. Bara. Akiuga nĩ matharau. Mũthoni ndahutirio rũhĩ rũrũ ndiũĩ kana rwahutio nĩ mũndũ rũhĩ rũrũ. Ndirĩ Very ndacũnwo rũhĩ. painful, ndũgetĩkĩre. Tũkũragana. Rũhĩ ca. Mũthoni ndahutirio rũhĩ rũrũ, ngĩikara thĩ. Mwana nda, ndarĩ na mwana wa mĩeri 8 agĩikara thĩ nda. So painful. Ngĩcoka he mũthuri ũcio wa mũtumia ũcio mũhiũhĩria. Ngĩmũria nĩkĩ. Akĩnjĩra nĩ waganu wakwa, ngĩthiĩ ngĩigĩra gĩtanda nyambe ndĩthikĩrĩrie. Mũthuri okire akĩnjĩra ko ndĩrauma gũthiĩ kũruga na na nocio wetagwo Tabitha arĩ mbere yakwa eũgũrire ũguo akĩamba gũ smile ndĩ harĩa thĩ nĩ ndonire smile ĩno. Ngĩthiĩ ngĩigĩra gĩtanda mũthuri okire akĩnjĩra ko ndienda kũruga nyume thiĩ. Mũthoni ngĩaumĩte ngathiĩ o hĩndĩ ĩyo no ndiaumire, ndaumire ngĩthiĩ kũruga. Ũrarega gũthiĩ kwanyu nĩkĩ? Indo njĩrire umire cinga kana nĩ Nyumĩte gĩthomo cinga, kana ona nĩ ndirenda gũthiĩ niĩ ona ndiũĩ ndiraigua kuma o gũkũ niĩ ndĩ o gũkũ. Ũkenjerwo mbui gũkũ kwa mũthee? Mũthoni ndathiĩ ndathimwo mwana agĩtuĩka aikarĩte thĩ gũgĩkinya hĩndĩ ya kũheo mwana ngĩrwo mwana ũcio naumire na magũrũ. Kana gakwa ka 11th born. Kaumire na magũrũ so painful tondũ ũrahinyio nĩ mũndũ ũmwe haha ũgeka atĩa. Mũthoni kana kau nĩ hĩndĩ kũrũrĩte, nĩ mũthuri atarathikĩrĩria, maĩ nĩ ndũrire, ndirahota kũmwĩra. Mũrata ũrĩa wakwa nĩwe nderire, ũrĩa ũgacoka gwakwa ũrĩa ũkandĩa nĩwe nderire. Ũyũ ũratheka ũkĩhũrwo. Ũyũ ũratheka ngĩhũrwo nĩwe wokire. Desperate women. Makĩndwara Desperate women. makĩndwara thibitarĩ. Mũthoni ngĩheo kana kau. Mũthoni How old is she now? ndiarorirwo nĩ mũndũ. Nĩ ga 2015, nĩ mĩaka 9. Wow. Nĩ mĩaka 9. Mwana ũcio ngĩcoka ngiuma thibitarĩ rĩ, nĩrĩo kũbanganĩtio na ndiramenya. Koguo niĩ ndiokire kũrorwo nĩ mũndũ thibitarĩ. Ngĩona rĩu ngĩona nĩ gũgathiĩ gũtuka, ũhetwo mwana no mũndũ igagwo thibitarĩ. Koguo ngiuma rĩ, ngĩra ndagĩtarĩ akĩhe mbeca ngĩoya tukutuk. Tukutuku? Ũngĩheo tukutuku ũthiĩ nayo. Na mwĩna ngari? Na gũturwo nĩ nda na kĩ, ndwĩna ngari. Niĩ ngĩthiĩ mũciĩ. Kumbe ciana ibangĩtwo kũrĩa. Ngĩkinya ciana gũtirĩ mwana wanjũririe atĩrĩrĩ, nĩ ndona ndamenyete kũheo twana. Koguo ngĩkinya twana tũrĩa tũngĩ nĩ tuonaga kana kangĩ goka magakena. No rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩkinya, hatirĩ mwana wanjũririe. Ndahingũrĩirwo ngĩingĩra na mwana wakwa. Nĩ irogirwo. Na nĩ monetio nginya kũrĩa ngũthiĩ gũkoma. Ngĩrwo ndoka, rumu ĩrĩa ngũthiĩ gũkoma yarĩ thondeke. Koguo ndoka ngĩkora nĩ cai, ndirĩ na mũndũ ũranũmbũiya ũguo, matiranjarĩria, ndiũĩ nĩ marogirwo. Mũthoni ndararire mwana akĩrĩra, mũthuri okire hwainĩ na ndokire kũndora. Oke orie kaĩ nĩ nyinũkire ka kwĩ mwana. The following morning akĩharĩria agĩthiĩ wĩra. Is this the last born? No. Ngai. Ah, we nawe niĩ nĩ ngũkũhũra makobi. Nĩ ũgũcoka wĩkwo ũguo ũcoke ũtoro? Ndũkangũthe. Na nĩguo ũkũnjĩrĩte ũthomete? Ĩĩ, ndĩ mũthomu, mũthoni thomete mũno. Tũkũgĩra kĩgeranio kĩu. Ĩĩ, tũgũthiĩ kũgĩra. Tũgũthiĩ gũkĩgĩra. Kai, arabu? Mũthoni ngĩnina mĩeri 3 na kana kau. Hau. Mũthe aingĩrire rumu ĩyo. Agĩũka, agĩũka aumĩtwo nĩ thutha nĩ mũirĩtu wakwa wetagwo Nyawĩra na mwanake ũrĩa ũrarigĩrĩirie gũka wĩtagwo Thũita. Okire akĩmoria mbere yakwa. Gũkũ nĩ downstairs. Amoririe atĩrĩrĩ, Ngai augĩte mwana ũyũ ũyũ ndekũmuongithia rĩngĩ, hena indo arehaka nĩgetha orage kana gaka. Amoririe, nĩ mũkũremwo nĩ mwana ũyũ? Aca. Maugire aca. Nĩ amathũkirie. Ĩĩ, ndeirwo manengere mwana kana ngĩnengera ũguo, ngĩrwo uma. Ngĩambatio upstairs, kwarĩ kũndũ ndathomithagĩria ciana kwarĩ study room. Ndeirwo kũu nĩkuo ndĩikaraga. Mũthoni gũtirĩ kuongithia mwana wa mĩeri 3. Mwana nĩ ndatunywo. Hold on. Nĩ gĩthomo kĩrĩa arathoma gĩa kanitha kĩmũgũrũkirie. Ĩĩ, kwĩna ma prophecy na ndiramenya atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ magĩire na relationship na mũnini wa ũcio nĩ bishop mũnini wake mũtumia wake. Kana nĩkuo twagĩthire tũtana cihotana gĩturano gĩkĩ kana katwambe tũrũgie gĩthaa rĩu tondũ rĩu ehe rĩu ũraikara study room. Mũthoni ngĩigua study room ndĩ kũrĩa igũrũ rĩ, nĩkuo ndonaga kana karĩa kanini kararĩra gakageria kũheo iria, gakageria gwĩkwo atĩa gatingĩigua. Mũthoni akengwĩra Ciana itirakwarĩria? Reke, guti mũndũ ũngĩnjarĩria. Ona mũthuri athiĩ wĩra ndũracũri nĩkĩ? Ĩĩ, nĩ kũhinge. O wĩ mũhingĩre? Mathainirwo nĩ a witnessire, nĩ ahinge. O mathainirwo ũrĩa ũtokire ũhiki nĩ okire? Ũcio nĩ twa, rĩrĩa ndacokire gũtuĩka nĩ ndatuĩka wa kũu nĩ twamatanirie na tũkĩiguana. Nĩ anjĩraga ndute kĩremba no tũgatheka nake ũguo ngamwĩra gĩkĩtigana nakĩo. Mũthoni ndahingĩrwo. Nĩ ũrutire kĩremba? Kĩremba ndiraruta ndĩkĩrĩ o kũu kwa mũthee. Ndiakĩhingĩrwo kũu igũrũ. Kana ndirakĩona karara gakĩrĩra. Na niĩ nyimbire nyondo ĩ. Nĩ mũndũ wongetwo. Nyimbire. Nĩ nyongithĩtio, I know. Nyimbire. Ngĩikara kũu. Mũthoni mwana wakwa ena mĩeri 6 rĩ, nĩ ndagĩrĩire nda ĩrĩa rumu. Of which ndigũtarĩria ũrĩa, tondũ nĩ ndatarĩirie ciana ciakwa rĩu nĩ nene, nĩ ndĩronire nĩ ithiaga mĩtandao kũrora. Ndikwenda gũtarĩria ũrĩa ndagĩire mwana ũcio wakwa wa 12. Nĩ mũthuri o ũyũ? Ĩĩ, nĩ mũthuri ũcio. No nginya ũtwĩre ona ithuĩ ũgĩũkire gũgĩka atĩa? Ũguo gũtiĩragwo ũguo, angĩkorwo ciana nĩ ciũĩ no ithuĩ agima, thĩ ng'ima ĩkirĩte ki, ũkũgĩa atĩa? Muthoni. Nĩ ũraheo irio wĩ kũrĩa ũratecerwo? Ĩ, ndĩroka ngaya. That's an animal. Ngai, maũndũ macio tũmaiguaga Arab, tũiguaga Saudi atĩ nĩguo irĩtu mekagwo na kũu kĩũndũ. Ĩ, niĩ nĩ ndekirwo ũguo. Ũguo gũthiaga, mũndũ ũcio aroka kũrĩa akanyita kĩa hinya, nĩkuo ndagĩrĩire nda, na niĩ ndingĩamenyire ndĩ nda. Mũtumia ũyũ ũgacoka kũhika gwakwa, ngwĩciria nĩ maragia makaria ĩ kamera rĩngĩ, ndakomaga nani gũthiaga, tondũ mũtumia ũcio one day nĩwe wokire na gaka karĩa gũtest Pregnancy kit. Ĩĩ, okire. Mũthoni, brainwash is real. Karĩ cult. Tondũ okire akĩnjĩtia mathugumo makwa. Mũthoni, no ũnengere mũndũ mathugumo makwa? Tareke. God Rugita. forbid. Kai, this ĩyo na ti, this is not Christianity, this ni cult. Mũthoni, ndamũneire mathugumo makwa. Nyitĩra hau he mathugumo, tũracokereria na mathugumo tũthime. Twambĩrĩria gwa mathugumo. Ũkamwaũra mwaũra iguire thaĩ nĩ mwana wa single mother. Mwaũra. Ũka ũka baba, ũka dadi, ndũkamake, ũgũthiĩ o kahora. O kahora, ona kaba tũgĩe na part 7. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. No matũhũhũ marehete maingĩ mũno, tondũ ngwĩciria maũndũ marĩa maroneka bũrũri ũyũ, matũhũ nĩmo maingĩ mũno. No nĩ tũrenda kũria thirikari tige kũruta ũrimũ, tondũ ũcio nĩ ũrimũ. It is very wrong thirikari gũtũigata tũtarĩ a Kenya. Kwa wale ambao wanatesa wanadamu wenzi wao ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, hawatakuwa na amani katika maisha yao. Yale vijana walipenda Albert sana, na that's why mliona walitoka ili ya kwamba kusimama na yeye hata katika maandamano. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ndiang'oi Kinyagia kwĩrĩkana nĩ kwĩhitha arehithĩte na atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro gwĩkinyia gĩtaro-inĩ kĩa Western. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ, ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ irio cia mũthenya, nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ cia kĩrĩu Ndiang'oi Kinyagia, ũrĩa worire thikũ 12 hĩtũku, arehithĩte agĩtigĩra gũikio ngono nĩ maobitha DCI thutha wao kũhithũkĩra nyũmba yake mwena wa Kinoo. Ũũ nĩ kũringana na mawakiri yake arĩa mamumagarĩtie igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi. Ndiang'oi onekanĩte thutha wa mũcirithania Chacha Mwita gwatha mũrũgamĩrĩri mũnene wa DCI gũkinyia Ndiang'oi igoti-inĩ ũmũthĩ. Yesterday at night, in the evening, late evening, the deponent, Lillian, was informed by Ndiangui Kinyagia that he was well and safe and was calling from, he was safe and in a, but in an undisclosed location. Yes. I have had a brief conversation with Mr. Kinyagia. You have seen him? I've seen him. And you had a conversation? A short conversation with him. He appears very traumatized and sounds as such. He appears very traumatized. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩorĩtie mũnini kana nĩorĩtie mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Western gwĩthema kũhũthĩka ũru gĩũteti. Akĩaria mwena wa Vihiga kũrĩa ekinyĩtie hamwe na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro, Rigathĩ augĩte mũingĩ wa Western ũngĩnyitana na muoroto ũmwe no magunĩke hanene kumana na thirikari. Nimekuja kutafuta makuzo. Hi cousins. Hi kuzo. Cousins hi. Hi cousins. Mumefurahi kuona kuzo wenu? Makazini wafike wasifike? Wapendane wasipendane? Wasonge pamoja wasisonge? Watafute serikali pamoja wasitafute? Musalia anajua vile mnasema? Ama hana habari? Ana habari ama hana? Hebu mwambie Musalia, watu ya Vihiga mnasemaje? Harambee! Mimi nilikosana na Kasongo juu yenu because you are my cousins. Yeye aliandikania mkataba na Weta na Musalia, mutapata 30%. Mutapata kilomita 100,000 ya rami. Mmepata? Mmepata? Ni lawyers yenu wakanifukuza ati mimi natetea makuzo wangu. Sasa wewe Weta na wewe Musalia, nyinyi ni viongozi ya hapa kwa Mulembe, kilomita 1,100 1,000 mulisaini na William Ruto ya rami iko wapi? Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka akauga thirikari no ĩkĩrĩire makĩria ũhoro wa kũbora ithenya-inĩ rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Hii serikali ya William Ruto haijui kitu tulianzisha na mzee Kibaki na the late Wamalwa ambacho kinaitwa Vision 2030. Kama ingefuatilia mambo hayo, tungekuwa tumepunguza marudufu umaskini ya watu wetu, lakini kilichoko ni waporaji. Hii ni serikali ya uporaji, na ndio sababu tunasema iwe one. Wangapi wanasema ni one term? Kwa sababu ya uporaji. Namba moja, uporaji, not even corruption. Yaani kuna ile inaitwa na wazungu glutton. Roho ningĩ atongoria aya makũmithia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa ũnyitani wa mĩgwate oro ũndũ ũmwe na njũragano citarĩ na kĩharĩro. Huyu jamaa anamwaga damu ya Gen Z, anatega vijana wetu nyara, anawaua usiku na mchana. Aende asiende? Ruto na mauaji yake, aende asiende? Mimi nikimuuliza nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani akatakaja Waluya? Mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Kimani Ichung'wa nĩ augĩte thirikari nĩ ĩraingĩrĩrwo na ikaigĩrĩrwo igenyo akĩheana ngerekano na kũnyitwo mĩgwate kwa Ndiang'oi Kinyagia. Akĩaria arĩ mwena wa Taita Taveta, Ichung'wa augĩte ona muoroto wa kũiywo kwa mĩcinga mwena wa Dagoretti hamwe na nguo cia maobitha a borithi nĩgetha mĩkora ĩhũthĩre indo icio na gũcoke kũigĩrĩrwo atĩ nĩ maobitha a borithi. Leo asubuhi tumeona yule kijana ambaye DCI anaambiwa kotini amproduce kotini, na tuliona sisi tukashuhudia DCI akisema ya kuwa pia DCI wanatafuta huyo kijana. Sasa leo amejitokeza akasema hakuwa ametekwa nyara, na hapo mbeleni walikuwa wanatuambia ametekwa nyara na poli pale Dagoretti. Wiki iliyopita wamevamia police station, wakaiba uniform ya polisi, wakapora mabunduki. Bunduki 3 zimepatikana, 2 bado hazijapatikana. Iko watu wako na uniform ya polisi, na tunajua ile mipango wako nayo ni watumie zile uniforms na zile bunduki waue wa Kenya ili wasingizie polisi ndio wanaua wa Kenya. Ndereti ya mũtaratara wa watho ĩgiĩ kũramata arũrũngani na ĩrĩa ĩtamanĩtio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nairobi Esther Passaris ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩiria ngoro cia aingĩ mwena wa Kĩnyona Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Stephen Mwangi nĩkuo ndereti ĩyo ĩramenereirio ambunge makĩũrio matikagerie kũhĩtũkia watho ũrĩa ũramaguna o ene ĩndĩ makorwo magĩthingata kĩrĩro kĩa mũingĩ. Ningĩ mwerekera wa minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen kũrĩ maobitha a borithi kũhũra rithathi na kũraga andũ arĩa makuhĩrĩria ceceni-inĩ ya borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano no ũramararakire. Kwĩna mbirũ mbunge na mũtirenda kwĩrwo nĩ mheshimiwa Munyoro nĩ ekũmwĩra atĩ twathiĩ thiĩ maandamano tũthiage kũhoya marũa kwa gavana. Rĩu nĩ ndathiĩ maandamano ngauma mwĩki ngathiĩ taũni koguo tũroretio ũkoroni ũrĩa warĩ wa kĩ. Ndĩracoka ndĩramwĩra ũũ niĩ ũnyende kana ũmene maandamano mathiao nĩ ciana citũ cia thĩini. Gũtirĩ mwana wa mũ MCA, gũtirĩ mwana wa mũmbunge, gũtirĩ mwana wa gavana, gũtirĩ mwana wa president ũgathiĩ maandamano. Koguo mũkĩhoya mũmenye nĩ ciana citũ iroragwo mũndũ atige kũcaina that motion atĩ tondũ e mbunge tomorrow gũgũka gĩthurano nĩ akaima na mwana wake nĩwe ũka face these consequences. Ona kũrĩ oro ũguo mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Kamau Monyoro arauga mũtaratara wa watho wa kũramata arũrũngani ndũkahĩtũka mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na ona wandĩkwo kana akauga onaguo ona mbunge-inĩ ya Senate no ũgatũngio ũregani amu mũtaratara ũyũ wa watho nĩ ũragarara ihoto cia mũingĩ. Na ngwĩre Kago ithuĩ tũtigũkira na matingĩrehe Mswada matwire atĩ demonstration ĩyo ĩthiaga gwĩtia marũa kwĩ gava. Ndũngiuma haha ũgĩre marũa Murang'a nĩgetha ũke ũ demonstrate Kamuka. Nairobi ndũngĩra mũndũ atĩ arĩthiaga Uhuru Park na arenda kũnegenio nĩ president. Nĩ athiĩ wabici ya president Harambee House athiĩ akanegenere hau. Akorwo nĩ ambunge mamũnogetie oke mbunge anegenere hau. Na kĩu nĩ kĩhoto. Na mũndũ ũthomete gatiba ĩkoragwo ĩ article 37 ona cira ũcio ona ũngĩrehwo ũhĩtũke no ũgaikio nja nĩ igoti. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 7. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba. Mwenyewe. Mũtaikinya. Mũtaikinya. Kingpin. Himself. Himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na tea master. Ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto. Na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka. Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme FM. The city is buzzing with euphoria. Let's connect with our correspondent on the scene to give us the latest update. Buddha, why are you running? Ni Koro, bro. Koro? I got money from Koro. Nimebambika. Pesa iliingia very fast. Chanuka, Buddha. Well, I guess you have it. It seems Koro is behind all these good vibes. Download Koro Loan app today and say hello to easy lending. Terms and conditions apply. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩna campaign ya kũheana njanjo ya typhoid na ya gĩthũkũ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kuma tarĩki 5 nginya tarĩki 14 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Ciana ciothe cia ũkũrũ wa mĩeri 9 nginya mĩaka 14 nĩ ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya gĩthũkũ ĩkaheo ciana cia kuma mĩeri 9 nginya mĩaka 5. Njanjo nĩ njagĩrĩru, nĩ ĩrutaga wĩra na ĩraheanwo hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa ceceni ciothe cia ũrigitani, macukuru-inĩ, thoko-inĩ na kũndũ kwa ihoero kũrĩa gũgũkuhĩrĩirie. Typhoid nĩ mũrimũ ũgwati ũtheremaga kũgerera irio na maĩ mena gĩko. Ona thutha wa kũheo njanjo ya typhoid, thingata ũtheru wa maĩ na irio. Mũrimũ wa gĩthũkũ naguo nĩ ũtheremaga na ihenya, ũkarehe mogwati ona kana gĩkuũ. Njanjo nĩyo njĩra njega ya kũrigĩrĩria gĩthũkũ. Rekei tũrigĩrĩrie ciana citũ kumana na typhoid na gĩthũkũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩire na UNICEF na WHO. Yes, gũkũ nĩ gwa Kameme kĩu ka mũingĩ no tũrathiĩ na mbere na gũcanjamũka, tũgĩthiĩ na mbere na njoru ya kothi. Tũkĩiguaga rũgano rwega mũno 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 rũraka ngoro citũ rwa Virginia Wangari ka, Virginia Wangari Kamũyũ. Yes, right. Na tũrĩ o hau nĩgetha tũkorwo twakĩrĩha mbirũ no gũkũririkania atĩ mũtu wa ngima nĩ mũtu wa Spencer. Wona wathiĩ nduka-inĩ watuĩtia mũtu, ndũgetie mũtu o wothe, ĩtia mũtu wa ngima wa Spencer. Mũtu wa ngima wa Spencer ũthondeketwo na mbembe na mbemwe, nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtu ũcio nĩ wa white, ũrakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, na makĩria ma kũhũna na kũma pa, nĩ mũtu ũrarehe family yothe hamwe. Na mũthenya wa rũciũ Friday, Ngai atũkinyanĩria, tũgakorwo tũgĩcanjamũkĩra live on location kũrĩa Gĩtengera town, harĩa nja wa Eastmart Supermarket. Nĩ ũkeyumĩria, we mũikari wa Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie, ũke tũcanjamũke tũigue wega twĩna mũtu wa Spencer. Tũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Kubai, tũgakorwo na Dada Sara, tũgakorwo na Karaiko Master, Baby T, Stacy wa Digital, tũgakorwo na T Master, tũgakorwo na DJ Dibul. Nĩ mũthenya wa rũciũ Friday tũgĩcanjamũka. Titus Chege ndakuona, Wangunyo Junior ndakuona, nĩkĩo ndĩrageria gũthiĩ ihenya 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 ihenya. Mũndũ ũgwĩtwo Roger Miles Na ũkĩririkane atĩ onawe wĩna ngari ya matatũ, we wĩna tuktuk, we wĩna Uber, buthia wa Uber, wona watua kũnyua maguta ũkaingĩra kĩnyuĩro kĩu kĩ hau next gĩa Shell, tondũ Shell nĩ ĩrakũrehera maguta ma Shell Fuel Save. Maya nĩ maguta mathondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, magathondekwo na njĩra cia kĩrĩu gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa ũgwĩkĩra ngari yaku full tank nĩ ĩrakũhe extra kilometers, nĩ tondũ matiratũmĩka mũno, nĩ maramenyerera engine ya ngari yaku. Ũguo wona watua kũnyua maguta ndũkanyue maguta anywhere, ingĩra kĩnyuĩro kĩu kĩ hau next gĩa Shell. Na makĩria ma gũkorwo gĩ kĩnyuĩro kĩa maguta, nĩ o handũ ũngĩkĩhũmũka, ndũngĩaga kĩndũ ũngĩkĩrũma, kwĩna chemist, nĩ ũgũkora nginya handũ ũngĩkĩrũma kĩndũ ũguo kana ũhurũkange thĩinĩ wa kĩnyuĩro kĩa maguta gĩa Shell kĩu kĩ hakuhĩ nawe. Kona atĩa Stacy? Kayo kamoingene Kameme FM. Kameme, Kameme. Kameme Weekender. Hihi we mũrĩmi ũracaria macini cia gũtheremia ũrĩmi waku? Kambuni ya Mũharata Agri Machinery nĩ athondeki a macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ, mũno mũno macini cia post harvest processing na cia value addition, na makoretwo thoko-inĩ kwa mĩaka 40 rĩu. Mena macini itiganĩte ta cia gũthondeka irio cia mahiũ, cia gũthondeka makara na ingĩ nyingĩ. Macini cia gũthondeka irio cia mahiũ nĩ ta mixers, mills na ingĩ nyingĩ. Ciũkaga na sizes tofauti gũtigĩrĩra atĩ nĩ irahingia mabataro ma mũrĩmi o wothe. Cera workshop kana showroom yao ĩrĩa ĩrĩ Kariobangi Light Industries barabara-inĩ ya Outer Ring Road, Nairobi. Ũhoro makĩria hũra 0706 61 88 47, 0706 61 88 47. Kameme Weekender. Ah, rĩu mareke ngwĩre, nona rĩu ũguo tuoka na kĩjamu kĩu gĩa gĩtengera, niĩ ũmũthĩ tũtigũthi kũrĩa atĩ kwene, atĩ tũtinde kuo atĩ kwa ngeci atĩ kana kwa mũcinaca ai. Ah, mũtingĩnjĩka ũguo. Ah, yani ndĩramũhũrĩra thimũ guothe na mũtiroya. Nĩ mũramenya andũ maihũrĩte harĩa nja ya East Mart metereire Spencer. Nĩtũthiĩi. Mũikari wa Kitengela na matũũra marĩa marigicĩirie, Friday ĩno twĩ gwaku nja, ũkocemanie na team Canjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kitengela town o hau Eastmart supermarket. Oho nĩ ũgacemania na dada Sara Kofai, Triza, mamake Moraya, Esewawi na Waithaka wa Jeni. Nĩ njũĩ, nĩ ũĩ, nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie. Mũndũ nĩ mũndũ ndĩ wa kũriganĩrwo. Nĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ Friday ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kitengela town, tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kayo kamoige Kameme FM. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega mĩtambo-inĩ ya Kameme. Nĩ wageithio nĩ Chege, akoragwo Mombatha gwa Kushi. Ah, Chege, ndageithĩka mũno na ũngeithĩrie Kushi Motors othe. Anjĩraga we ũtetagĩra o atumia, atĩ njugaga, "How can you do that to a woman?" Athuri othe nĩ mũĩ nĩ ndĩmwendete mũno mũno Nĩ njũĩ. makĩria. Na nĩ ndĩrenda gũkũhe cia no class. Ĩĩ, no class, reke twĩrĩre Chege rĩrĩa agoka na gũkũ rĩ. Cere nĩ wa Mũrang'a. Ĩĩ, Chege, ũgĩũka ũgĩthiĩ kwanyu rĩ, wona wagĩkinya mũthenya ũmwe no ũkinye harĩa no class and Kare Sagana, ũthiĩ ũhurũke. Nĩ njũĩ gũkũ nĩ ũka wĩke maũndũ metagwo kayaking, water sports ciothe. Gũkũ nĩ ũraheo offer njega mũno ya 10%. Nakuo rumu wakinya nĩ gũkoma, no class and Kare nĩ marakũhe offer ya toro ya 20%. Irio nĩ njega, gwa gũkoma, kũhurũka, gwĩkenera. Ũguo Chege, rĩrĩa ũgũka mwĩna arata aku, wĩkinyie kũrĩa Nocras and Kare Sagana, the pride of Mount Kenya, nĩgetha ũkenere kũigua wega. Right, kairĩtu getagwo Nyaa nĩ gakũgeithia. Nya, nĩ ndageithĩka mũno. Nya nĩ nyaga kana nĩ nyambura? Na kageithie rĩrĩ. Kana nĩ nyakabi? Kageithie mama wao. Ũgeithio nĩ thuku. Kamwĩre tũrĩ o kuo. Na mwana nĩ araingire cukuru. Na ndagĩka 21. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M. I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩrĩa ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ĩkegĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega na nĩ twakwĩra Ngai atũkinyanĩrie na nĩ agatũkinyanĩria. Tũmũhoete mũno mũthenya wa rũciũ tũgakorwo gĩtengera. O hau Ismart. Hau nja ya Eastmart tũgĩcanjamũka tũrehetwo nĩ mũtu wa ngima wa Spencer. Ũkeyumĩrie tũkorwo tũgĩcanjamũka nawe moya kwa moya. Nĩ ngatho. Good afternoon, ciendete wega. Thaa 7 na ndagĩka 22, twĩna Virginia Wangarĩ wa Kamũyũ. Rĩu nĩ mũtumia wa mũtungatĩri wa mũbishofu. Nĩ tũthiĩte wega. Ũmũthĩ nĩ ngugĩte it will be a bit unique, ĩgũkorwo ĩ more of inspiring, especially atumia ona harĩ o athuri makoragwo nao magereirio maũndũ o ta maya. Reke tuge nĩ njorua one to kũgĩa ciana. Ĩĩ, no ĩratũmĩrĩria ũkona towe. Yo no njorua. No njorua ya kothi. Anjũragia rĩu ũkauga ndĩ njorua ya kĩndũ, wĩ njorua ndũkamake ũka koguo, and I love it. Nĩ ndĩrona SMS nyingĩ mũno 20014. Ona harĩ amwe maragerera manene gũkĩra macio, no tũtikĩrĩ tũragĩkinya tũkĩigua atĩrĩrĩ kana gũkĩrĩ na manena nene, na nĩ twacokereria nĩ ngatho arĩa othe maratũthikĩrĩria. Thank you so much. Arĩa matakũhota gũtũthikĩrĩria, rũgano rũu nĩ ũkũrũkora Kikuyu version thĩinĩ wa Kameme FM YouTube. Wangarĩ witũ. Yes. Tũgwĩtire nyina wa Ndĩritũ. Nyina wa Ndĩritũ witũ. He, nona ndĩragũtwara wega ona ndũratekia. Ũrandwara wega mũno. Ĩni. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tondũ I'm rĩu happy. twambire kũgucanĩria harĩa Catholic. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo, nĩ Gũgũtwara harĩa. wega nginya mũico. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu nyina wa Ndĩritũ rĩ, tondũ nĩ tũgwĩtire Ndĩritũ rĩ, mũthuri e mũthikabu, we nĩ watuĩkire mũtungatĩri? Nĩũĩ gũkũ nĩ ũkũrinũ nĩ Oh, very oh, different. oh, nĩ ũkũrinũ, Ndũrĩ sorry. na say, ndũngĩhoya, Okay. ndũngĩkĩhunjia. Okay. Wĩ mũtumia tu. Okay, Ĩĩ, okay, wĩ okay. mũtumia ta Okay, arĩa okay, angĩ, okay, I yes. get you. He, ũkũrinũ ningĩ nĩ wakinyĩrĩrwo. Kamweri ũyũ mũnyamũ ũyũ ndũkũhurũkaga. Manso imona kata nĩ maraũgeithĩtie. Rĩu rĩ, atĩ rĩu wĩ kũrĩa ũhingĩrĩirio, nĩ ũgũcoka ũnyitwo kĩa hinya? Ĩ, nĩ ngũcoka nyitwo kĩa hinya, na mũndũ ũrĩa ũngĩrigwo oria atĩrĩrĩ, mũthuri nake rĩ waku arakũnyita, ndũĩ kũiguanĩra nĩkuo kũiguanagĩrwo, no mũndũ ũyũ aroka akũgũithĩtie rĩ, tondũ ona ndĩrakĩenda kwaria nawe rĩ. Mũira ta ũrĩa waku ningĩ nĩho tũgũtigĩte agwĩtia mathugumo atĩ agũthimĩre. Mũtumia nĩ anjĩtirie mathugumo. Nawe Na niĩ rĩ waneana. ndathiĩ ndarehe mathugumo, na mathugumo nĩ twaitĩrĩria. We nĩwe ũrakĩmenya agĩkiuga nĩ positive, koguo ndĩna kĩ? Na ihu. Ndĩna ihu. Hau nĩho ndamenyeire. So mũthoni, nĩ gwakinya hĩndĩ ĩyo nĩgetha ngĩthiĩ ona ihenya. Nĩ gwakinya rĩu nĩ akĩmenya ndĩ nda. Na niĩ ndikĩũĩ kana makĩrĩ ũrata, na mathugumo ndikĩũĩ magwĩthima gũkũ, ndiakĩũririe. Nĩ airĩtu a wĩra mandĩkĩirwo ciana icio tondũ we gũtirĩ wĩra ũraruta? Aca, niĩ niĩ ndakoragwo na ciana ciakwa, ndiakoragwo na mũndũ wa wĩra. No rĩrĩ ũhingĩrĩirio kũrĩa na ciana itirenda Arĩa gũkuona. nene rĩ, nĩ ndarĩ na mũirĩtu mũnene wa 97. Oh, ya. Yes. Arĩa nene nĩo mararĩra ici nini. Arĩa nene nĩo mararĩra ici Na nĩ nini. mekĩrirwo thumu, matirakwenda. Na nĩ merirwo meherie kĩndũ gĩothe, kahiũ kana kĩndũ kĩngĩ, tondũ rĩu mam nginya hakiri ti njega. Ndĩ kũrĩa rumu ĩrĩa rĩ, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ndakorwo naruo na nĩ ndahoyaga mũno rĩ, kũu onakuo ndaihũrĩirio Holy Spirit. Koguo nĩ manjia kũigua mũndũ anjia kwaria Ũrahoya. maũndũ mangĩ mataraigua, magĩkĩrwo nĩ gũthũka gwĩka atĩa, nĩ gũthũka mũtwe. Koguo rĩu niĩ ndikĩrĩ na wa gũkĩnjarĩria. No nĩ hakinyire handũ ngwĩciria makĩona onakorwo mahingũrĩra thiĩ kana manyingate rĩ, It's even better. Mathainĩ rũ no arigwo gwathiĩ atĩa, tondũ ti twatwara nake nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa, nĩ ũndũ wa gũcira. Koguo nĩ metire mathainĩ rũ mbere ya nyume rumu ĩrĩa, na hĩndĩ ĩrĩa mathainĩ rũ okire nĩ okaga gũgĩtarĩrio, niĩ nĩ makĩambĩrĩtie gũkiuga niĩ nĩ ngĩtuĩkĩte devil worshipper, na nĩ gwagĩtuĩka nĩ kũrĩ andũ thiaga nao, na mathainĩ rũ agĩgĩũka. Mathainĩ rũ agĩũka rĩ, ambire gũkora ciana kũringana na ũrĩa njĩraga, tondũ niĩ ndikĩrĩ mũhingĩre. Ciana nĩcio ciambire kũmũtarĩria, ĩ mami tũtikoragwo nake, tondũ nĩ amũrire mamu ekũ, na nĩ akĩhetũka rũgano kanini nĩ mũriũ, na tondũ arĩ wa kanitha rĩ, wa PCA rĩ, nĩ arenda gũtuĩria ndeto ĩyo. Magĩkĩrwo mami itũ twamũhingĩria kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo ndirugagĩra ciana, ndirĩ ũndũ njĩkaga niĩ ndĩ o kũu, kĩrĩa ndareherwo ngeka atĩa? Ũkarĩa. Ngarĩa. Rĩu niĩ horeire kũu rĩ, ndonire mathainĩ rũ oka ngĩngora rumu ĩrĩa ndarĩ, rumu ta ĩno, ndaikarĩte o handũ o ũguo. Rĩrĩa ndamuonire ndathitũkire mũno, tondũ nĩ njũĩ mũriũ oka kũu rĩ, ciĩko iria njĩkaga kana ũrĩa nguĩte. Rĩu ngĩrigwo na mamu nĩ oka rĩ, gũgũthiĩ atĩa? No mamu hĩndĩ ĩrĩa okire, it was totally different. Tondũ rĩrĩa mami okire anjũririe kĩũria, akĩnjũria, "Nyina Ndĩritũ, haha nĩho ũikaraga?" Ngĩmwĩra ĩ. Ndiahotire gũthiĩ kũmũgeithia, akĩnjĩta. Ndathiĩ rĩ, nĩ ahĩmbĩirie, ngĩigua thayũ wa mũciari. Akĩrwo gũkũ nĩkuo tũmũhingĩte, nĩ agũkwĩra nĩkĩ. Rĩu mamu magĩthiĩ rĩ, nĩ ahũgũrire na thutha, akĩnjĩka ũguo, ngĩmenya mamu we e mwena wakwa. Thutha wa ndagĩka nini nĩ ndetirwo nĩ mwana wakwa wa gatatũ tagwo Thũita, ngĩtwo downstairs. Nĩ ndiagĩikũrũkaga, nyũmba nĩ njake wega, ĩna kĩoro, ĩna indo ciothe. Koguo rĩrĩa ndaikũrũkire, ndakorire niĩ ndiraikarĩra sofa set, ndakorire njigĩirwo gĩtĩ gĩakwa haha mbere kĩa plastic, koguo nĩ ngĩikara hau. Mũthuri agĩkiuga kĩrĩa gĩgĩtũmĩte mahingĩre, makiuga ndimarugagĩra, akiuga nĩ ndĩrendaga kũmũ poison, atĩ ona irio ndamũrugĩire rĩ, nĩ athire thibitarĩ na akĩrwo ndĩrendaga kũmũraga. Na rĩu nĩ kwanjĩi ũndũ. Nĩ kwanjĩi Na ũndũ. igenyo. Mamu rĩu nĩ henda kwĩrwo, mami agĩkĩrwo ningĩ nĩ nduĩkĩte wa devil worshipper, na rĩu koguo nĩkĩo njeheranĩtie na ciana nginya karĩa Ndũgaciũrage. kanini nĩ njehereirio. Koguo twathire tũkĩmũhingĩra kũrĩa nĩgetha ikare wiki. Nĩkĩo ngũkaga ngũtarĩria na mũtumia ũyũ nĩ atuĩkire wa kũrũraga na athuri. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu niĩ nderirwo njarie rĩ, niĩ ona harĩa hambire kũndura mũno, tiga ũhoro wa devil worshipper na kĩ, nĩ kwĩrwo nĩ ndĩrĩ na athuri ndĩrakoma nao. Na wĩraciara haha back to back. Na ndĩrakoma hao na ndũngĩhota nginya kuma. Ngĩra mam reke niĩ anyite o rĩu wĩ haha, tũthiĩ agakanie mũndũ maitho maitho. Rĩrĩa mamu ambĩrĩirie kwaria, mamu akĩanjia kwaria akĩiguĩka tarĩ mwena wakwa rĩ, mamu nĩ awitnessire ngĩrwo njũkĩre, ngĩcokithio kũrĩa igũrũ, na mamu akĩona ngĩhingĩrwo. Mamu rĩu ũtukũ mũthuri oka rĩ, anjĩrire ndĩrenda rĩu wambe ũthiĩ, nĩ ũgũthiĩ kwa mamu wanyu for 90 days mahoya. Athuri acio komaga nao rĩ, nĩ ndakũhe rũtha. Ngai. Rĩu nĩ ũgũthiĩ gũkomaga nao. Rĩu ngĩona ta kũingatwo ndĩrenda kũingatwo, na ti ta kũingatwo. Kĩnjĩta ciugo nyingĩ njũru. Kĩnjĩra nĩ ndĩmũcoketie na thutha mũno, ko ti niĩ ngoragwo ndĩ nake rĩ, angĩrona indo nyingĩ kũrĩ icio. Rĩu niĩ mũthoni, ndietĩkĩire kuoya nguo wega, tondũ ndonaga ta ndĩraingatwo na ndirakĩenda gũthiĩ. No nĩ ndaikũrũkire downstairs, matiahingire hau, ngĩikũrũka very early thaa 11 cia kĩroko, ngĩthiĩ ngĩkora mamu akomete, ngĩmũkĩria. Hau nĩho nderire mamu, mamu, ndeto iria ciothe ũraiguire, niĩ Cia maheni. ndingĩkũragĩra mwana njikarĩte na mũthuri ũcio ũtarĩ mũtungati. Na hau nĩho Ngai andeithirie, ngĩaria ũhoro wa nda, ngĩmwĩra mamu na niĩ ndĩna nda ya mĩeri 2. Ngai. Na niĩ nderwo rĩu rĩ, nĩ ngwamba gũthiĩ kwĩ mama. Anjĩrire kiugo kĩmwe, akĩnjĩra, Wangari, ndarigwo na nĩkĩ ũrekaga gũkũ, tondũ ndarora ndona andũ aya matirarĩ na rengo njega yaku. Thiĩ kwĩ mamu mũkarĩranĩre na mamu wanyu, na nda ĩyo ndũkamĩrute. Ume. Na nda ĩyo ndũkarute, kana kau kahota gũgũteithia ũthiĩ ũikare. Mamu nĩwe auma rĩ, niĩ nĩ ndatwarirwo kwa mami witũ, mami mochiari. Mami witũ aikaraga o hau hakuhĩ. Nĩ Rĩu niĩ nĩ umire ndamwĩrĩte. kũrĩa wĩra Girigiri. Nĩ aritaire. Nĩ aritaire, okay. Na nĩ niĩ ndamwĩrire agũre hau hakuhĩ na ithuĩ, nĩgetha angĩgakũra rĩ, nĩ ngamũrora. Okay. Rĩu ũgĩthiĩ kwa mamu wanyu. Rĩu ngĩtwarwo kwa mami witũ kĩroko. I do remember ndiatwarirwo na ngari, na twarĩ na ngari, ndatwarirwo na bodaboda. Koguo niĩ ndĩ hau nja rĩ, nĩ ndarorire twana nĩ tuokire harĩa ngĩti-inĩ tuothe, no matikĩnjaragĩria. No hĩndĩ ĩrĩa ndaikarire kĩrĩa ũguo rĩ, Bodaboda. Bodaboda ũguo rĩ, ndehũgũrire na thutha, ngĩka ciana ciakwa ũguo, ngĩona ta itakona ciana icio. Ndiũĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩokire, ngĩona ta itakona ciana icio, ngĩikũrũkio na hau kĩanda ha mamu. Tũgĩthiĩ kwa mamu rĩ, ndakorire mamu nĩ ta kamũbango karĩ ho, tondũ mamu witũ ndarĩ mũndũ aikaraga nake na arĩ mũkũrũ, no by 5 nĩ okĩrĩte. Koguo twaringaringa ngĩti, mũthuri arĩ na nduthi ĩmwe mbere, na niĩ ndarĩ na yakwa thutha. Ndiahotaga gũikarĩra nduthi wega tondũ ndiaikarĩire nduthi rĩngĩ, koguo ndarĩ ona guoya. Tũgĩthiĩ tũgĩkinya, na ndarĩ na ka briefcase kanini. Tũgĩthiĩ tũgĩkinya kwa mamu. Koguo twaingĩra kwa mamu rĩ, mamu atũhingũrĩra, twaikara thĩ rĩ, mũthuri akiuga we ndegũikara, no nĩ ekwenda kũhoya, nĩ agoka Tuesday. Agĩkĩrũgama agĩkiuga ona andũ acio marenda kũraga mamu rĩ, onakorwo mũndũ nĩ atuĩkĩte mũrogi rĩ, mamu he wĩ mũgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngĩmenya kĩũndũ kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa ndĩretwo mũrogi rĩ, mamu Kĩarehwo kwanyu. nĩonetio nĩ ngwenda kũmũroga. Mami nĩ maumire nja, makiuma na mũthuri na hau nja ta ndagĩka ta 10. No makiuma rĩ, mami atigire ahinga na cabi Ndũkaume. na roko. Mathiĩ maikara, macoka, mamu oka rĩ, ngĩkena, ngĩmenya mamu nĩ ekũnjũria, tondũ ndakĩrĩ na kana kanini, mamu nĩ ekũnjũria kana geko. Koguo rĩ, mamu oka, ndokire ndĩmũte, "Oh mamu, mũrĩ o gũkũ?" Mamu anjĩrire ta ikara hau ngwĩre ũrĩa tũgũikara nawe gũkũ. Akĩnjĩra hau ũikarĩire kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa ũrĩikaragĩra. Nyũmba ĩno ndũkanaruge, nyũmba ĩno ndũkanaingĩre gwakwa, nyũmba ndũkaneke atĩa. Rumu ĩrĩa nĩyo ũrĩkomaga. Mũthoni ndoire kabagi gakwa witũ anjĩrĩte. Ndaingĩra rĩ, nyũmba ya mamu yarĩ njerũ, koguo ndiakoretwo ndacerete o mũthenya ũmwe, koguo ndiarĩ na ũhoro wayo mũno. Ndaikara gĩtanda-inĩ rĩ, ngĩona tondũ ũrĩa ũrarĩ kũrĩa rĩ, tarĩ guo wecokera kũndũ gũkũ, tangũhingĩrwo. Ndoire bagi yakwa ngĩcoka he mamu, ngĩthiĩ ngĩra mamu, mamu hingũrĩra, niĩ nĩ ngũthiĩ rĩu ngacarie huru yangu tondũ ndona atĩ mũndũ ararũgama nani. Mami oire thimũ yake. Wagĩte kĩhoto nginya kwanyu. Mami oire thimũ yake akĩhũrĩra mũthuri akĩmwĩra Wangarĩ haha na arauga nĩ egũthiĩ. Amwĩrire ndũ mami ekĩrĩte loud speaker, amwĩrire maitũ Wangarĩ nĩ egũkũrema ndũkamũhingũrĩre. Niĩ ndingĩahotire gũtunya mami cabi. Ũkĩhingĩrwo? Ndingĩtunya mami cabi. Ngĩhingĩrwo, ngĩhingĩrwo gwitũ kwarĩ Friday. No ndahingĩrwo mami ahingĩra rĩ, rumu ĩyo rĩ, mathainirwo. May she rest in peace. Nampenda sana, niye tu alisimama na mimi. Nyina wa mwanake ũyũ. Nyina wa mwanake ũyũ. Mami ũyũ nyi ndararũgama nawe. Mami itũ ndanarũgama nani. Nyina wa mwanake ũyũ rĩ, auma rĩ, nĩwe wathire kũhũra thimũ. Akĩhũrĩra mwanake ũngĩ wake warĩ mũborithi. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tacaria sister yakwa etagwo Wambũi. Tacaria Wambũi ĩ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, macarie Wangarĩ ekũĩ, tondũ niĩ nyuma kũrĩa na ũrĩa ndona rĩ, na ũrĩa ndatiga ti kwega. Mere mamũcarie. Koguo Wambũi me kũrĩa rĩ, my son arĩ kũu Nairobi. Koguo Wambũi atũmire my son, akĩmwĩra amba ũikũrũke. Ũrĩa worĩte waingatĩtwo Ũrĩa worĩtwo, wahũragwo. ai, ai, wahũrwo, ũrĩa wa-, ũrĩa wainga-, ũrĩa waingatĩtwo, ũrĩa wahũrirwo. Akĩrwo athiĩ arore, ambe athiĩ kũu mũciĩ gwitũ, arore kana nĩ njokire. Na nĩ ndangĩkĩhingũrĩrwo. Acoka rĩ, na niĩ rĩu ndĩ kwĩ mami. Rĩu that was on Sunday. Ithuĩ ndigĩtwarirwo Friday, ndiagĩtinda. Koguo ka rĩ, harĩ kana gakwa ka 11, kana gakwa ga 10 rĩ, karĩ kanini biũ. Koguo rĩrĩa okire akĩringaringa rĩ, nĩ tuoĩ mũthuri ũcio arĩ mũũru ũũ atĩ nĩ ũngĩamenyire kuo, ciana cikaraga ikĩroraga ta irĩ na kaguoya kaũndũ. Rĩu agĩcũthĩrĩria harĩa akĩringaringa rĩ, arĩa mamũmenyire magĩthiĩ kuga, matiahingũrĩirwo, kana gakarĩ kanini gakiuga mamenda. Rĩu akĩmenya mami ndarĩ kuo, agĩikũrũka na hau haitũ. Haco, a mama. Hacũwe rĩu. Agĩkora hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩa twarĩaga kwarĩ mathaa ma ranji. No rĩu gĩtindĩ kĩrĩ hinge. Koguo mamu nĩwe waumire. Akĩringaringwo. Mamu ngĩona ndarethingithia kuma, no tũtiaragia na mamu. Mamu no gũtinda nĩwe arĩa matindaga mũndũ kũringa, gũkati. Gwĩtagwo atĩa? Gũtinangia mũndũ. Gũkũre, gũgũcinũra. Gũgũcinũra. Gũgũtema. No, Aria gũgũtema. agĩgũtemaga. Aria akĩndemaga. We nĩ mũgitĩre na thakame ya Jesu. Ona mũndũ angĩgarũrũka, niĩ ndirerete mũndũ ũguo. Tũmaũndũ ta tũu ũguo. Koguo rĩu tũhoreire hau rĩ, haringaringwo ndeire mamu, rĩrĩa nĩ kũringaringirwo, ngĩigua gĩthamiri kĩrĩa ũngĩigua. Ngĩigua tarĩ mwana wakwa. Ngĩmwĩra mami ndũgĩthiĩ ũrore. No, mami athiĩ rĩ, nĩ atigirwo ahinga. Ndaiguire harĩa atauga ndarĩ kuo kaũndũ ta kau. No rĩu ũcio agĩthiĩ ũcio ũgĩthira. Ndorie mami haha ndanjarĩirie. Wacokire kũmenya rĩu Ndikamũria. much later nĩ your son. Ndacoka kũmenya much later. Koguo gwĩkinya Monday, rĩti Sunday. Ũhoro nĩ ũrathiĩ na haraka. Kũrĩa nginya gĩcagi gwitũ nĩ kũmenyekire rĩu ndironeka. Rĩu koguo Monday mamu nĩ okĩrire tene na akiuga nĩ arenda gũthiĩ thoko. No mũthenya ũcio rĩ, atigire ahinga guothe nginya kitchen nginya kũ, no nĩ andigĩire TV nyone. No nyũmba ciothe nĩ kũhinge. Nyonaga ta mũthenya ũcio rĩ, ta ngũngĩonekire maũndũ matarĩ mega. Mamu nĩ anjĩra nĩ athiĩ thoko. Rĩu gũtirĩ mũndũ. Niĩ ngĩamba kũhoya. Ngĩra Ngai, ngĩigua ngĩhoya, ngiuga, rĩrĩa ngaigua gũkĩringaringwo ũguo kwaringaringwo, ngĩona ta ndĩ hatĩka-inĩ, nĩ ndĩaragia. Ngĩaria ũguo kumbe nĩ Ngai wanjaragĩria. Ndaiguire ngĩti yaringaringwo, mami ndarĩ kuo. Nĩ ndahumbũrire curtain ngĩũria nĩ nani. Kumbe rĩu mũthenya ũcio rĩ, hena my sister kanini, nĩ andũ maumĩte gĩcagi, moke mere mami nĩ gũgokwo kũracio. We nĩ ũraracĩrio? Ĩhĩ, Oh, ka your sister sister. kanini. Okay. Koguo andũ maumire gĩcagi. No nake my sister nĩ mathire kũrĩa kwa DCA, kũriboti kũrĩ mũndũ ũtaroneka, niĩ ndironeka. No aya rĩrĩa macemanirie kũu gũgĩtuĩka aya maikũrũkage my son, maikũrũkage na my brother, moke merage mami, nao aya maripotage. Rĩu makĩripoti kũrĩa arĩa mokire nĩ niĩ makorire makĩigua nĩ niĩ. Niĩ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na nĩ kũhinge. Na nĩ kũhinge. Ngĩmera rĩu rĩ, mami nĩ athire na cabi na gũkũ no niĩ ndĩkuo, mũhũrĩrei mũmenye kũrĩa arĩ. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ nginya thimũ. Nĩ ndatunyirwo indo ciothe. Mũhũrĩrei mũmũrie kũrĩa arĩ. Augire athiĩ thoko na Haya, koguo nĩ ndaracoka. matumia nĩ matunyagwo thimũ. Nĩ matunyagwo indo ciothe Tũiguaga nginya gũkũ Bibilia. mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. O nginya Bibilia. Ĩĩ, ũgatunywo kĩndũ gĩothe na ũgakanio kũhoya. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, thutha wa ndagĩka nini rĩ, ngĩigua ũkĩri, ngĩthiĩ kũrora, ndakorire nĩ cibũ. Koguo kũrĩa nĩ maheirwo nginya cibũ rĩu moke, nĩ kwamenyeka mũndũ ũrĩa ũrarĩ kũrĩa arĩ nĩ mũhingĩre. Cibũ wa Makongeni. Nĩwe wa etagwo wa igũrũ. I love the way you're mentioning the names tondu we are going to we, people can relate. Nĩ andũ aingĩ mũno maranyandĩkĩra matangĩenda ndĩmagwete marĩ your neighbor. Okay. Cibũ wa igũrũ rĩ, nĩwe akĩona ngĩhingũra ũguo. Rĩrĩa my son onire nĩ niĩ ndĩ kũu thĩinĩ, my son arũgire rũthingo igũrũ akĩgwa thĩ. Cibũ akĩrũga, andũ makĩanjia gũka, gũkĩgĩa na tension, ngĩtie kĩhũrwo kĩmomorwo, gũgĩũka gũkĩanjia kũhũrwo kĩrĩa ciothe ndirica. Nĩrĩo cibũ anengereirie cuma. Mũhũre Hĩndĩ na ĩyo ndĩ kĩburi. haha rĩ, arenda ndũgĩre tondũ ndĩ riko, ngĩmera niĩ ndĩmũhingĩrĩrie kũndũ guothe, ndirĩ andũ ingĩhota kumĩra mũrango ũyũ naguo nĩ wake. Anjĩire ndũge, ndonaga mũthoni anga ndagĩkũrĩte, ndonaga hau hakũrũga haha riko ngwe To mwena ũrĩa gũkua. ũngĩ ngũgwa. Ngĩthiĩ ngĩhũra kuburi ĩyo nginya ĩgĩka atĩ Ĩgĩtua. tũgĩthiĩ Makongeni police station, ngĩtwarwo kũu. Ndatwarwo kuo rĩ, nĩguo ndathire ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ ona my sister ndiamũmenyaga, nĩwe nĩo mandwarire. Ngĩthiĩ ndakinya hau ngĩmera niĩ ndĩna ciana igĩrĩ nini na ndĩna nda, niĩ nĩ nyambe njĩtĩrio tondũ ndarĩ na twana tũtatũ twathuthanirwo twarĩ tũnini mũno, na gaka kangĩ ka mĩeri 6. Mũthuri akĩhũrĩrwo thimũ hau hĩndĩ ĩyo harĩ serious matter ĩgĩtuĩka, makĩhũrĩrwo thimũ, ahũrĩrwo akiuga nĩ aroka. Within no time ndakinyire na niĩ mwana ndianeirwo, ngĩrwo thiĩ. Ndathiĩ rĩu ngĩthiĩ na my sister Nairobi. Ndathiĩ nake rĩ, nĩ ndacokire nĩrĩo tuokire 2015, andũ makĩona media-inĩ ciothe ngĩtia ciana ciakwa, ngĩtia mwana wakwa. Ciana rĩu woka Nairobi wacitigĩra ũ? Ndirĩ na ciana rĩu, niĩ ndatunyirwo ciana ciothe. Wacitigĩra ũ kũrĩa? Ciatigirwo na iria nene na nini. O ũrĩa ndamatigire. Mũthuri ndarĩ arahikania? Mũthuri ndarĩ arahikania. Koguo niĩ rĩ, ndoka gwĩtia mwana ndianeirwo ciana. Mũthoni gũtirĩ wobici itaingĩrĩte nginya kwa binda ngĩetha ciana ciakwa. Mũthoni ũyũ nĩgetha njoke kuona ciana ciakwa na maitho rĩ, ndathiĩ kũu nĩ ndathire ngĩthĩnĩka mũno Nairobi. Ndathiĩ Nairobi. Woka rĩu kwa your sister? Kĩndoka kwa my sister, my sister nĩ acokire agĩthiĩ, niĩ ngĩtigwo ndĩ wiki. Nĩo ndathire nginya ngĩtũ, ngĩikara kũu ngĩtũ-inĩ. Ũreka atĩa ngĩtũ? Ndĩrorũria ũcũrũ na kũhũrĩra andũ nguo, na kũhũrĩra andũ nguo. Rĩu hau nĩho twacokire nĩho twacokire ndathiĩ kũgĩra ciana na ndianeirwo rĩ, ũhoro ũcio ngĩamba ngĩtigana naguo biũ. Mũthoni ndacokire gwĩtwo ciana ciakwa ici nini, icio rĩu nini ciathiĩ ikĩnenehaga, cirĩtwo tarĩ kũrũmwo irũmĩtwo gũkũ. Ndĩ kũu nĩ ndĩ kũu nĩ ndacokire ngĩhũrĩrwo thimũ, sorry, ngĩrwo nĩ mũndũ mũtumia ũrĩa ũkaga kũu gwaku, mũrata waku rĩ. Ũrĩa Tabitha. Ũrĩa Tabitha rĩ, nĩwe tũrona gũkũ. Ngai. Na nĩ gwatuĩka nĩ mareka ũhiki. Mũthoni ndatherũkagia mĩtungo hĩndĩ ĩyo gĩtakĩiganaga ũguo. Ihu rĩrĩa umire narĩo kũrĩa. Irio rĩrĩa nyumire nako nĩ ndĩkũrire. Mũthoni ndathire, rĩrĩa nderirwo ũguo ndathire nginya kwa ndio gũkũ Thĩka, ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ niĩ mũtumia nĩ gwakoretwo kuoneka kicanga kĩu, na ndĩna nda na kwĩna ici. Ngĩthiĩ aitĩra indo iria cia ciana nĩ ũndũ wa ciana, ndaigua nĩ gwathiĩ mũndũ ũngĩ na ndĩmwĩre ciana ciakwa nĩ ndatunyirwo, nĩ mandunyire ciana. Hau nĩho mũthoni ndahereirwo kĩbandĩ tondũ niĩ ndarĩ na kĩbandĩ kĩrĩa kĩnene. Ndiarĩ kĩbandĩ. Nĩho ndio athanire hau heo kĩbandĩ na kĩandĩkwo kamotho nĩ ũndũ wa indo cia ciana, ngĩheo kĩbandĩ. Ah, mũthoni ũhiki ũcio nĩ wagĩkanjirwo. Mũthoni ciana ciakwa ikĩanjia gũthĩnio. Mũtumia ũyũ nĩ agĩcokire agĩũka kũrĩa, ciana ikĩanjia gũthĩnio. Mũtumia ũyũ woka Tabitha na nĩ ahikĩte atigana na mũthuri oka Nĩ kũhikio atiga nĩ mũthuri. mũbishofu. Nĩ atiga na mũthuri. Oka ahikio nĩ waku. Nĩ ahikio, nĩ ahikio nĩ wakwa. No matigwĩka ũhiki. Na matigwĩka ũhiki. Okay. Nĩoka na ciana ciake ithano kũu gwakwa, cionganĩirio na ciana ici ingĩ ciakwa. Mũthoni, ciana ciakwa cianjĩrĩria thĩna mũthenya ũrĩa mũtumia ũcio aingĩrire nyũmba. Ambire akĩingĩra akiuga mũirĩtu ũcio wakwa second born, ũrĩa waikarĩte na kana kau kanini, akiuga nĩ mararoga kana gake. Ciana O, iria nĩoka okire na ciana nacio nake? nĩoka na ciana ciake. Cigana? Oka na ciana ithano, ciongererwo harĩ ici ingĩ Father 10. Mũrira, Father 10. Mũrira, Father Mũrira. 10, tondũ my first born ndarĩ ho na last born nĩ ngũgĩciara, koguo ici nĩ 10. Koguo rĩu mũtumia ũcio oka Kwĩna ciana 15. Kwĩna ciana 15. Oka na cia mũthuri ũrĩa 50 ithano. Ithano. Mũthoni, ciana ciakwa igĩrĩ, ũcio nyawĩra na ũngĩ wĩtagwo Gastin Mahianyo, mwana wakwa wa gatandatũ, gũgĩtuĩka nĩ maroga mwana ũyũ wake. Ciana ciakwa, Mahianyo ahũrwo, areherwo borithi, augaga aitagwo, akanyongwo, akahũri, akapointwo na mũcinga nĩ Borithi. borithi, auge kĩrĩa mahete mwana ũcio. Ciana icio nĩ ciahingirwo mweri mũgima. Nĩho ndacokaga kũmenya ciana ciakwa, ngĩrwo nĩ ciahingirwo. No jaji nĩ ekire wega, nĩ ekire wega, tondũ nĩ aregire gũtua cira ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa mathire gũtua cira rĩ, mũtumia ũcio nĩ oririo mwana, ciana ici kana nĩ ciake, akiuga nĩ ciake, tondũ mwana arĩ 8 na mũirĩtu arĩ college. Akĩũrio kwenda mekwo atĩa, akiuga mwana ũmwe atwarwo approved, nake mũirĩtu ohwo prison. Nĩrĩo jaji onire, tondũ arĩ mũtumia, akĩona ta atarĩ ciana ciake. Akĩũria mũthuri ũyũ nĩwe nyina ciana ũrĩa ũciarĩte, akiuga like a step mother. Akiuga ciana icio icokio thĩinĩ, akaria rĩrĩa nyina akoneka. Mũthoni, ngwethwo nũma. No nĩ ndethirwo nĩ thukuru yetagwo Uzuri ĩ haha, tondũ mũirĩtu athomagĩra kũu, nĩ maiguĩte. Mũthoni, ngĩethwo nginya ngĩũka. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire hĩndĩ ĩrĩa ndokire igoti-inĩ, igoti-inĩ niĩ ndetwo hau, ndanyitĩte kana gakwa kajoy, nĩ ndaheirwo Rĩu nĩ kana. ũciarire kana wĩna gũkũ geto? Ĩĩ, kana gakwa nĩ ndahetwo. Nderire mũtumia ũcio niĩ nĩ mamu wa ciana ici, na nĩ mandunyire ciana ciakwa, na nginya mwana ũyũ nyitĩte ũrĩa nĩwe baba wao ndoĩ kũrĩa akomaga, tũkoragwo ngĩtũ, ndoĩ ndatunyirwo ciana. Mũtumia ũcio andorire ũguo, akĩnjiguĩra tha, akĩnjũria, "Ũkwenda tũgũteithia atĩa?" Mũthoni, nginya bĩa ya gũkinya kũu yarĩ thĩna. Nĩ ũrĩa ndendete ciana ciakwa, na nĩ ndĩrenda njĩrwo tu nyinũke nacio. Ndamwĩrire ngũrutĩra o mwana 5,000. Mũthoni, ndiarĩ nginya 10. Ona ndionete mbeca icio. Ngai agĩtwara na ciugo icio. Ngiuma hau nja, ciana icio cia ũthuri cigĩcanga hau, mbeca ikĩoneka. Maicani akĩhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ, akĩmũtũmĩra ciana, ngĩheo. Mũthoni, ngĩthiĩ nacio ngĩtũ na tũtirĩ onake, tondũ rĩu mbeca iria macangire hau, nĩ ndonire mbeca cia gũkombora, tondũ ndarĩ kwa maicani twakomaga thĩ twakomaga thĩ arĩ na kabedi sita, ndakomaga hau thĩ na mwana wakwa. Ũyũ waingatirwo. Ũyũ waingatirwo nĩathire ũguo, akĩgĩa na kanyũmba. Rĩu ndaikarire hau. Rĩu koguo niĩ tũkĩona mbeca cia gũkombora gacingo. Twathiĩ hau, twaikarire andũ hwainĩ makĩrigwo karĩ kĩ tũtararehe indo, makĩnotice tũtirĩ na kĩndũ, magĩtũteithia. Rĩu igoti, mũtumia ũrĩa mũjaji mũtumia nĩ akũiguĩra tha, akũnengera ciana Nĩ ciaku? aneire ciana igĩrĩ. Okay, igĩrĩ. Igĩrĩ. Rĩu koguo nĩ ndathiĩ Iria nacio. ciuma igoti-inĩ. Iria ciuma igoti-inĩ, ngĩikara na icio. Ici ingĩ cianjia kũngora, cianjia kũngora, tondũ rĩu ũyũ young blood, young blood nake rĩ, nĩwe wahũragwo mũno, nĩwe ngũkwĩraga. Nĩwe waingatirwo. Ũcio tũkire nĩwe waingatĩtwo, nĩwe ũrahũrwo mũno, nake angora kũrĩa ngĩtũ emũhũre mũno. Okire akĩnjĩra, "Mam, niĩ ndendaga gũthiĩ boarding school, na daddy ndandwarire boarding school." Niĩ mũthoni, na nĩ ndĩngĩ tũtirĩ na mbeca, no he mũndũ witũ ndahũrĩire thimũ, ngĩmũhoya mbeca cia gũtwara mwana thukuru. Anjĩra ndangĩthomithia mwana wĩna ithe. Koguo rĩu mwana ũyũ ndamũtwarire thukuru ĩrĩa my son athomagĩra. Ndathire ndĩmũnyitĩte ũguo matatũ-inĩ. Ũkaigua makanga makĩũria, "Mathĩ we wakĩnyita mũndũ mũnene ũũ akĩrĩ o mwana, akĩrĩ o mwana?" Ngĩra mwana wakwa, "We ũrore mbere, ndũgatindanĩre na andũ marauga atĩ." Ngĩmũnyita nĩgetha tũthiĩ ngamũrĩrie thukuru. Mwana ũcio ona ndathomire, tondũ nĩ athoma ũmũthĩ, nĩ athoma rũciũ, nĩ aingatwo, atũrire aingatĩtwo, no nĩ karĩkirie form 4 ona kũhana ũguo. Koguo ciana nĩ ciacokire imwe ikĩngora. Gũgĩcoka gũgĩkinya o handũ mũthoni mũtumia ũrĩa kũrĩa na ciana rĩ, aha, nĩ kwagĩa ciana igĩrĩ ngunye mũno ici ciĩ thukuru. Nĩ ndetwo nĩ mwarimũ, nĩ ndathiĩ kuona ciana, ndathiĩ kũmaruta itambaya tia kũrinũ, ngĩona ũrĩa imwona nĩ fresh. Ndathire Makongeni police station ngĩthitanga. Ndathiĩ ndathitanga rĩ, hĩndĩ ĩyo hĩnjĩte ndirĩ atĩa, ndironeka, ndirĩ mũndũ ũngĩnyona ũngĩnjiguĩra tha. Ndakinya mũthuri agĩtwo ihenya tondũ nĩ akĩrwo arehe ciana icio. Ciana cioka rĩ, ciohetwo wega ihumbĩrĩtwo. Rĩrĩa ciahumbũririo ũguo, ũcio ciambire kũnyita mũthuri akĩmũria auge nĩkĩ ciana ciĩkĩtwo. Mũthoni, just one call, mũthuri ũcio ahũrire just one call, ngĩũka ngĩrwo mathĩ, reke mũthuri ũyũ acoke na ciana, reke mũthuri ũyũ acoke na ciana, nĩ tũkũrora. Mũthoni, ndarĩrĩire kũ ngiuga akorwo niĩ tini ngũthiĩ na ciana icio, ke ciana icio cione thirikari, no itigacoke gũkũ. Ciana icio nĩ ciatwarirwo children's home ĩtagwo Maceo, no within thikũ ta igĩrĩ ithatũ rĩrĩa ndonire kabĩa ga gũikũrũka ndaikũrũka rĩ, ndiakorire ciana icio kũu mũthoni. Na ndageria kũria nginya watchman nĩ merĩtwo ndakinya hau rĩ, ndikarekwo nyingĩre. Koguo niĩ ngĩrwo ndiĩrirwo kũrĩa ciana irĩ. Rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩrĩrĩra hau mũno. Watchman nĩguo anjiguĩrire tha, akĩnjĩra he mũtumia mũkũrinũ ũrokire haha na mũthuri marakua ciana cirathiĩ. Ngĩcoka kũrĩa children's officer ya Thĩka. Ndakinya kũu rĩ, ndaingĩra kũmoria rĩ, makĩrega kũnjĩra. Marega kũnjĩra rĩ, na hĩndĩ ĩyo kumbe aya marokire Tabitha arokire aroya ciana ciakwa aracitwara rĩu kwĩ mamu wao kũrĩa Naikuru. Koguo niĩ ngĩkorwo ndiũĩ kũrĩa ciana irĩ. Koguo na ngĩcoka igoti-inĩ nĩgetha njoke neo ciana ici rĩ, nĩho nderĩire ũcio nginya gwĩ ciana ciakwa itoĩ kũrĩa irĩ, mambe mauge ciana kũrĩa irĩ na ciana icokio. Mũthoni, nĩ twagĩthire ũguo rũgendo rũu rwa ruo nginya first born yake ĩgĩkua, ĩmwe ya Tabitha ĩgĩkuĩra o kũrĩa. Akuĩra kũrĩa rĩ, akuĩra thukuru hĩndĩ ya corona rĩ, hau nĩho akĩingĩra mĩtambo-inĩ kũria kuona kũria ũhoro wa gwetha mbeca. Hau nĩho andũ mamuonire, hau nĩho mũthoni ndamenyekeire. Andũ nĩho andũ makiuga mũtumia ũyũ nĩ watuonaga akĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana ciake 12 atunywo nĩ mũtumia ũyũ. Hau nĩho ndethirwo Nĩ media. Nĩ media. Rĩu ona niĩ ndethwo rĩ, hau nĩho rũgano rwakwa rwandĩkĩire. Hau nĩho hokire nĩho hokire wakiri ũmwe wĩtagwo Kĩroko Ndegwa. Kĩroko Ndegwa akiuga nĩ egũtetera mũtumia ũyũ. Rĩu we? Rĩu niĩ ona ndĩna thĩna. Kĩroko Ndegwa akĩrũgama naniĩ, mũthoni, nginya ngĩneo ciana icio. Ciothe rĩu? Ciothe ngĩneo ciana icio rĩ, ũmwe okire aka tenth born kahana mũndũ ũnyuĩte mũng'ari, nginya rĩu nĩndaiguire kakiuga nĩ karakwo nĩ mĩromo goka karĩ kahonu. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra hena ndawa heirwo nĩ Tabitha na mena mũthuri etirwo bedroom akĩheo ndawa, aheo nĩ amũ affectire kĩrĩo nĩ nda mũno, akĩrwo ndakere mũndũ na athiĩ akome. Koguo mwana ũcio rĩ, mĩromo nĩyo yaheire rĩu. Koguo ndamũtwara thibitarĩ ngĩrwo tondũ ndarĩ na reaction thaa ici matirĩ ũndũ mangĩamba kuga matiũĩ kĩrĩa aheirwo. Na ciana ciakwa ngĩigua nginya tũirĩtu tũu tuothe tũrĩa twarĩ kũu nginya aya nene hena ndawa maheirwo. Ona ndĩrakenire hĩndĩ mũirĩtu wakwa ũmwe mũnene ũragĩire mwana, ngĩkena tondũ ndioĩ kana maheirwo ndawa imeke atĩa. Koguo niĩ nĩ ndaneirwo ciana ciakwa. Ũkũrora nacio kũ? Na mami witũ nĩ acokire akĩhurũka. Ũrĩa ũtandaga gũkuona? Ĩĩ, nĩ mathire kũraciĩria, nĩwe wathire kũracĩria Tabitha. Mathainĩ ndetĩkĩrire marĩkia kũracia. Mami wanyu? Ĩ, mami witũ. Mũgũciari? Ĩ, mũciari. Magĩthiĩ kũracĩria mũtumia ũyũ ũranyamari ciana Ĩ, ciaku? niĩ nyingatwo. Warĩ kanitha wa Ngai kana ũratwĩra maũndũ ma ngoma? Nĩguo kwarĩ ũguo. Agĩthiĩ kũracia? Ĩ, no mauma kũracia rĩ, mami witũ okire akĩũra maitho, agĩtuĩka blind. Mami witũ agĩthũka kĩongo. Ũndũ ũcio wathire o mũtwe, tiga nĩ kĩũndũ kĩu mami witũ nĩ angĩtũraga muoyo. Tiga nĩ kũnyitanĩra na andũ aya. Mami witũ ndangĩakuire. Koguo mami akua, bamĩrĩ nĩ yonire niĩ njoke nyũmba ĩrĩa aikaraga Thĩka. Bamĩrĩ yanyu? Ĩĩ, no rũgano rwa rwerwo rĩ, social media makiuma andũ everywhere. Makiumũrũrũka. Makĩnjakĩra, makĩnjakĩra. Ũgĩcangĩrwo. Ngĩcangĩrwo. Ngĩakĩrwo, ngĩakĩrwo na Mũthoni, ngĩona ma sponsors ma ciana icio. Amen. No ndona ma sponsors ma ciana icio, Mũthoni rĩ, nĩwe nĩ gũcokaga gũkagĩa maũndũ mangĩ social media, gũgĩtuĩka nĩ ndanjia gũkonia andũ, ndatuĩka koni umani nĩ kũhenania rũgendo. Nĩ rũiru. Mũthoni. Maroho rĩu nĩ no maroho macio ma ngoma no nginya mangĩarũire. Sponsors ciothe igĩthiĩ, ngĩtigwo rĩu na ciana iria ciakwa rĩu, na nyũmba nĩ ngĩrĩ nayo rĩu, ngĩrĩ na nyũmba, githĩ ti ũguo, na ndĩ na ciana rĩu. Ngĩkorwo njikarĩte ũguo na ngĩkorwo rĩu ngĩhang'ia na ciana ciakwa ũguo, na no ngũcokia ngatho tondũ wa mwana wakwa wa gatano. Mwana wakwa wa gatano rĩ, acia rũgano rwake kwa Obina, hena kambuni ĩmwe ya MOJ ĩretwo Lipad Drive, makĩona mwana wakwa, makĩmũhe wĩra. Mamũhe wĩra ũyũ wa kũrehe? Ũyũ wa ndehe. Tathiĩ ũke nake gathemba kana Stacy. Mamũhe wĩra rĩ, mwana ũcio rĩ, akiuga, "Mamu, tondũ nĩ njũĩ nginya ũrĩa ũrumĩtwo social media na kũhoya mũtu rĩ, mami niĩ mami niĩ mbeca ciakwa iria ndaheo hau kana iria ndĩheagwo hau nĩ ndakwaũra, ndĩna ciana ithano ciĩ thukuru. Mami, ndũgeciragie ũhoro wa ciana icio, ndĩrĩ na thirĩ mũnene mũno wa 337,000." Akiuga, "Mamu, tondũ ndacokire ngĩona, Mũthoni, ngĩona ciana ici ndaikara nacio nyũmba rĩ, kũrĩ ndaikarire nacio, ngĩona itirathiĩ thukuru tondũ ndĩrona o irio cia kũrĩa. Ngĩciria ndĩcimatware boarding school." Ngĩmatwara boarding school. Kũmatwara boarding school, ngĩthiĩ ngĩkora karũgũrũ, no ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ nĩ moire ciana icio itarĩ ona kĩ na magĩtĩkĩra. Ngĩoya mĩkondo, mĩkondo ĩyo ndahũrirwo nĩ andũ a social media. Mũthoni, nderĩirwo indo ciothe nĩ ngũgũrĩrwo nĩ andũ a social media. Rĩrĩa kwagĩire na mbara rĩ, gũtirĩ mũndũ wa project ona kĩ wacokire. Andũ akwa Virginia Wangari TV, acio nĩo macokire kũngũrĩra mĩkondoro. Mĩkondoro ĩyo ndĩracoka ndĩroya, ndĩratwara nacio ciana thukuru. Ndatwara ciana thukuru rĩ, Mũthondekere gatĩ karĩa ũnyuaga nako cai harĩa ũguo. Ndatwara ciana thukuru rĩ, nĩguo rĩu rĩrĩa mwanake ũyũ Ngai aramũteithirie, araheo o kĩrĩa nĩ kambuni ĩmwe rĩ, arokire arandwara thukuru, aranyita aranyita, aranjĩra rĩu kumagia Mũikũrũkĩrie gĩtĩ kĩu nĩgetha ndagakorwo igũrũ wa kamera. Aranjĩra atĩrĩrĩ, aranjĩra, "Kuma hau rĩ, mamu, nĩ ndakwehereria mũrigo wothe wa thukuru, thirĩ nĩ ngũrĩha, ciana nĩ ngũthomithia, ona ira tondũ ndamatwarĩte matarĩ nginya mathandũkũ rĩ, ira aramatwarĩra mathandũkũ na shopping." Akĩnjĩra mũrigo wakwa wothe rĩ, mwana ũyũ akĩnjĩra nĩwe ũrĩkuagĩra. Koguo rĩ, rĩu ũyũ nĩwe wĩna family yothe. Ciana ciakwa, they are not stable, they are 12, they are not stable. Rĩu mwana ũyũ aroya jukumu ya kũhũrĩrwo, arauga we nĩ egwĩ sacrifice. Koguo rĩu for now yeye ndiĩ na Nĩwe ũragũteithia. Baba nĩwe arandeithia. Your fifth born. My fifth born nĩwe ũrandeithia. Koguo rĩu nĩwe wĩnanie, nĩwe tũrorete igũrũ, tondũ ciana ciakwa gũtirĩ mwana stable na matiathomete. We wokĩra rũcinĩ wĩkaga atĩa, mama? Niĩ ndokĩra rĩ, niĩ ndokĩra rũcinĩ rĩ, niĩ na ngomaga kuma kĩndũ thaa 9 ngĩnũmĩrĩra Virginia Wangari TV. Ngoragwo ngĩendia itũngũrũ, ngoragwo ngĩendia marigũ online. Online. Ngoragwo ngĩendia makorobia, indo ciothe, nginya nguo na iratũ ngoragwo ngĩendia hau. Na rĩrĩa kũrĩ kana rĩrĩa gũtarĩ, kĩrĩa ndona rĩ, kĩrĩa ndendia rĩ, niĩ ndiendagĩria mũndũ binafsi arĩe. Nyendagia ngatwarĩra children's home, ta Umbrella Children's Home, nĩ ndĩmatwaragĩra mũno. No ũrateithia ona wĩna thĩna ũguo? Ĩ, no ndĩna thĩna ũguo. Koguo indo iria magũra rĩ, niĩ ndwaragĩra ngĩtũ, nĩ manjũĩ, nginya andũ a ngĩtũ nĩ manjũĩ, ngathiĩ ngamahe indo icio. Ngĩtũ kũ? Ta Thĩka kũrĩa Gacagi, acio nĩ manjũĩ mũno. Kasarani, nyumba ya wazee, acio nĩ manjũĩ. Sidon Children's Home nĩ manjũĩ. Kwĩna children's home nyingĩ mũno thiaga, ngathiĩ ngatwara marigũ macio. Koguo we wagũra ndũgũkua, ngathiĩ ngamatwarĩra. Nĩ ciana cigana ciĩ cukuru? Nĩ ici ciĩ thutha? Ndĩna ciana ithano. Ici ciĩ thutha? Ici ciĩ thutha, na ndĩna kairĩtu gakwa kararĩkirie form 4, karĩa kararĩkirie form 4 last year, ndiotete gũgatwara kũndũ, ko ke mũciĩ, nĩko ndĩnako. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ ũrĩ o kuo? Kanitha ũyũ rĩ, kanitha ũyũ andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo gwekĩka kĩũndũ kĩu, acio nĩ mathire. Ĩĩ. No arahunjia mũthuri Aca. Bishop? Rĩu ndarahunjia. O nĩ atigire ũbishofu. Nĩ atigire ũbishofu, magĩgĩthiĩ na mbere gũikara na mũtumia ũcio, no igoti nĩ rĩaugĩte atĩrĩrĩ, Mũthoni aheage 15,000, aheage ciana mũtu na amenyage ũrĩa megũthoma. Mũthoni aheire o mweri wa mbere, wa kerĩ akĩhe 5,000 ũguo. Ũhoro ũcio ũgĩcoka ũgĩthira, nginya kamũtu, nginya kĩ, aya ona mangĩmuona nĩ kũroraga, ndarĩ acoka kũmenya ũhoro wa ciana rĩngĩ. Indo iria arĩ nacio, nyũmba nene na ngari, nĩ itũraga? Indo iria arĩ nacio, nyũmba ĩrĩ ho, indo icio ingĩ ciothe, maburoti na kĩrĩ, aliuza. Warutire kĩremba rĩ? Ndarutire kĩromba 2018. Weka atĩa? 2018 ndathomaga kanitha-inĩ wa Waingatwo kũrĩa. Deliverance, ĩ, ndauma kũrĩa 15 Deliverance. Rĩu kũrĩ hĩndĩ twathire encounter ya thikũ 3. Twathiĩ encountering ya thikũ 3 rĩ, nobody told me, gũtirĩ mũndũ wanjĩrire ndute, no ndekorire nĩ ndarutĩire kĩremba kũu na ngĩthiĩ na mbere na gũsurf. Mũthoni, niĩ every morning, ona thaa ici ingĩũka gũkũ, nĩ ndacokire ngĩthiĩ ũguo ngĩhingũra Virginia Wangari TV. Every morning ngoragwo na mahoya, no tukũ nĩ ngoragwo ngĩmotivate atumia every day kuma kĩndũ thaa 4. Kũmera meyũmĩrĩrie. Kũmera meyũmĩrĩrie, kũmera matikemene na matikorage ciana, na ngamera mende ciana ciao na matio. Niĩ nĩ nyendete ciana ciakwa mũno, nĩ ndĩmendete mũno, na no nyende maikare wega, no nyende maikare wega. Rĩu kamwanake gaka gakwa nĩko gakoretwo kena ithuĩ, nĩko kena mũrigo wa andũ othe acio angĩ maika, acio angĩ akorwo nĩ ndĩna driver. Ta rĩu Thoita nĩwe arokire thutha nake, no driver na no matirĩ mawĩra. Rĩu mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte na ithuĩ, ona David, gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra, no mũndũ ũrĩa rĩu wĩ wĩra nĩ ũyũ, nĩwe tũrorete igũrũ ithuothe. Na mwana ũyũ wakwa nĩwe wanahũrwo mũno. Ũyũ nĩwe wagimaririo maita merĩ? Ĩ, no nĩwe wahũrirwo atarĩ nguo. Rĩu ona nĩwe ũratũhe irio. Ũreciria kwĩyũraga? Ndirĩ ndeciria. Niĩ nĩ ndĩyendete. Ũndũ ũrĩa ingĩciria wa mũico, ndingĩruta muoyo, tondũ nĩ nyendete ciana ciakwa. Niĩ ona kaba, ona rĩrĩa ndetagia ciana ciakwa, kaba njikare na ciana ciakwa hau. Mũrĩe Na thĩna. ndirĩ ona kamwe ingĩũraga. Niĩ ndingĩũraga ciana ciakwa, ona magakua itekwenda, ona ni ngakua itekwenda, ndige ciana ciakwa igĩthĩnĩka. Ndingĩtĩkĩra, Ngai ndangĩtĩkĩra. I cannot do that. Ndingĩtĩkĩra kũraga ciana, ndingĩtĩkĩra. Nĩ manĩte thĩna nao na ngenyũrana nao kĩrĩa tũrenyũrana ithuĩ, tũkahoyaga nguo, tũkahoyaga irio. Ndĩmeraga meyũmĩrĩrie, nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo, na nĩ njũĩ ciana ciakwa nĩ igaikara wega. Ndũreciria kũraga kana ũrĩa ndĩrona atumia makĩroga twana? Ngai, ona magakua itekwenda. Eh? Kamwana gakauga nĩko karetwo? Gaka nĩko young blood. Ũyũ nĩwe wakwa wa gatano, fifth born. Nĩoĩ kwaria Gĩkũyũ na nĩguo atherete. Nĩ gatheru mũno, Ngai. Nĩ ũhoyagĩra ciana ici ma? Niĩ ndĩmahoyagĩra ngarĩra maithori. Mkaribishie mic mkaribishie kiti hivi ndio tumsalimie dakika moja, tuone kama tutaweza kufunga. He, ni ndingĩkwenda gũkũ thikũ 2, tũrenda tũhingie ũmũthĩ. We mvurutie ime kama ama umchenjie kamera. Ocha kuja hapa, kuja hapa. Tũhe rĩtwa rĩake rĩa Gĩkũyũ nĩ rĩrĩkũ? Kamotho. Oh, Kamotho. Peterson wa Mbogo Kamotho. Rĩu wĩna mũgambo mwega ũkana haha. Stacy, wĩna mĩaka igana, Kamotho itũ? 22. Only? Yeah. Wow. Atĩ wĩtagwo atĩa marĩtwa? Peterson wa Mbogo Kamotho. Eh. Oye, ũraruta wĩra kũ? Pale harĩa Rap and Drive, harĩa Marurui opposite Quickmart Thome. Eh, niho ndĩronire wĩra like a month ago. Nĩ ũrarũgama na nyũmba ĩno na unalipwa vizuri? Mm. Ũthomete nginya kĩ? Ũgĩkĩte kothi ĩrĩkũ? Ndekire mass communication in journalism. Wow. No ndiahotire kũrĩkia. Eh. Ngai, na ũraheo wĩra ũhuie no ũguo? That's nice. Yeah, Nĩ Ngai. Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ wĩna mĩaka 22 na nĩ ndakuona na kaminji gathaka mũno na hau, wĩna kairĩtu gathaka, nĩ gaku kau? Rĩu we rĩu wĩ Gen Z, nĩ kamanzi gaku kana? No, nĩ mũrata wakwa. Nĩ mũrata waku? Eh. Nona mũrata no, no. Wona mamu wanyu akĩrĩra ũguo nĩkĩ kĩrathiĩ, what's going through your mind, ũraigua atĩa? Niĩ rĩ, niĩ ndĩire kĩndũ kĩmwe. Nĩ rĩu my mom ahĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno. Alafu Na twana agĩcoka tũtiriganagĩrwo. Alafu agĩcoka rĩ, oka social media rĩ, niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩandũraga mũno nĩ ũrĩa andũ marumaga my mom. Alafu ũmenye andũ mamũruma rĩ, rĩu niĩ nĩ ngũmena my mom atĩ tondũ andũ marauga atĩ, oh, your mom is this kana your mom kĩ. Koguo ngĩĩra mũthenya ũrĩa ngona mbeca, yani nitaeka my mom poa sana. Kama sahii anaweza kula nyama choma amalize, kana thaa ici ingĩmũtwara kana ndĩmũkue na Ũmũgũrĩre, ngari, ũmũthondeke gacuĩrĩ. Ndĩmũthondeke, yani tondũ rĩu rĩ, inyuĩ mwamũmena rĩ, ona niĩ rĩu nĩ ngũmena my mom, ndingĩmũmena na nĩ ndĩmwendete mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Kamotho, kĩũria kĩu ona nĩ kĩrora rĩu. Rĩu ciana rĩu nĩ ireire ũhoro gũkũ. Ngai, ndũngĩhota kũmena mami wanyu, no he handũ agweta mwaregaga kũmwarĩria hingĩirwo nyũmba. Maũndũ macio nĩ mahĩtũkaga kĩongo-inĩ gĩaku? Do you remember? Ĩĩ, tondũ mam nĩ atuoheire, plus mam ndarĩ atũ judge kana atĩ agagũikaria thĩ. Nĩ kwĩrwo mwerĩtwo mũtikanamwarĩrie? Nĩ ũrĩa atumia matiganaga na athuri, ũgakora ũrerwo usiongelesha mamako. Baby top akerwo usiongelesha babako. I'm giving an example, for example. Ĩĩ, ũkerwo ndũka, yani ilikuwa ishaundwa hivyo. Na mam nĩ amenyaga tondũ nĩ akoragwo nake kũu, koguo nĩ amenyaga ti ithuĩ nĩ kũ brainwash na maũndũ macio ma kanitha maheni. Koguo my mom ndarĩ atũ judge kana ati in fact alikuwa amefurahi sana tukikuja kupatana na yeye. Nikuuliziaje? We sasa juu uko hiyo age ya ujenzi, uko na job, unaweza settle, unaweza marry? Ya, tondũ niĩ ndeire atĩrĩrĩ, na my mom my mama ananiambianga. Ongea tu Kiswahili. Nisiwahi tese msichana. Unajua mama aliteswa sana, kwa hivyo mimi hata nikiweza pata msichana naweza taka kumweka vizuri sana. Budako mnaongeanga juu sasa uko grown up? Hatuongeleshangi, hata mkipatana hawezi kubongesha. But wewe unaweza mbongesha? Mkipatana hizi kubongesha? Hawezi. Hey. Sasa sijui mtatupea 1 hour next week. Thursday. Just 1 hour. Tuko karibu kumaliza. Tusikie sasa wewe na wewe hiyo trauma, kama utaenda kwa therapist. Eh? But nili heal. Aje utatuambia Thursday. Thursday yenye inakuja. Yenye inakuja. You're too innocent. Oh yeah, inakuja. Okay, kuwete. Tamakore Ngai arathimaga. Korwo no wamahingĩire nyũmba ũke macina kana ũmacurie rĩ. Ĩ, Ngai, oi. Nĩ mũngĩapaki kũu mwapaki ngari basement? Aca, aca. Oi, atĩ onire mamu wao ũrĩa ararumwo. Akĩrigwo rĩu inyuĩ ona mauga hiana ngũrwe kana nĩ mũũru kana nĩ mũici, niĩ nĩ ngũkĩmũmena. Ũngĩmena mamu wanyu nĩ ũndũ wa andũ. Ũkwĩra mũtumia ũrathiĩra maũndũ atĩa kana ũkamwĩra Thursday? No we ndũrĩ ũrahona. My mama hajai heal. Hajai heal. Hawaja Huyu heal. hajai heal, ako fresh. Hawajawahi heal. Hajawahi Tutampatia heal. therapist kama Nancy Nyaga. Huh? Njigua ta ndĩ mũhonu no ndambĩrĩria kwaria Ngai wa ta itakĩhonete. Ngai ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ very fresh. Tondũ wonaga ta ũrekĩkire ira. No nĩ njiguaga na nĩ ndĩ mũhonu na nĩ ngĩũmagĩrĩria atumia. Nĩ nyonaga nĩ nyũmagĩrĩria atumia, nĩ ndĩmeraga. No niĩ ndambĩrĩria kwaria rũgano rwakwa nĩ it hit me. Aya, ke tũrũgie ithaa. Rũciũ tũcemanie Gĩtengera, tũkanjia hau. We? Ya. Iko mambo. Shida, iko mambo. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. No matũhũhũ marehete maingĩ mũno tondũ ngwĩciria maũndũ marĩa maroneka bũrũri ũyũ matũhũ nĩmo maingĩ mũno. No nĩ tũrenda kũria thirikari tige kũruta ũrimũ, tondũ ũcio nĩ ũrimũ. It is very wrong thirikari gũtũiga ta tũtarĩ a Kenya. Kwa wale ambao wanatesa wanadamu wenzi wao ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, hawatakuwa na amani katika maisha yao. Yale wapenda Albert sana, ndio that's why mliona walitoka ili ya kwamba kusimama na yeye hata katika maandamano. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere gũkũmithia ũnyitani wa mĩgwate na seneta wa kaunti ya Embu kũregana na ndereti ya kũhamũrithia minista wa ũgitĩri. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Nĩ arĩmi magĩcokereria mĩgũnda, atumia makĩambĩrĩria kuna ngũ na kũmatha irio cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Seneta wa kaunti ya Embu Alexander Munyi Mundigi orĩtie mbunge ya Senate kwaranĩria na mũingĩ wa bũrũri handũ ha kwambĩka ndereti ya gũtitimũra minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen. Nĩ riboti tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ mwena wa Embu Macharia Mohamed. Seneta wa kaunti ya Embu Alexander Munyi Mundigi augĩte ndakanyita itemi mbunge-inĩ ya Senate harĩ gũtitimũra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩrĩa oririe maabitha a borithi kũhũraga rithathi mumo wa Gen Z rĩrĩa moneka hakuhĩ na ceceni cia borithi. Impeachment nĩngĩteithia, yes, kaundu ka Murkomen na andu aria engi uria important ni andu mambe methunthurie tutingituika ingo cionthe tukathicanwa impeachment wa mundu wavite vanini impeachment ana mundu akiri kwaria rurimi rugiterecanwa impeachment twarie ũhoro wa thayu nigetha tukande gukuria kaunti cietu na tukande gukuria Kenya yetu tugwatire leaders monthe mamathuritwe ni twicitwe na rais wetu William Ruto na deputy wake Professor Abraham Kindiki Kithure. In our counties twina governor, twina senators. Ningu request twitikie tuthirie mbara miaka ino iri itigarite nigetha tukande gutethia ciana cietu na bururi wetu uthii wa kuthira mbere. Mundigi augĩte kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa yekĩkire kiumia kĩhĩtũku kũrĩa biacara nyingĩ ciathũkangirio taũni-inĩ ya Embu rĩu thayũ nĩ ũcokereirie na aigithia nĩ marathiĩ na mbere gũcokereria biacara-inĩ ciao. Investors monthe nĩ thiũrũkire ũmũthĩ ngĩona mũrathiĩ na mbere kũrenovate kũrĩa kwanire thĩna nĩ tũkũmũ request mweka ũguo andũ mwandĩkĩte macokie wĩra-rĩ na mũcoke mongerere mengĩ no nĩngwenda kũririkania investors monthe ma Embu nĩ gũtigũkwa kwĩna thĩna rĩngĩ na nĩtũkũgwatana vamwe nĩgetha economy yetu ĩthiĩ mbere. Seneta Mundigi agĩthaitha mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu kũmatha thayũ na kũũria makeyumĩria kũnyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake hĩndĩ ya icera rĩao kanitha-inĩ wa ACK wa Kĩgari mũthĩ wa Kiumia. Andũ a Embu County rais wa Kenya nĩ waoka mũthenya wa Jumapili arambĩrĩ ya Anglican nĩ tũkũ request rais wa Kenya thiĩ ũke na deputy waku na arata engĩ nĩgetha mũke mũtũtethererie nĩ development. Embu County twĩna 4 sub counties, twĩna Mbeere South, twĩna Mbeere North, twĩna Manyata and Runyenje. Nĩ tũkũ request nĩ ũndũ wa mama mboga na mbonda mbonda na andũ arĩa engĩ thiĩ mũke mũtũtethererie maũndũ mamwe mũreka na kũrĩa kaunti ici ingĩ twĩna bata namo. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Ndereti cia gĩũteti no ithiĩte na mbere na kũhiũhia ciande bũrũri-inĩ rĩrĩ ciama itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya irakindĩra mĩrũgamo yao. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Laikipia maroria mũgathe Uhuru Kenyatta gũkindĩrwo ta mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na maranĩirie na mwandĩki witũ mwena wa Laikipia nĩwe Wanjĩra wa Wachira. Thutha wa registrar wa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ kwendekithia atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ njarĩtie na atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia na maya nĩmo mawoni mao. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Kameme. Nĩ wega nĩ ũndũ wa redio ya Kameme na gũka gũkũ gwitũ mũciĩ wa Nanyuki. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ndũng'ũ wa Kariũki kana MC Sam. Nĩ ũndũ twĩna gĩkeno mũno na tũcokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa registrar gũkindĩra atĩ Uhuru wa Kenyatta nĩwe party leader wa kĩama kĩa Jubilee. Na tũgacokia ngatho atĩrĩrĩ, nĩ twendeirio guoya mũno tũkerwo atĩrĩrĩ kwĩna ciama iraciarwo na ciama icio nĩcio igũtongoria Mount Kenya region. Nĩ tondũ rĩu registrar nĩ acokia matamu harĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Ngĩna kana Uhuru wa Kenyatta rĩ, rĩu twĩna ũhotani wa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ to nginya tũgũre kĩama andũ othe mathiĩ kĩama-inĩ kĩrĩa tũrerwo kĩrokire ira na kĩaciarwo ira kĩamera magego na rĩu gĩ thukuru. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩama twĩna track record ya mũheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũguo nĩtuo twakena tũtũire twendereire maũndũ maya atĩ rĩu rĩrĩa igoti rĩa muohora now we are good to go. Thank you mũno. Ũyũ nake nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Laikipia. Niĩ njĩtagwo Gacara Na nĩ ngenete mũno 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 nĩ political party gũcokia kĩama gitũ harĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ nĩwe warĩ mwene kĩama na nginya ũmũthĩ nowe tũĩ. Kĩrĩma nĩ tũĩ kingpin witũ etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩwe twetereire ũrĩa arenda na kĩrĩma, ti andũ acio angĩ maroka gũpotosha andũ. So niĩ nĩ ngũria Uhuru Muigai wa Kenyatta, party leader witũ wa kĩama kĩa Jubilee, ehĩke kũingata kanini kega na ehĩke kũingata mũndũ ũgwĩtwo Sabina Wachege, tondũ nĩ maugĩte Jubilee nĩ eka coalition na kĩama kĩa UDA na marĩ maheni. Thank you. Thengio mũno. Macio nĩ mamwe wa mawoni ma atongoria a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Laikipia. Ndĩ taũni-inĩ ya Nanyuki handũ-inĩ ha Kameme kau ka mũingĩ rĩakwa njĩtĩkaga wa njĩra wa Wachira. Na mbeũ njĩthĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Young Liberators Movement kuma mwena wa Nyahururu na mwena wa Nyandarua marakũmithia ciĩko cia gũikio ngono oro ũndũ ũmwe na ũnyitani wa mĩgwate kũrĩ andũ arĩa marekũĩrwo gũkorwo manyitĩte itemi ũthũkangia-inĩ wa indo cia mũingĩ. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩrongoreria ayuthi na makĩria arĩa marakuruhanio na kĩama kĩa DCP, ĩndĩ makauga mũtugo wa kũguoyohia andũ ethĩ nĩguo ũratũma marakara mao mambatĩre, na kũrĩa rĩu marenda andũ arĩa maronekana mĩkwa-inĩ ĩtiganĩte ya video magĩthũkangia indo cia mũingĩ maikio ngono. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe ũraranĩria nao ihinda-inĩ rĩrĩ, reke tũigue nĩ marĩkũ macio mararia. Thengio makĩria. Ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrakwamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Nyahururu, na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ na gĩkundi kĩa ayuthi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa maragĩkiuga nĩ mang'ũrĩkĩtio makĩria nĩ ikinya rĩa thirikari gũkorwo ĩkĩnyita andũ mĩgwate na ningĩ kũnyita andũ arĩa makoretwo makĩrũrũngana magĩkuruhania na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao hihi nĩkĩ magĩkorwo magĩtũtarĩria ndeto ĩno na njĩra nguhĩ makĩria. Wambie na rĩtwa rĩaku. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Gicheru kana Mtetezi, na ithuĩ twĩ ta ayuthi tũrĩ arake mũno nĩ kuona thirikari ĩrathiĩ na mbere kũnyita arũrũngani arĩa marĩ na thayũ na ndĩranyita nguni. Tũronanio mbica cia nguni ciĩ video-inĩ, no gũtirĩ nguni ona ĩmwe ĩranyitwo, no kũnyita arũrũngani. Twĩre thirikari tigai ũgũta, nyitai nguni angĩkorwo ti inyuĩ mamatũmĩte, na angĩkorwo nĩ inyuĩ mamatũmĩte nĩkĩo mũtaramanyita, nĩkĩo mũtamoragaga, nĩkĩo mũmagitagĩra. Thengiũ makĩria. He marĩtwa njĩtagwo John Kirogo kuma gũkũ Nyandarua, mũmemba wa Young Liberator, na niĩ ingĩenda kwĩria thirikari hena bill ĩno mararehe thĩinĩ wa mbunge atĩ ya kuonania atĩ kũrĩa tũrĩthiaga kũgomera. Ithuĩ tũkũmĩra ũũ, angĩkorwo bill ĩyo ndĩra propose State House kũrĩa tũrĩtwaraga mathĩna maitũ, ĩyo bill nĩ twamĩrega na ithuĩ tũkũhũrana nayo, tondũ State House ĩrarinovatwo na 890 million o mwaka, no matirenda tũthiage kuo gũtwara mathĩna maitũ, nĩ magũtwĩra kũrĩa tũrĩthiaga. Thengiũ makĩria. Hihi we wa mũthia ũkuga atĩa? Marĩtwa nĩ Nyambura wa Mwangi, founding chair wa gĩkundi kĩa Young Liberators, na nĩ tũmenyete ayuthi arĩa maranyitwo na makahingĩrwo cell nĩ amwe ao nĩ ayuthi a kĩama kĩa DCP, ũmwe wao nĩ mũtongoria wa national, nĩ youth leader wa national, nĩwe Wanjikũ Thiga, nĩ e thĩiniĩ thaa ici nginya mũthenya wa rũciũ nĩguo agatuĩrwo. Ũguo thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũtageti ayuthi arĩa marauga one term na andũ arĩa mataretĩkĩra kũnyitanĩra na maũndũ marĩa moru marekĩra andũ. Ũguo tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mabiũ nĩ mũrenda kũnyita andũ arĩa macũngĩrĩirie maũndũ marĩa mahapenire bũrũri-inĩ rĩ, mũthiĩ na mbere na kũnyita goons iria cironeka video-inĩ, no ti atongoria a DCP. Thank you. Na thengio makĩria nĩ wagĩthikĩrĩria ndeto ĩyo, ona ndikuongerera ona hanini, ngũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na Francis wa Wawĩra, riboti ĩyo yake nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 8, mangĩ nĩ ciehanda thaa 9. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704.